Bless you too. Mtongoria wa bũrũri. Oh yes. Ndagĩtarĩ. William. Yes. Samoei. Atinda mũkĩnegena anga kĩ anga ciathire ciaikũrũkire inegene rĩanyu rĩu ndĩmwĩraga rĩninagwo na mũthenya ũmwe. Nĩ tondũ cabinet anga ndĩrĩ ĩranĩmwo. Nĩ weyo. Ũrĩa ndĩrona ũnorete thikũ ici nĩ mũdavadi ndĩrarigwo nĩkĩ kĩramũnoria. Atĩrĩ ngwĩciria nĩ rĩrĩ. Ngwĩciria nĩ nĩ kũiganĩra. Kũiganĩra rĩu. Very good, very good, very good. We think mũno tũmĩwicire all the best. Yes. Gachagua kũringana na wĩra ũrĩa ndaigua heo rĩ. Nĩ agũkũhe mũndũ busy. Ndangĩona time ya gũkampĩini. Mawĩra marĩa Mĩaka ĩtano ya mbere rĩ. Nĩaheo wĩra mũingĩ mũno. Hihi. Wĩra kũnjeta rĩu kamĩtĩ ici cia cabinet committees. Yes. Mambe ũmenye nĩ ũracikarĩra thĩ. Nĩwe ũreka kĩndũ gĩtagwo oversee na decisions iria irakĩmĩkwo nĩ kamĩtĩ ici gũtigĩrĩra atĩ nĩ ciekwo atĩ ciarutithio wĩra. No we ũra deputize president. Na kũratuĩka president araiga atĩrĩrĩ ona no akiri ũguo na ndarĩ na wĩra araruta akamũhe wĩra. Akamũhe wĩra ũngĩ na atĩ as assigned by myself. Yes. Wĩra ũrĩa ũngĩ igũrũ wa macio mothe wĩra ũrĩa ũngĩ wothe ingĩmũhe. Ingĩenda kũmũhe rĩ. No ndĩmũhe. No ndĩmũhe. Ũguo Gachagua nĩ mũndũ wĩ busy. E busy. E busy. Ihinda rĩa mĩaka ĩtano ĩroka rĩ. Haha ona ndirona mũthire yake ya mathĩna nĩ kũnyiha. Nĩ kũnyiha mũno. Nĩ kũnyiha mũno. No akĩririkane harĩa o kanyũmba twakagĩra akĩririkane ũguo na no twetereire. Yes. Yes. Harĩa athuri marĩthiaga magaikara thĩ. Makanyua kamũratina. Na atumia makarĩa njahĩ. Oh yes. Oroga wega. Aheo nginya ũhoro wa public sector reforms. Ũnengeretwo mawĩra macio reke ngũteithie ngwĩre rĩ. Coordinate intergovernmental relations between national government na county government. Macio mothe nengeretwo. No mothe nĩ ndigĩrĩire eka ũguo tondũ auma na mũcemanio wa county government kũrĩa kwĩna ũhagũku wa ũgitĩri. So ngwĩciria already he has hit the ground running. Exactly. Yes. Prime Minister kana Prime Cabinet Secretary aretwo Musalia Mudavadi. Mudavadi. Nĩwe ũcio nake wĩra wake nĩ kũ-oversee maũndũ marĩa maragĩkwo nĩ aya angĩ. Na gũkĩ-assist president na deputy president thĩinĩ wa kũ-implement government policies. Thank you. Yes. Ũhoro witũ wa ũgitĩri thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya rĩ, gĩtĩ kĩrĩa kĩrarĩ na Matiang'i rĩ, gĩtiakĩnengerwo mwanake wa kuma kũrĩa Meru. Kithure Kindiki. I'm telling you. Ũyũ Njũgũna Ndung'u no itanamenya nĩ ũrĩkũ. Professor Njũgũna Ndung'u. Ona ndimũĩ. Ndinamenya ndinamenya kana nĩ ũrĩa wa kĩrĩa kana nĩ ũrĩa watũraga Central Bank tene. Kana nĩ ũrĩkũ ũcio etagwo anga Ndung'u angau ona ketagwo Ndung'u ndinamũmenya ũcio. Aheo national planning. Ũcio rĩu nĩwe wĩ kĩrĩa wĩ kũrĩa treasury. Aisha rĩ. Aisha Jumwa. Aisha Jumwa. Yes. Ekũrĩa public planning na maũndũ macio mangĩ akĩrwo. Majenda. Nĩwe ũrarora maũndũ macio. Yes. Defense. No no mũndũ ũrĩa agĩgũkorwo akĩũruta tondũ rĩ. Defense nĩ kũgitĩra bũrũri. Nĩguo. Kuma na nja. Yes. Attacks cia na nja. Adani Duale anengeretwo rĩ. Nĩ hega hau konjo. Akĩrĩ kaũndũ augĩte akagwo ndarĩ mũndũ atoĩ. Nginya arĩa mabandaga. Ingo augĩte ũguo. Ndaigĩte ũguo. Ingo twatharĩkagĩrwo gũtharĩkĩrwo. Nĩguo nĩguo. Alice Wahome rĩ. Gĩtĩ gĩa Kandara nĩ eherera. Rĩu kwambĩrĩria hau rĩ. Nĩguo. Arĩa angĩ ũrĩa warĩ namba 2 3 4. Ũrĩa warĩ namba 2 nginya Kĩome rĩu. Kĩome ũkĩra nĩ hĩndĩ rĩu. Kandara kwĩna kwĩna vacancy. Kandara rĩu nĩ hĩndĩ rĩu. Kĩome nĩ okire. Mathure MP. Nĩ aheo water and sanitation. Yes. Ũcio nĩ Alice Wahome. Foreign affairs nakĩo gĩtĩ gĩkĩ anengerwo mũndũ mwega. Mũndũ ũtarĩ na maũndũ maingĩ. Gwake gũtirarĩrwo nĩ mũndũ ũkũhota kumagara. Gũtirĩ mũndũ ũkamũria ndwĩrĩga mũciĩ. Ndwĩrĩga mũciĩ. Kenengerwo ũrĩa kĩagĩrĩire. Alfred Mutua. Tondũ gĩkĩ involves a lot of traveling. Traveling. Yes. Yes. Rĩu atumia arĩa matũteaga nĩ hĩndĩ mambagia kwĩrira. Ndonaga wĩ mũndũ tũ. Eni, mũndũ arũgamĩrĩire foreign affairs. Angĩenda gũkoma Japan. Nĩkuo gũkoma. No kuo kũrara. Na ararĩhĩrwo nĩ bũrũri. Ĩni. Yes. Ona gũkĩrĩ kũrĩa makomaga. Akĩro aigathiĩ kũrora kĩrĩa itũ wabici itũ ya Japan rĩ. Yes, agathiĩ akarora ũrĩa ĩraruta wĩra. Agategera na kũu. Ta rĩu no atũrorere nĩ agũtũrorera nĩ agũtũrorera ũhoro ũyũ tũtũratuga wa Saudi Arabia. Exactly. Na haha Qatar mĩtũmia na tũu ũguo. Rĩu rĩ, he gĩtĩ kĩngĩ kĩaheo mũndũ ũrĩa kĩagĩrĩire biũ. Yes. Wĩtagwo Moses Kuria. Moses Kuria aheo ũhoro wa trade and investment. Yes. Rĩu Agĩkũyũ aitũ rĩ, anyamakĩ marĩa maratũraga marĩraga. Kirinyaga rĩ na gũtigĩrĩra nginya thoko ya kĩrĩa ndĩna hĩa rĩngĩ rĩ nĩ mete kuria o rĩu nĩ wĩra wao na gũtigĩrĩra atĩrĩrĩ ũhoro ũyũ wakuaga atĩ container no nginya ĩihũre mũrigo rĩ ĩĩ atĩ gĩũka angĩkorwo we wendagia kanuthu na wendagia electronics na wĩna hinya wa ciringi 300,000 rĩ mũtingĩturania na mũndũ wa iratũ rĩ rĩu maũndũ maya nĩ mũkurie namo atũrorere rĩu haha nĩgetha tũhote kũhũra kĩ biacara biacara atũrorere iria ritũ macani maitũ atũrorere kahũa by the way anengeretwo mũndũ ũrĩa ũrĩa we ũrĩa tũraendaga yes tũmenye ũrĩa tũkwendia kahũa twendie iria twendie kĩndũ gĩtagwo mĩkorobia indo icio ciothe rĩu ciĩ moko-inĩ ma Moses Kuria. Yes. East Africa Community wahe mundu witagwo Rebecca Miano. Yes. Togo ni mbari cianyu mũriũ na nĩũkirĩte handũ raria ndiramũmenya ĩ nĩtũkũmũmenya maikio mbica gũkũ mĩtandao-inĩ nĩ moyo na ndinamũigua onokorwo nĩ ndanamwona ndimwĩrĩtwa nĩguo okorwo no waitũ. Exactly. Yes. He barabara ĩtagwo ya Mau Mau Roads. Yes. Rĩu tũtiramenya kana nĩ gũkĩrĩka tondũ ndĩbitire kwagĩa ngururanio gatagatĩ ka Nema na kĩrĩa na Kenha na Kenha. Barabara ĩyo nĩ gwatuĩkaga nĩ gũtuĩkanĩria kũrĩa mũtitũ nĩgetha yumĩre kũrĩa mwena wa Nyandarua nĩ handĩte terahata na kĩrĩa kĩarĩ kĩoneki gĩa thirikari ya hĩndĩ ĩyo rĩ no kĩage kũhinga no rĩu Murkomen rĩ nĩ atũrorere maũndũ marĩkũ macio na gwĩtigĩra barabara icio okorwo nĩ ta ĩno ya gũthiĩ kuma Keno Marwa. Exactly. Nĩ yakĩrĩka wega icio nĩ ikũrĩka. Nĩ harĩ na mũndũ ũngĩ ũretwo Soipan Tuya. Rosrin Rosalida Soipan Tuya anengerwo environment na forestry na ũhoro wa mĩtitũ na gũkũ nĩkuo twaiguĩte deputy president auga andũ no magũcoka kĩndũ kĩa mbere nĩ kwamba gũtonya mĩtitũ-inĩ thĩinĩ endaga igũrũ atwĩre ũtuonaga mbere ka kũu thĩinĩ nĩguo kũhana na kana nĩ tũgũcokia ũhoro ũcio wa shamba system macio maũndũ marĩa agũgũkorwo agĩtũrorera. Hena mũndũ aretwo Zakaria Mwangi Njeru. Yes. Ũcio anengerwo land and housing. Tourism Penina Malonza kĩratũraga gĩtĩ kĩu kĩa kanda ĩno njeru aitumia maigaga nĩ mũthaka Najibu Balala Najibu Balala rĩu tunajibu tutakuwa tunajibia nyumbani gwatuĩkĩte nĩ egemera mwana ũcio nĩgathondeka na nĩ akũritaini gĩtĩ kĩu atũrĩte nakĩo mĩaka mĩingĩ mũno gĩkĩ kĩanengerwo rinturi rĩ ũhoro wa ngirigaca kĩragĩtũire na munya Muthuka rĩ kĩratũire na munya rĩ Mithika nake nĩ here and there scandals here and there rĩu ndũmenyaga kana nĩ kwamba kũhoreria gwake kana nĩ kũhota kũruta wĩra. Yes. Ina ngirigaca onake manyitane na Moses Kuria. Yes. Matũrorere ũhoro wa macani na indo citũ na iria na kahũa ĩni tondũ rĩu trade na ũhoro wa na agriculture mangĩnyitana acio erĩ tondũ Moses Kuria rĩ akĩrĩ wa Mount Kenya na ithuĩ rĩrĩa tũrarĩma na Mithika rĩ akĩrĩ wa Mount Kenya acio erĩ mangĩnyitana ũguo rĩ wĩra nĩ ũkũrutĩka wega wĩra nĩ ũkũrutĩka. Yes. Information na communication na ma ICT na maria mangĩ mothe makĩrwo he mũthuri wĩtagwo Eliud Owaro. Oh yes. Eliud Owaro nĩ mũndũ mũũgĩ mũno. Akirire tene agĩka mathabu make akĩona ũyũ ndakahĩtũka ũyũ. Mũndũ mwĩki mathabu Ndagathiĩ kũ demonstrate taũni kĩona ndagaikara thĩ ndagaikara thĩ arami igũrũ Aurora tia kazi. Maũndũ make nĩ maikara wega. Rĩu nĩwe wĩ kwa ICT. Exactly. Education kĩanengerwo mũndũ ũretwo Ezekiel Machogu. Ũngwĩciria no nginya akorwo nĩ mũgĩthi. Yes. No wanakuu ũguo. Rĩu nĩ agĩũke atwĩre CBC arenda atĩa nayo. Tondũ rĩu CBC tũtirĩ aciari matirĩ maramenya ũrĩa mabataire gwĩka nayo. Tondũ amwe nĩ marauga ĩthiĩ ũguo ĩrĩ no wehererio aciari mathĩna mamwe. Atĩ nĩ costly mũno. Thigari thukuru nĩ itige gũtinda igĩaka irathi. Ciana nĩ ithomere o mathukuru oro macio. Yes. No macenjie tuo uniform. Ona maũndũ maingĩ mũno marĩtio. Yes. Gĩtĩ kĩngĩ nakĩo kĩanengerwo kahakaha rĩ nĩ gĩkĩ kĩa youth affairs. Na mwamba nĩ kahakaha. Ababu na mwamba nĩ kahakaha. Anengerwo youth affairs. Reke tuone ũrĩa gwĩka nakĩo. Yes. Energy rĩu na githĩ tũtikĩrorete tuone ũrĩa gũgũikara. Energy nĩ chill chill. Gathitima tũrore kana nĩ gegũikũrũka. Tondũ nĩ karambetarire gatokeni nĩ karambatĩrire. Tokeni nĩ kambatĩrĩte. Tũguta tũtũ ngari citũ ikĩnyuaga rĩ. Na ithuĩ ona tuo twatũrorere. No twende kũmenya kũigua hihi gũgũthiĩ atĩa. Mũthuri ũcio nĩ arie. Mĩena ĩyo yerĩ rĩ. Yes. Tũrĩ ahinyĩrĩrĩku. Cooperative na ma SME. Yes. MSC MMSE rĩ. SMEs. Ĩta biacara ĩrĩa yaku. Ĩndi. Yes. Ĩrĩa ya makuburi. Small and medium enterprise. Wĩ haha rĩu mwĩna Simon Cherugui. Nĩwe minister wakwa. Nĩwe minister waku. Ndenda kanjohoro gagũkũria SME. Waria nake nĩgetha wongerere roko tokwendagia tricycle. Mwinake hau. Mining. Yes. Na blue economy. Kũrĩa iria-inĩ. Anengerwo mũndũ mwega by the way tondũ iria icio cia kĩrĩa rĩ. Ũhoro wa mining. Mining rĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Salim Mvurya rĩ. Maũndũ macio no nginya makorwo nĩ maingĩranĩtie. Na Salim Mvurya by the way ndarĩ orĩra. Nĩ ndigagwo mũthako ũrĩa athakaga. Noragĩrwo ũcio. Yes. Rĩmba rĩ. Ndakinengerwo Florence Bore. Bore. Ũcio nĩ ndimũĩ. No nĩ tũgũgĩthiĩ na mbere tũkĩmũmenyete. Hena Harriet Chigae. Yes. Ũyũ nĩ advisor wa women rights na maũndũ marĩa mangĩ. National security rĩ. Advisor. Advisor rĩ. Monica Juma by the way rĩ. Yes. Ũcio nake akoragwo e sawa. Onake akoragwo gũkũ thirikari-inĩ we ndaumaga. Ũrĩa ũreciragĩra thirikari rĩ. Tondu uyu urari ho ri kaingĩ na kaingĩ ona nĩ arahĩtithagia twacira tuothe twa thirikari ĩrokaga ĩhotetwo kũhotwo. Attorney General Biden Muturi. Biden Muturi, former speaker. Ũcio nĩwe wĩ hau. Secretary to the cabinet. Yes. Gĩtĩ kĩnene. Etagwo aretwo Mercy Wanjau. Ũcio nake ndimũĩ no korwo no waitũ. No waitũ ũcio. Wa mbarĩ citũ. Na ndiũĩ kana wona kĩa health. Kĩa health. Kĩa health nĩ mũndũ ũretwo Susan Nakumicha Wafula. Na Wafula. Na maita maingĩ njiguaga magĩtwo marĩgĩtarĩ. No nĩndĩracokire kũmenya to nginya tondũ ona ũyũ wa kũrĩa Nyandarũa mũtumia rĩ. Na githĩ ndarĩ o hau Sicily. Sicily. No ngakĩrĩ ndagĩtarĩ. To nginya ũkorwo wĩ ndagĩtarĩ ũheo kĩa health. Aca. To nginya tondũ gũkorwo no ũkorwo wĩ mũmemerekia ta niĩ na Kumicha mũtongoria wa bũrũri angĩona na Kumicha ndarahotania njigĩrĩre hau. Gũtirĩ wĩra itangĩruta na ngũruta ngĩrie Matiang'i. Hena itĩ itigarĩte mũthuri koguo hena itĩ iretagwo CAS. Ona no heo gĩ. Icio ciahũrirwo tene marubuku nĩ magoti. O nĩ cieheririo. Tene. Ithe ndigona yakora Attorney General ũrarĩ ho rĩ. He kaũndũ ararĩ nako gatararĩ fiti. Akakua fiti. Aretagwo atĩa? Ndiramũririkana rĩtwa rĩake no ndĩramũririkana mbica. No ithuĩ nĩ ũndũ wa gũkũra tũĩ mũndũ wetagwo Amos wako. Mũtiambai rĩ. Nake nĩ athiĩ leave. Yes. Na wagĩtuĩka mũtongoria wa bũrũri nĩetĩkĩra ũhoro ũcio. Nake Director General wa CID. Yes. Gĩtĩ gĩa Kinoti. Nĩ arisaini. Kinoti nĩguo andĩka marũa na kĩmotho. Auga niĩ kũringana kũringana tũkinyanĩtie rĩ na ũhoro wa CID rĩ. Niĩ ndikwenda ũhoro ũcio. Kethiĩ ngarĩme. Kethiĩ ngarĩme. Mĩrũ rĩ, Mĩrũ kwĩna mawĩra maingĩ ma kũruta. Tũgĩcemanie ground. Ũguo nĩguo thirikari yahana mũthenya wa ũmũthĩ. Arĩa maratinda makĩnegena cabinet nĩ ikarire ĩkanĩmwo rĩ. Atĩ rĩu ona ngĩendaga twake bara atĩ ndirĩ na mũndũ wa gũthiĩ gũkora kũria. Wenda kũmenya ũrĩa barabara cia kwanyu igwakwo rĩ. Thiĩ ũkore mũndũ ũgwĩtwo Onesmus. Yes. Kipchumba. Murkomen. Murkomen. Ni maũndũ maku maikare me sawa sawa. Asante sana. Ĩyo nĩ thauti ĩrĩa tũrakĩũria ũhoro wayo mũthenya wa ũmũthĩ. Ciringi 16,000. 16,000. Oh yes. Kenya shillings. Nĩyo o rĩngĩ ngũgambĩrie o rĩngĩ. Nĩwe ithaa-inĩ rĩa thinacara we ũkorwo wĩ mũndũ wĩna mbia mbeca njega tũrakĩaria ũhoro wa ciringi 16,000. Koguo ici no wĩkĩre mondo kahinda gatarĩ kũraya. We rĩu kĩrĩa ũkũbatara nĩ gũikarania na ithuĩ nginya ithaa rĩrĩa rĩa thinacara tũcemanie tondũ nĩ njũĩ ti itherũ mũthenya wa ũmũthĩ ici thendi no nginya igũthiĩ. Petanza Technical College niwe tongoretie kwĩ ũnori wa skills thĩinĩ wa artisan na certificate na diploma kothi-inĩ cia hotel and catering, cosmetology nĩyo hair and beauty, automotive engineering, electrical installation, plumbing, wathoma pipe and pipe fitting, information technology, mass communication and radio production, fashion design, air travel and tourism na foreign languages ta French, German, Spanish oro ũndũ ũmwe na Chinese na oho mena technical courses iria mathomithagia na facilities cia kĩrĩu na arutani ao mena experience ya mĩaka mĩingĩ. Mena career guidance kũgerera ataramu wa gĩthomo nĩguo gateithĩrĩrio gũcagũra kothi. Arutwo a kũraya nĩ marũmbũyĩtio nĩ tondũ mena hostels theru. Pips no methagira arutwo wa attachment na wĩra. Intake no irathiĩ na mbere. Macerere Kiambu town makoragwo Petanza Plaza, Limuru nĩ wa Marema building, Thika nĩ Kihanya building, Nakuru nĩ Sokoni Plaza na Githurai 45 nĩ Wima building. Namba ya thimũ nĩ 0707 490 390. Petanza Technical College, your excellent center in technical training. Muthenya wa umuthi gukuririkania no inukie ciringi mirioni 2,400 o uguo tu no undu wa guthaka loto. Thaka na ciringi 80 maundu maku maguikarire wega. Kwina draw igiri, ni tondu kwina draw ya ithaa-ini ria thaa ria thinacana na draw ya ithaa-ini ria thaa inya. Thaka umire wi muhotani. Guthie guthaka au guthie haria Mpesa paybill wikira paybill number 777 000 account name wikira kiugo kameme haria ha amount muthe twathaka na ciringi 80. Na ngakuririkania uhoro wa EPL maskani muciĩ wa ndereti cia EPL, ndereti kana game analysis ya mechi ciothe 380 gaciamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kũhĩtũkĩra K24 Plus app. Rwego gakena preview shows, review shows, pre-match analysis, post-match analysis, Premier League goals na mangĩ maingĩ megiĩ EPL thĩinĩ wa K24 Plus. Ningĩ EPL maskani nĩ kuma cio wa betting odds iria njega makĩria. Download K24 Plus kuma Google Play Store ona kana App Store thĩinĩ wa thimũ yaku. Na kwina andu ahotu, kwina andu matarahota kuigirira gia kuria metha-ini, na no wega tumaririkane, ni wega tunyitanire nao nigetha matigake gia kuria, na no wega tucangire na njira ĩno hũthũ mũno ĩrĩa tukiugaga nĩ aya guteithĩrĩria kwitukira bonga point ciaku thĩinĩ wa mũbango wa pamoja tuungane. Na thĩinĩ wa mũbango wa pamoja tuungane no ũhote gũtũmĩra bonga point ciaku gũteithĩrĩria arĩa magũmĩirwo nĩ ng'aragu. Kĩrĩa ũrabatara gwĩka no gũthiĩ thimũ-inĩ yaku kũhihinya star 126 hash ucoke ucagure pamoja tuungane urumirire makinya. Merirĩria ma mũndũ makinyanagĩra egwatĩra kĩrĩa eriragĩria. Petans Technical College rĩ gũkũ Limuru Town harĩa wa Marema Building igũrũ rĩa Naivas, tũkinyanĩrie merirĩria maku. Gũkũ tũrĩ na kothi ya Diploma and Certificate in Hotel and Catering kana Food and Beverage Production and Service, kũrĩa tũbundithagia ũrugi wa mĩthemba yothe ya irio ta African cuisine, Italian, Chinese, Irish na Swahili na ingĩ nyingĩ. Oho twĩna baking and pastry na twĩna foreign languages. Nĩ tũbundithagia IT, kũrĩa tũthomithagia computerized accounting, computerized secretarial na programming languages. Petans Technical College intake ya September wamũkĩre 50% discount on admission. Tũcerere Limuru wa Marema Building, Thika Town Kihenya Building, Naikuru Sokoni Plaza, Githurai 45, Kiambu Town Petans Plaza. Thimũ nĩ 0707 490 390. We are taking away the pain of waiting. We are taking away the anxiety of not knowing. We are taking away the worry of uncertainty. Because with NCBA, we give you conditional approval within 15 seconds of submitting your vehicle loan application. Get conditional approval within 15 seconds of digitally submitting your vehicle loan application and take away the pain of waiting. NCBA. Go for it. Aha! Maundu ni teke teke na Cheza Sita. Cheza kama wewe na Cheza Sita, wĩhotanĩre nginya maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ o ũguo tu. Oya thimũ yaku o rĩu, hihinya star 675 hash, ũthake na namba 6 cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku kuma ciringi 50 tu, wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 hau hau instantly. Cheza kama wewe na Cheza Sita, wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya star 675 hash, ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB license number 880. Tũraria ũhoro wa 2.4 million Kenya shillings, mbeca ũngĩkĩra thimũ-inĩ yaku kana mbeca ingĩtonya thĩinĩ wa thimũ kana mbeca ũngĩhotana na ikorwo ci ciaku. Nĩ kuma kũrĩa kwa Loto mũthenya wa ũmũthĩ kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Tũrorete kĩndũ tũragĩta weekend, na no ihinda rĩega rĩa gũtigĩrĩra nĩ wathaka Loto ona tokũrora weekend tũrorereirie mũthia-inĩ na mũico wa mweri. Gũthaka Loto gũthiĩ harĩa Mpesa paybill ĩkĩra paybill number 777 000 account name ĩkĩre kameme harĩa ha amount ũgũthaka na ciringi 80. Ĩtigarĩtie ndagĩka 7. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ K24 Plus app. Bogi ya EPL rĩu mũrĩ sorted na EPL maskani. Game ciothe 380 cia EPL rĩu ci live thĩinĩ wa K24 Plus. EPL maskani ĩrakũrehera ndereti cia pre-match analysis, post-match analysis na ingĩ nyingĩ thĩinĩ wa K24 Plus. EPL maskani nĩ mũciĩ wa betting odds iria njega makĩria. Ikara wĩ mbere na ndereti cia EPL na 10 bob mũthenya mũgima. Download K24 Plus ũmũthĩ kuma Google Play Store kana Apple Store ya thimũ yaku. Zaidi ya Wakenya milioni 3 wameathirika kwa ukosefu wa mvua iliyowaacha bila chakula. Tumeungana kwa moyo wa Ukenya kuwasaidia ndugu na dada zetu walioathirika na ukame. Jiunge nasi kwa kubonyeza *126# kuchagua Bonga Points au pesa. Pamoja tuungane. Wani, ndume na ihenya tuthii. Kariki. AMG Realtors ni macokete na Baba Shamba Reloaded. Ndirenda tuthii tugure kaburoti. Tuigire mweke wa kwihotanira mugunda nginyagia eka 10. Ĩni, wĩhotanĩre mũgũnda kana voucher wagũra mũgũnda Juja, Kangundo Road, Nanyuki, Naivasha, Naikuru, Kikuyu ona kana Malindi ĩrĩa nĩ ya thogora wa gatagatĩ ka 150,000 nginya 4.7 million. O harĩ ciringi 50,000 ũregwatĩra tigiti ũmwe thĩinĩ wa draw. Andĩka kiugo Bamba Shamba ũtũme kũrĩ 40299. Bamba Shamba Reloaded na AMG Realtors ĩrĩ rungu rwa Betting Control and Licensing Board. BCLB number nĩ 002778. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. AMG Realtors, your land, your future. Agageria mwago wa gwaku na Star Times. Kenerera mithako na surprises mwaki mwaki kwitukira channel citũ cia ciana. Mwago wa movies cia Hollywood, Nollywood na Bollywood. Ihĩtahĩtano iria irehaga mũcanjamũko mũnene. Bao kĩrorerwa kagi-inĩ thĩinĩ wa ligi ya Bundesliga. Na ũhenjwo ngoro nĩ thinema cia wendo kana nĩ nyamũ ũrerorera. Ona kana ũhoro wa mĩikarĩre ũregwatĩra makĩria thĩinĩ wa Star Times na bei no ĩrĩa. Subscribe ũmũthĩ thĩinĩ wa Aerial Classic Bouquet na ciringi 899 harĩ channels 75 kana Dish Smart Bouquet kwa ciringi 999 harĩ channels 105 o mweri. Gũkũ nĩ mwago tu na thogora wa gũgũkenia. Kameme kayoka kayoka muige. Na mitambo-inĩ ya Kameme kayoka muige indi siku ya leo. Mũthenya wa ũmũthĩ ningĩtwo Mwansaimo. Nina ningĩtwo Katatũ Kĩhũmũka. Na mũndũ aikara akĩmenyaga ground ũrĩa ĩkoragwo ĩhana. Ta rĩu ũmũthĩ tondũ mũtongoria wa bũrũri mbere ya ekĩte kĩrĩa ici appointment ici rĩ kana anĩrĩire rĩ maima na maciaci marĩa ma tene. Arĩa mararĩ kuo. Nguona mathekete by the way. Nawe ũtũre ũnumaga KO gwĩtagwo kĩ Twitter. Kenyans on Twitter. KOT. Ũtinde ũkĩrumana kũu. Ũrumane Facebook. Yes. Na nĩwona andũ acio by the way ũrĩa megũkenete. Ona Matiang'i nĩ handũ mathekete reke ngwĩre. Ndĩrona nĩ mwarimũ. Matiang'i. Ĩni. Akĩigua nĩ gwathũka mũno rĩ. Nĩagũcoka cukuru. Agũcoka harĩa by the way ũigue nĩanengerwo acoka nĩambĩrĩria gũthomithia. Yes. Ti atĩ nĩ mũndũ ũngĩũrĩrwo. Aca. Tunajibu rĩ. Tunajibu nĩwe ndĩreciria ona ndekwamba gũthiĩ tondũ rĩrĩ. Mĩaka yake yothe atũire gatĩ-inĩ kau. Mĩaka nĩekwamba kumagara. Atĩ rĩu nginya ona ekagĩra nguo cia andũ arĩa metagwo matua driver. Nĩcio ekĩraga. Tunajibu. Rĩu nĩ wĩra ũrutwo rĩu. Kazi ifanywe nakwambia. 2.4 million Kenya shillings. Na ikorwo ci ciaku kwa Lotto. Athaka o rĩo nĩgetha wĩkĩrwo thĩinĩ wa draw ya ithaa-inĩ rĩa thinacara na draw-inĩ ya ithaa-inĩ rĩa thaa inya cia ũtukũ. Na gũthaka Lotto gũthiĩ harĩa M-Pesa paybill ĩkĩra paybill number 777 account name wĩkĩre Kameme harĩa ha amount ũrathaka na ciringi 80. Atĩ wanjĩra atĩ mũndũ ũraheo gĩtĩ kũu arĩa mararĩa tene no Monica Juma. No Monica Juma marĩ the national security. Koguo advisor nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ harĩa hena kaũndũ kwendeka kaũndũ rĩ no etwo ona no ahũrĩrwo thimũ erwo atĩrĩrĩ he kawĩra ke haha rĩu tũngĩkaruta akahũrĩrwo thimũ agacoka agaikĩrio ceki kana M-Pesa kana M-Pesa. M-Pesa kĩamũkagĩra matatũ na ndũgĩkokeo matatũ nĩ ũndũ wa advisor ya mũthenya ũmwe. Ĩkĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ. Ihinda rĩtarĩ kũraya mũthuri ti George Waweru nĩ akorwo arĩ haha. Mamwe wa marĩa tũharĩrĩirie nĩ atĩ President Ruto kwanĩrĩra kanjũ yake ya maminista, na Inspector General wa borithi na mũnene wa DCI kwanĩrĩra gũtiga wĩra. No nginya megũkĩgerio mbunge. Ĩĩ, rĩu kumagia hau nĩ mbunge rĩu. Ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ ĩkĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ tũkũmenyithia macio na mangĩ maingĩ. Twamũkĩre kũhĩtũkĩra www.kamemefm.co.ke, Facebook Kameme FM Official, Twitter at Kameme 101. Niĩ ndĩ mũrutwo na nĩ hinya mũno hũre thimũ. Maita maingĩ ngoragwo ndĩ online, no rĩrĩa tũra discuss project ya cukuru no nginya hũre thimũ. Gwakinya nĩ hakũhũra thimũ, hũraga *44# ngacagũra tunukiwa ya 20 bob, ngari ithaa ingĩ maitekũmaka. Tunukiwa na Safaricom. Hũra *444# ũcagũre tunukiwa ĩrĩa ũkwenda. Mbogi ya EPL rĩu mwĩ sorted. Game ciothe 380 cia EPL rĩu ciĩ live thĩinĩ wa K24 Plus app. Ndũkahĩtũkwo nĩ nditimũrano ici. Timu yaku nĩ ĩgũtambũrwo kana nĩ ĩgwĩconorithia. Rũmĩrĩra timu ĩrĩa wendete nginya ĩiyũkie gĩkombe thĩinĩ wa K24 Plus app. Na nĩ wega wĩtĩkĩre gũthecwo njanjo, ĩtĩkĩra gũthecwo njanjo nĩgetha ũgĩe na immunity thĩinĩ wa mwĩrĩ waku nĩgetha ũhote gwĩtiria marũrũ ma COVID-19. Nĩ atĩ mũndũ ũrĩa ũthecetwo nĩ ahotaga kana mwĩrĩ wake nĩ ũgĩaga na immunity ĩkamũteithĩrĩria gũtoria ona kũhũrana na mũrimũ ũyũ. Koguo nĩ wega ũtigĩre wĩ mũthece na ũteithĩrĩrie ona arĩa angĩ mathecwo njanjo kwĩgitia na COVID-19. Nayo ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩramũmenyithia atĩ mũtigetigĩre side effects nĩ tondũ irathirwo na ihenya na cingĩikara mũno wĩkinye thibitarĩ ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe kana ũingĩre rũrenda-inĩ rwa Pharmacy and Poisons Board nĩruo pv.pharmacyboardkenya.org. Mundu ũyũ tũmaino wa Tubros. Yes. Araiga hiyo cabinet iko sawa. Niko chonjo. Na ithuĩ tukaiga nĩ tiki. I'm telling you. Mundu atũkwenda tũrore mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mbindani. Muturi. Muturi. Ndakahane ũcio ũrarĩho. Kũgũthithia thirikari. Gũtirĩ cira ona ũmwe thirikari atwarire kĩrĩa kĩhota. Aca. Nginya BBI. Thaa 11. Mathaa ũkamenyithio nĩ Petans Institute of Business Studies. Mũikari wa Limuru na matũra marĩa marigicĩirie, Petans Technical College Limuru tũthomithagia kothi cia moko cia artisan certificate na diploma ta cosmetology, hospitality, fashion and design, IT, business courses na foreign languages. Gũkũ Petans Technical College Limuru twĩna kothi ya njuĩrĩ na ũthaka kũrĩa mũrutwo angĩthoma short courses ta nail technology, makeup na ingĩ nyingĩ. Kothi ici ciĩna mĩeke ya mawĩra makambuni ma njuĩrĩ na beauty spas. Kothi ya fashion and design ũkongererwo interior design na flower decorations kũrĩa wona warĩkia kothi ĩno no wĩyandĩke kana wandĩkwo makambuni ta EPZ. Attachment nĩ guaranteed. Wĩyandĩkithie September intake wamũkĩre 50% discount on admission. Tũcerere Limuru wa Marema Building, Thika Town Kihenya Building, Naikuru Sokoni Plaza, Githurai 45, Kiambu Town Petans Plaza. Thimũ nĩ 0707 490 390. Kayoka Moinge, Kameme FM. Kayoka Moinge, Kameme FM. Hoi hoi, igana rimwe gaturu mwemwe. Hoi hoi, Kayoka Moinge, Kameme FM. Hoi hoi, igana rimwe gaturu mwemwe. Hoi hoi, Kayoka Moinge, Kameme FM. Hoi hoi, Kayoka Moinge, Kameme FM. Inya ithatũ igĩrĩ ĩmwe. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma Kameme Kayũ ka Mũingĩ. County governments will equally make provisions in their budget. Tumenye tutinathurwo nigetha twikenie, turathurirwo nigetha turutire Wanjikũ wira. Nĩ twaheirwo handũ ha aini ha gũikara VIP twĩ hau rĩ harĩ o mũhiki ũkire hau nĩ arutire kanyamũ kau ga spray nĩ ga spray. Nĩ ta he mũndũ ũmwe wĩingĩrire mũndũ ta mũceke ũguo aingĩra thĩinĩ rĩ athiĩ athegenyũra. O ta ũrĩa twerĩtwo ũhoro wa Patimayo niĩ nĩ ngũrĩte maitho mathaa matatũ o ta Patimayo, koguo nĩ nguonete nginya itu rĩgĩũka. Niĩ nĩ kũhurũka ngũhurũkaga. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba. President Ruto kwanĩrĩra kanjũ yake ya mamĩnĩsta na Inspector General wa borithi na mũnene wa DCI nao kwanĩrĩra gũtiga wĩra. Cikehanda thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Njĩtagwo George Waweru. Mũtongoria bũrũri Dr. William Ruto nĩ anĩrĩire kanjũ yake ya mamĩnĩsta kũrĩa anĩrĩire Musalia Mudavadi ta Chief Cabinet Minister. Minister wa ũgitĩri nĩ Professor Kithure Kindiki, Minister wa kĩgĩna Njũgũna Ndung'u, Minister wa gender nĩ Aisha Jumwa, Minister wa mbirarũ nĩ Aden Duale, Minister wa maĩ nĩ Alice Wahome, Minister wa maũndũ ma nanja nĩ Alfred Mutua, Minister wa wonjoria na iganda nĩ Moses Kuria, Minister wa maũndũ ma East Africa na kũrĩa kũmũ nĩ Rebecca Miano, Minister wa barabara Kipchumba Murkomen, Minister wa marĩa matũrigicĩirie Soipan Tuya, Minister wa mĩgũnda na manyũmba nĩ Zakaria Mwangi Njeru, Minister wa ũgendi na nyamũ cia gĩthaka Penina Malonza, Minister wa ngirigaca nĩ Mithika Linturi, Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nakumicha Wafula, Minister Omoni Ezekiel Machogu, Minister wa Energy Davis Kipchirchir na Minister wa mbeũ njĩthĩ na mathako wa Babu na Mwamba, Minister wa mathothaitĩ na wendia nĩ Simon Chelugui, Minister wa enji wa mahiga ma goro na Blue Economy Salim Mvurya na Minister wa wĩra nĩ Florence Were. Mũtaari wa maũndũ megiĩ atumia nĩ Harriet Chigai kũrĩ president na mũtaari wa maũndũ megiĩ ũgitĩri kũrĩ mũtongoria wa bũrũri nĩ Monica Juma. Mũnene wa watho anĩrĩrwo arĩ Justin Muturi ũrĩa hau kabere ũrarĩ speaker wa bunge ya kĩbũrũri. Mwandĩki kanjũ-inĩ ya mamĩnĩsta nĩ Mercy Wanjaũ. The other appointments I have made this afternoon are appointments of ministers. The Minister for Interior and National Administration, the Honorable Professor Abraham Kithure Kindiki. The Minister for National Treasury and Planning, Professor Njuguna Ndung'u. Public Service, Gender and Affirmative Action, the Honorable Aisha Jumwa Katana. Ministry of Defense, the Honorable Aden Bare Duale. I have also made the following cabinet level appointments: Attorney General Justin Bidan Muturi Njoka. Harĩ arĩa mararĩ kanjũ-inĩ ya mamĩnĩsta thĩinĩ wa thirikari ĩyo ĩngĩ hau kabere no Simon Chelugui ũrĩa ũrarĩ mĩnĩsta wa Labour wacoka thĩinĩ wa thirikari ya Ruto arĩ ta mĩnĩsta wa mathothaitĩ na wendia. Nake Monica Juma ũrĩa ũrarĩ mĩnĩsta wa mahinya atuĩka mũtaari wa mũtongoria wa bũrũri maũndũ-inĩ megiĩ ũgitĩri. Akĩrekereria ndũmĩrĩri yake kuma thingira-inĩ wa iregi, President Ruto ningĩ nĩ athathaũrĩte mawĩra marĩa Musalia Mudavadi arĩrutaga arĩ ta Chief Cabinet Minister. That office is probably the most senior office after the office of the President and Deputy President, and I have set out functions for that office. He will assist the President and Deputy President in the coordination and supervision of government ministries and state departments, in liaison with the ministry responsible for interior and national coordination, oversee the implementation of national government policies, programs, and projects. Number 3, he will chair and coordinate national government legislative agenda across all ministries and state departments in consultation with and for transmission to the party coalition leadership in both National Assembly and the Senate. Oho ningĩ President Ruto no athathaũrĩte mawĩra marĩa mũnini wake Rigathĩ Gachagua nake arĩkoragwo akĩruta. The Deputy President will deputize the President in the execution of all President's functions that are allowed by the Constitution and law. He will chair cabinet committees. He will oversee the implementation of cabinet decisions across all ministries and departments. He will coordinate intergovernmental relations between the national government and the county government, including chairing the Intergovernmental Budget and Economic Council, commonly known as IBEC. He will be the liaison between the constitutional commissions and independent offices in matters that require intervention by the national government, including budgets, policy formulation, and implementation of their recommendations. Kahinda-inĩ kau Ruto nĩ anĩrĩire atĩ nĩ amũkĩrĩte marũa kuma kũrĩ Inspector General wa borithi Hilary Mutyambai akĩenda gũtiga wĩra kumana na mathĩna megemainie na ũgima wake wa mwĩrĩ, akiuga atĩ nĩ agũkorwo ningĩ nake akĩanĩrĩra rĩtwa rĩrĩa ekũneana mbunge-inĩ rĩa ũrĩa ũkũiyũkia gĩturwa kĩu kĩa Mutyambai. Oho ningĩ no ahithũrĩtie atĩ nĩ amũkĩrĩte marũa ma gũtiga wĩra ma ũrĩa ũrarĩ mũtongoria wa DCI George Kinoti, kũrĩa ningĩ augĩte atĩ nĩ mararanire na rũhonge rwa borithi nĩguo kũgathĩkwo rĩanĩrĩra ngathĩti-inĩ rĩa ũrĩa ũkũiyũkia gĩturwa kĩu. Akongerera atĩ rũhonge rũu rwa borithi nĩ rũbatiĩ kwamba gũcagũra mũnyitĩrĩri wa gĩturwa kĩu. In consideration of his service to our nation and his health situation, I have accepted that Mr. Mutyambai will proceed on terminal leave on the 6 months that he still has of his contract. I have also received the resignation of the Director General of CID, Mr. Kinoti. I have transmitted the same to the National Police Service to proceed with advertising that position. And meanwhile, they should get somebody to act in the place of Mr. Kinoti. Kumana na wamũrani ũyũ rĩu nĩ gũgũkorwo na gũcokerwo gwa ithurano kaunti-inĩ cia Elgeyo Marakwet kũrĩa Kipchumba Murkomen athurĩtwo ta senator, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara kũrĩa Alice Wahome athurĩtwo ta mũmbunge, na Garissa Town kũrĩa Aden Duale nake athurĩtwo ta mũmbunge wa gĩcigo kĩu. Othe acio makĩamũrwo iturwa-inĩ itiganĩte cia mamĩnĩsta thirikari-inĩ ya Ruto. Tukiuma hau, atongoria bunge-inĩ ya kaunti ya Kilifi nĩ marauga nĩ mararĩra mĩtaratara ĩgwete ya kũruta wĩra na njĩra ĩgwete, na kũu tũkwamba kũnyitanĩra na mwandĩki witũ Ndegwa wa Gathũngũ. Arũgamĩrĩri a wodi itiganĩte thĩinĩ wa kaunti ya Kilifi magomanĩte mwena wa Mombatha harĩ gĩikaro kĩa hamwe gĩa kwarĩrĩria mĩtaratara ya kũgacĩrithia motungata kũrĩ mũingĩ. Matongoretio nĩ spika wa bunge ya kaunti ya Kilifi nĩwe Tendi Mwambire, maugĩte nĩ marĩ na ũmĩrĩru atongoria othe nĩ mekũiguanĩra harĩ kwarĩrĩria na gwetha kĩhonia kĩa mamwe ma maũndũ marĩa mathiĩte na mbere na kũgũmĩra mũingĩ wa kaunti ya Kilifi ta wagi wa maĩ matheru ma kũhũthĩra mĩciĩ-inĩ o hamwe na ng'aragu nene ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kũng'ethera aikari a kaunti ya Kilifi. Kuhakikisha kwamba kuanzia juma lijalo hususan tarehe 4 mwezi wa 10 ambao tunatarajia kufungua bunge letu rasmi, kuwa na ujuzi na ujasiri wa kuwasaidia kutatua masuala ambayo yanatatiza ndani ya gatuzi la Kilifi. Kulingana na hali ilivyo, Kilifi inakumbwa na uhaba wa maji na njaa pia, na kuna wakati mwafaka tumeanza kujihamasisha vile ambavyo tutafanya kazi katika bunge letu la Kilifi. Hamwe nao atongoria nĩ maugĩte nĩ megũkorwo makĩnyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ o hamwe na gatagatĩ-inĩ ka airĩtu a thĩ ya mĩaka 18 kana airĩtu arĩa marĩ thukuru. Swala la mimba za mapema limekuwa katika kaunti yetu na katika taifa letu kwa ujumla, na sisi kama vijana ni swala hili linakumba kila mmoja, linaanzia kwa mzazi, linaanzia kwa kila mtu. Kwa hivyo ni swala ambalo ni lazima tujukumike kwa pamoja kama wakazi wa Kilifi. Pili, ni lazima pia tuhakikishe kwamba katika masuala ya elimu tunapoatilia mkazo, ina maana kwamba muda mwingi unapotumika kule shule, huyu mtoto atakuwa hana muda wa kurandaranda mtaani. So kiribotera Kameme kayo ka mũingĩ kuma gĩcũa-inĩ kaunti ya Kilifi, rĩtwa rĩakwa nĩ Ndegwa wa Gathũngũ. Mũthia mohoro kuma Kameme mangĩ na cara njetagwo George Waweru. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayo ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Ihinda rĩothe wĩ nyũmba thikĩrĩria. Masaimo Nyamburu na Kata. Homoka. Kiragoi. Kiragoi. Oka na gũkũ bedroom nĩkĩ? Oka. Ole ole. Maya nĩ maũndũ marĩkũ mũndũ agĩthiĩ? Homoka. Mitambo-inĩ ya Kameme Jukebox. Mweri 10 mweri wa gatandatũ mwaka mweri wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku. DJJ. Nyuaga njohi mĩandarati nĩgetha ũriganĩre ĩndĩ nĩ ndaremirwo nĩkĩ gĩkĩ waheire. Gĩkĩ special ĩ ndagerio riganĩre gakũmisi makĩria ndagerio riganĩre gakũmisi makĩria. Kĩri mũno ta mwatũ amu twendanire twarĩkia cekondarĩ no ĩndĩ mwarĩ atobu ndokaga kwanyu baby tondũ mwarĩ na indo arĩ na riũa nyũkwa makaruta mũrera arĩ na riũa nyũkwa makaruta mũrera ĩire nyuaga njohi miandarati nĩgetha ũriganĩre ĩndĩ nĩ ndaremirwo nĩkĩ gĩkĩ waheire gĩkĩ special ĩ ndagerio riganĩre gakũmisi makĩria ndagerio riganĩre gakũmisi makĩria. Maina tuburu umaga coco kĩgumo gaka nĩ kameme rĩrĩa tũikaranirio kĩnengera ngoro na ũrĩa ndariganĩirwo ũrĩa twarutanire ũthiũ waku mũthaka shape yaku njega nĩngĩaga kũmĩonaga keriragĩria kĩ nĩngĩaga kũmĩonaga keriragĩria kĩ ĩire nyuaga njohi miandarati nĩgetha ũriganĩre ĩndĩ nĩ ndaremirwo nĩkĩ gĩkĩ waheire gĩkĩ special ndagerio riganĩre gakũmisi makĩria. Korwo wendo nĩ rĩera niĩ ingĩakuire tene tondũ wendo ũcio waku ũthimagĩra ta ndawa wendaga rĩrĩa wenda na ti rĩrĩa niĩ ndenda ona korwo nĩ mĩtĩ nĩ wangĩrĩirie ndũci wendaga rĩrĩa wenda na ti rĩrĩa niĩ ndenda ona korwo no mĩtĩ nĩ wangĩrĩirie ndũci ũrĩa nyendete ndanyendete ũrĩa wendete wendete ũngĩ ithabu rĩa wendo nĩkagwatio ona nja ya ũrĩa ũkwendete ithabu rĩa wendo nĩkagwatio ona nja ya ũrĩa ũkwendete. Wendo nĩ ũrimũ mũũru wendagwo ta kwendete agangetoro nĩ ũndũ wa mũndũ wendete ũngĩ irio igacamatĩrio kaĩnja nĩ ũndũ wake na hĩndĩ ĩyo we ararĩa ikeno no rĩendete irio igacamatĩrio kaĩnja nĩ ũndũ wake na hĩndĩ ĩyo we ararĩa ikeno no rĩendete ũrĩa nyendete ndanyendete ũrĩa wendete endete ũngĩ ithabu rĩa wendo rĩkagwatio ona nja ũrĩa ũkwendete ithabu rĩa wendo rĩkagwatio ona nja ũrĩa ũkwendete. Wendo nĩ njĩra igĩrĩ ũnyende na niĩ ngwende na ti mũherithanio gũtirĩ ngombo ũngĩ akorwo ndũnyendete njĩra njikare kando akorwo ndikwendete ngwĩre wĩ mĩhang'o akorwo ndũnyendete njĩra njikare kando akorwo ndikwendete ngwĩre wĩ mĩhang'o ũrĩa nyendete ndanyendete ũrĩa wendete wendete ũngĩ ithabu rĩa wendo rĩkagwatio ona nja ya ũrĩa ũkwendete ithabu rĩa wendo rĩkagwatio ona Kaĩ katia. Eh. Rĩu mũnene ka. Eh. Aca. Twenda ndinakĩigua uga DJJ. Ndekwagĩrĩirwo kuga ũmũthĩ ũmũthĩ tũkwanagĩrĩra cabinet. Ũmũthĩ nĩkoguo nĩ kuga. Ithiri kwĩrire mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa rĩ. Ũyũ Ndung'u rĩ. Ndĩreciria nĩwe warĩ CBK. Yes. Yes. Ĩĩ. Nĩ hĩndĩ ĩmwe tene. Akoragwo CBK. Ĩĩ. Ĩni. Njugune Ndung'u. Ĩni. Na andũ aya me thĩinĩ wa cabinet ya mũtongoria ũyũ rĩ. Ũyũ wa kĩrĩa rĩ. Especially mwena ũyũ wa kĩrĩa rĩ. Wa jenda rĩ. Ĩĩ. Nĩ ega. Ĩĩ nĩ. Ona mena cura njega. Ĩyo cabinet nĩ ĩraikaragwo wega mũno ĩgaikara wega. Rebecca Miano. Ĩĩ. Ena rangi ũrĩa wa ngiri nĩ ndĩramona rĩu. Yes. Ĩĩ meha mbica ndĩrĩ ciagĩtũmwo gũkũ mitandao-inĩ. Nĩ ũraigua rangi wa ngiri. Ĩĩ. Ĩna open na Malonzo rĩ. Malonza nĩ Malonzo. Nĩ Malonza. Ũyũ wanengerwo CS Tourism. Malonzo. Ĩĩ. Ũyũ angĩthekia mũrũthi ndũngĩmũrĩa. Atĩrĩrĩ. Esawa. Aramberia gũthiĩ attractiveness kana. Atĩrĩrĩ ndũĩ atĩrĩrĩ ndũĩ. Nũĩ ona cabinet yaku ĩrũgamĩte harĩa rĩ. Ta rĩu cabinet yaku ĩrũgamĩte Matiang'i na mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa Matiang'i na mũndũ na Magoha rĩ. Cabinet ĩyo ĩna shida kiasi. No ta rĩu rĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Moses Kuria marũgamĩte na Roselinda Soipani rĩ. Ĩĩ. Akĩrĩ heyo akĩrĩ mbica theru. Ĩĩ. Mbica theru. No Rebecca Miano. Ĩĩ. Haha mũndũ ũrĩa mũkũrũ rĩ. Ndona tarĩ Alice Wahome. Haha angĩ nĩ ethĩ. Alice Wahome na Deni Duale acio nĩ akũrũ. Ĩĩ na chill chill. Ĩĩ ta rĩu Zakaria Njerũ rĩ. Ũyũ akĩrĩ mwanake akĩringwo araumire university. Ũyũ ona ndirĩ ndamwona by the way. Ĩĩ. Zakaria Njerũ. Ũyũ Alfred Mutua rĩ. Alfred Mutua nĩ wamenya by the way agĩcokaga acokaga riko every other time. Gũcoka riko. Ni kuoga na kurudi soko. Kuoga na kurudi soko. Yes. Ako chonjo. Weta imagine ta rĩu Mithika Linturi mariganĩtie na ũrĩa. Na Isa Jumwa. Yes. Na marani torora Isa na mbica ĩyo nĩ ĩroka wega we. Ona ũretwo Susan Wabura. Susan Wabura ndimuonete. Ũyũ wa health. Ũyũ by the way ona ũyũ na njuĩrĩ nene. Ũyũ ona ngĩrĩ mũkũrũ kũmũkĩra na tũkwendaga andũ akũrũ kũngĩra ta Moses Kuria. Nĩgetha makanitrolaizana. Makanitrolaizana. Yes. Salimu Murvia. Mvuria. Mvuria ũrĩa wa kuma kũrĩa kĩrĩa. Mambatha. Wa Mambatha. Mbica nĩ ndĩ cioka by the way. Andũ a tũkũrigagwo nĩ arĩ. Ona Charugui no agĩikangĩtie tũmĩaka. Charugui rĩ. Ĩĩ na ikangĩtie tũmĩaka ndakĩona no mũndũ ũngĩ ũĩ. Ĩĩ. Charugui ũraigaga andũ mũĩ. Ĩĩ. Charugui ona nĩ athamathamĩte ona anga hĩndĩ arĩ anga ministry rĩ kwatanarehwo anga kwa maĩ. Ĩĩ. Ĩĩ ministry yarĩ thirikari ĩrĩa ya mbere. Agĩcoka nĩ gĩakĩrwo nĩ mũikaru we na nĩwona nĩ wacoka ona ihinda rĩrĩ. Ona macogu Ezekiel. Mũndũ ũrĩa nĩ ũrangenia biũ rĩ. Ĩ mũndũ ũrangenia biũ na mũndũ ũtakaima thĩinĩ wa mbica ya maitho-inĩ ma Kenya. Etagwo Franklin Mithika Linturi. Yes. A man of many lives. Yes. Na to ũguo tu. This gentleman. Ũyũ mũndũ arĩaga magoti-inĩ. Aca. Ũyũ akiuca nginya nĩ arehaga mĩnyama gwake mũciĩ ũyũ. Aco akakizo nĩ athire handũ akunda. Ariganwo nĩ mũrango wa gwake. Nĩ arĩ ariganwo nĩ mũrango wa gwake akĩingĩra kwene. Etagwo Mithika Linturi. Ĩĩ. Andũ njugona andũ ngũkũ nĩ gwĩka maajabu kũrĩa. Ona kana rĩ ũhingo arĩ o treasury. Arĩ treasury kana arĩ CBK. CBK. Arĩ CBK. Rĩu tiwe ũkĩrĩ rĩu igũrũ. Yes. Ĩĩ rĩu ũcio nĩ treasury nĩ agwĩka tũ abracadabra kũrĩa. Abracadabra. Ĩĩ nĩgetha ciringi itũ rĩ. Rĩu tũrorete David Chiu Chiru igũrũ. Ĩĩ. Tũkũreka maguta nĩ mekũgwa. Yes. Ĩĩ. Maĩ rĩ. Na marĩa maingĩ makiumaga Murang'a rĩ. Ĩĩ. No menya twakĩnengera Alice. Yes. Ĩĩ Wahome. Ĩĩ. No wĩna maĩ atũrorere maĩ. Ta rĩu gwitũ kwanja Kiambu kũrĩa Mũgumo rĩ. Ĩĩ. Tũtirĩ na mũciumia igĩrĩ. Maĩ. Ĩni. Koguo ũcio nĩguo gũkorwo wĩ wĩra wa mbere. Tondũ nĩ wa maĩ. Nĩ wa maĩ. No mũngĩkĩũria. Ĩĩ akore ĩtagwo Kiambu kĩ. Kiambu Kewasco anga Kewasco. Kewasco. Ĩĩ Kewasco. Ĩĩ. Ya Kiambu. Yes. Amũrie atĩrĩrĩ. Nĩkĩ andũ a Mũgumo maranegena. Maranegena nĩkĩ? Nĩ gũgĩethwo nake CEC wa maĩ wa Kiambu County. Exactly. Yes. Ĩĩ. Nake oke arore ũguo aikũrũkĩte ũguo. Ĩĩ nĩ matangathirwo acio ma CEC kweli. Bado. Ĩĩ maretereire. Acio me bado. Maretereire aya. Acio maretereire aya. Ĩĩ. Rĩu arĩa mararĩ kuo no marĩ kuo. Nĩguo. Nĩngo mareka kĩndũ gĩtagwo Arĩa maroka ta rĩu ũmũthĩ rĩu nĩ handing over. Nĩ handing over. Ngwĩciria ona nĩkĩo magwĩtĩtwo mũcemanio. Exactly. Nĩgetha magĩthiĩ mũndũ akiuge kĩna na kĩna kĩhana. Mwanake ũyũ wĩtagwo ũrĩa rĩ? Mwanake ũyũ wĩtagwo Alfred Mutua. Ũyũ nĩ ũrathiĩ akĩinaga rwĩmbo rũrĩa rũrĩa ararũina na Gĩikamba. Nĩrĩkũ? Irũa rũinagwo God of another chance na Gĩkũyũ rwĩtagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ. Yes. So rĩu ta rĩu by the way ona gũgĩthiĩte ũguo thiĩte rĩ, ũtunyĩtwo mũtumia ũgatunywo nĩ mũrasta mũini rĩ, ũcoke ũheo gĩtĩ gĩa gũthiaga na njoka ona thũngũ. No gĩtĩ rĩu haha ũguo rĩ, mũtongoria wa bũrũri nĩaruta wĩra mwega. Tondũ ta Kindiki. Aca tondũ rĩu andũ acio nĩ family men. Nĩ family men. Nĩ family men. Gĩkĩ kĩa foreign affairs rĩ, gĩkwenda o ũyũ. Mũndũ ũtarĩ na mũndũ ũrĩmũria atĩrĩrĩ, ũraire kũ? Ũgathiĩ rĩ kana ũgacoka rĩ? Nĩguo. Hena mũndũ ũratinda akĩmũria. Tondũ no athiĩ Canada, ecirie ndakũrara Canada. Ona ekwenda ahikanie thutha wa thirikari ĩno gwĩka atĩ. Tondũ 2027, 2032. Augire to nginya ona mũndũ ahikanie. Ũyũ ũgwĩtwo rĩa rĩ? Ũyũ ũgwĩtwo rĩrĩ? Ngũmuonete eha. Nguonete ona nĩ ngũmuonete. Ũyũ ũgwĩtwo etwo ũũ. Ũyũ ũgwĩtwo Machogu. Ũyũ Machogu rĩ. Ũyũ wa gĩthomo. Wa gĩthomo rĩ. Rĩu nĩoke nake tũmũmenye tondũ rĩrĩ. Tũmũmenye wega. No mbica ĩyo by the way nĩ ĩraima wega na nĩ ũkĩũĩ tũmatũ tũrĩa twa Duale nĩtuo tũthondekaga mbica. Duale matũmagagĩragia mbica. Mbica ĩyo ũrĩtwo by the way, mbica ĩyo by the way ti njũru. Nĩ njega. Mbica ĩyo by the way. Ona cabinet ĩno ĩikarĩte round table-inĩ rĩ. Cabinet ĩno ĩ round table rĩ. Ona ta rĩu ũgĩcĩa cabinet ta ĩno ũkĩigua wega. Ta rĩu Aisha Jumwa rĩ. Na nĩwamenya kwanja nĩ mũndaci rĩ. Yes. Rĩmwe ndarĩ kwanja ndarĩ ngia cia Levi. Nĩ mũndaci we ndakona na rĩu by the way ũyũ nĩ mũndũ ũngĩruta wĩra. Na Malonzo ũyũ nake nĩaroneka arĩ 30s. She's in her 30s. Mũndũ ũroneka ta athiĩ kũrĩa atagĩrĩire rĩ. No Moses. Kuria. Nĩ ũndũ wa trade. Diplomacy ĩno nene kuria ndahotaga. I held today I held bilateral talks with the Ukrainian president. Nenda handũ gũikia kaugo. Atigarumana agacoka akeherera. Andũ makomenti. Agatiga kaugo. Ano nĩ akũgĩa na rĩrĩ tondũ no rĩgĩcoka agĩkorwo na PS rĩ. PS rĩ ũkĩheo trade rĩ. Rĩu kuria nĩariũkaga akauga atĩrĩrĩ, today I held bilateral talks with Ukrainian president. Yes. Blah blah blah. And we talked about so much about the intergovernmental relations. Rĩu tũragwa Kandara. Nĩguo tũragwa. Yes. Twĩna kĩome. No front mwanake ũcio. Mwanake ũcio. Tũtige nĩ athiĩ mbunge. Nĩ mwanake wĩrutanĩirie na mwanake o mũnini. Tondũ rĩu rĩ, andũ a Kandara no marege andũ a Gatumbo. Na nĩ mũhacũra onake. Mũhacũra onake. Aingĩre kũu mbunge ĩyo. Yes. Tondũ rĩu mũndũ ũgwĩtwo Alice nĩakĩgĩa gĩtĩ gĩa CS. Alice nĩ CS by the way. Hau hau by the way. Kwĩ maũndũ ũguo by the way. Hakiri. Ĩni. Kwega ti maũndũ twega. Yes. Mũico mũico ũgatuĩka rewarded kind of. Gĩtĩ gĩkĩ rĩ. Gĩtĩ gĩkĩ nĩ gĩtĩ kĩnene mũthuri. Ĩno thirikari ya ũrĩa rĩ. Ya mũndũ ũgwĩtwo ĩno thirikari ya mũndũ ũgwĩtwo Uhuru rĩ. Mũndũ ũrageragia mbica arakĩrĩ o ũmwe tu. Ũrĩkũ? Tunajibu. Ũcio no ũrathakaragia mbica. No tunajibu. Nake arocoka mbere kaurũka mĩtitũ na mĩnyama ya mbeũ rĩrĩ. Erwo na mĩrũthi nĩ muonete mũno. Akĩrĩa ambe ahurũke. Rĩu anengerwo mũndũ mwega we. Mũndanda wĩ hau. Mũpenina. Malonzo. Mũndanda ũcio sawa. Ũyũ nĩaroneka arĩ in her 30s, early 30s. Thirikari ĩno nĩ ya andũ young. By the way no ngũtarĩrie andũ arĩa akũrũ. Kũringana na cura ciao. Ũyũ warorĩ waheo ICT rĩ. Atũrage kwaraira damu. Ũyũ ona nĩangĩendetie kĩndũ gĩake nengere mbamba. No nĩakire mathabu ma naihenya. Wewe. Oyo mathabu manairua manarua. Aro nĩ mũndũ chap chap. Akarora ũrĩa gũikaire. Aisha Jumwa mũrĩ arika in fact ona wĩ mũkũrũ kũmũkĩra. Aisha Jumwa ndĩ mũkũrũ kũmũkĩra. Penina wĩ mũkũrũ kũmũkĩra. Penina ndĩ mũkũrũ biũ kũmũkĩra. Ũyũ Beatrice rĩ. Ũyũ Rebecca Miano rĩ. Aroneka ta mũrĩ arika kana agagũkũrĩra hanini. Rosalini Soipani rĩ. Ũyũ onake rĩ. Rika rika rimwe. Mũrũkomeni rĩ. Mũrũkomeni mũnini biũ kũngĩra. Ona na githĩ mũgũthĩte mĩaka. Na githĩ ndakora wĩ mũteme. Mũgũthĩte mĩaka 10. Mũrũkomeni mũgũthĩte mĩaka 10. Ena andũ ethĩ by the way. Ena andũ. Ona Njerũ ũyũ rĩ. Njerũ. Zakaria Njerũ. Zakaria Njerũ nĩaroneka nĩ mwanake araumire tondũ mwanake mũnini mũno. Ndimuonete nginya gũkũ nginya ma TV-inĩ nginya kũ. Waheo gĩtĩ kĩa mũgũnda. Nĩ by the way ona ndirĩ ndamũigua na urban development. No nĩ mwanake ũroneka nĩ mwanake mũnini. Wa ndakona ta arwarika na mbũrũ wakwa. Ũyũ nĩ mũnini. Ũyũ arĩ onake arĩ that angĩthiĩ mũno na 35. Macogu nake erwo rĩrĩa erirwo nĩaheo gĩtĩ rĩ na ahũrirwo mbica mũmaku. No ngwĩciria gĩkĩ kĩa education nĩ kĩrĩ kaũndũ kau. Gĩtĩ gĩkĩ gĩ kaũndũ. Gĩtĩ kĩa education. Reke tuge atĩrĩrĩ, andũ aya niĩ kũringana na ũrĩa ndĩramarora by the way, matongoretio nĩ Kindiki rĩ. Yes. Kindiki interior rĩ. Tũraigire gũtirĩ hingo thirikari ĩgatuĩka nĩ ĩkũhũthĩka. Mũndũ ũyũ ũretwo Zakary rĩ, nĩwe deputy speaker wa Nyandarua County. Ũyũ. Na MCA wa Nyakeo Ward. Haiya. And he is also the chairman of liaison committee and the blah blah blah. Hey. No na na kana nĩguo arakĩrĩ tene. Anake by the way. Ni ũrĩa tũraigire atĩrĩ thirikari no by the way nĩwe represented. Hey. Ndirakĩmũiguĩte koguo nĩ wa Nyandarua. Wa Nyandarua? Ĩĩ nĩ wa Nyandarua no akĩigua nĩ MC wa Nyakeo Ward. Wa Nyakeo Ward. Ĩĩ. Koguo na kũu kwĩna by elections. Yes. Sawa sawa. Tũkiuge atĩa tiga Cherugui we na kethere ciana gĩa kũrĩa. Cherugui nĩ atũra hau. Aisha Jumwa ndiũĩ gwake ũmũthĩ nĩ megũkoma. Nĩ rwĩmbo. Rwĩmbo rũrĩa rũkũinwo kũinwo. Rũthiĩ gwake gũtingĩkomwo ũmũthĩ gũtingĩkomwo. Coke nyite ũguo. Tingiza kiuno. Ona mfupa ama ona mnofu. Arĩmi a Nyandarua nĩ maranegena nĩ ũndũ wa bataraitha. Rĩu Mithika Linturi nĩwe wĩ hau. Yes. Ndakageria gũtwĩra ũndũ. Asituambie anything. Rĩu nĩwe wĩ hau. Nĩwe wĩ kuo. Arĩmi a Nyandarua by the way manegenete mũno mũthenya wa ũmũthĩ tondũ bataraitha ĩyo ĩna raithi rĩ ndĩrakinyĩrĩka. Kũratuĩka ĩkuo no ndĩreka atĩa? Ndĩrakinyĩrĩka. Ndĩrakinyĩrĩka. Koguo rĩu haha nĩho rĩu na nĩwaigua kũndũ kũngĩ mekuaga marahũthĩrwo na ciringi 500 tigiti. Mũndũ agĩthiĩ gwĩka atĩa? Kũmĩgĩra. Kũmĩgĩra. Rĩu Mithika gatagatĩ ka maũndũ maya ũkoragwo namo rĩ ma gũkoma kwene rĩ tondũ rĩngĩ nĩ ũiguaga atĩ nĩahĩtirie gwake akaingĩra kwene rĩ. Ingĩra rumu ĩngĩ ya hoteli. Na agĩkora mũndũ warĩ kũu. Thaa ici akorwo e busy. Yes. Tondũ Ngirigaca rĩ. Yes. Ngirigaca ndagagũithie manto harĩa mũndũ gwĩtwo Munyara amĩigĩte. Ndĩrakũrĩa nginya ndacokire kũrĩma kahũa rĩu niĩ. Nĩguo nĩũracokire. Tondũ karauma wega. Nĩ tũrarĩhĩtwo na ciringi 100. Na githĩ ndũkuona. So koguo rĩu tũrehoka atĩrĩrĩ Mithika rĩu nĩagũthiĩ na mbere rĩu. Nĩagakinyie 200. Kĩrĩa ngwenda mbeke rĩ nĩ kwamba kweheria mburũka ikoragwo harĩa Mombatha. Yes. Itarĩ ciamenya mũtĩ wa kahũa ũkoragwo ũhana atĩa. No nĩo mora mendagia kahũa gaitũ. Nĩo maugaga gakũgũrwo mbia cigana. Cigana mekũruta mbeca cigana. Na nĩ igana igũkinyĩra mũrĩmi. Na nĩ cigana cigũkinyĩra mũrĩmi. Yes. Rĩu hau nĩ hekwenda harorwo wega mũno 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 makĩria ũrĩa hegũgĩthiĩ. Tũkiuge atĩa? Tũkiuge gũtirĩ mũndũ agetere gĩtĩ gĩa CAS ona ũtuĩka wĩmwetere ona wĩmwĩrĩre. Gũtirĩ handũ kĩroneka. Kĩu nĩ kĩahũrirwo. Niĩ ona niĩ ndũĩ gũgĩkirĩte haha njũĩ rĩu icio nĩ makĩgwetwo ciothe ikũ 22. Kĩu nĩ kĩahũrirwo na gĩgĩtuĩka nĩ kĩrĩa. Angĩkorwo hatirĩ kĩroka rĩ. Na ma PS rĩu macio nĩ ũkĩũĩ rĩu. Nduonaga nginya mwanake ũrĩa wa gĩcuĩrĩ atiganie na mawĩra macio ararũgamĩte na gũkũ Murang'a na kĩama kĩa DP. Ũrĩkũ? Etagwo atĩa mwanake wa gĩthomo ũrĩa twatũraga nake harĩa? Etagwo atĩa? Zakary. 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 Wa njuĩrĩ. Ona arũgamĩte anga kandara ĩno. Arũgamĩte anga ũguo. Ngwĩciria anga nĩ kandara. Onake ndamenyire kura ciake ciarĩ cigana. Thutha wa gũkorwo kabineti-inĩ. Ndamenyire kura. Tũrute wĩra na no tũiga cabinet ĩyo ĩ sawa. Ĩ sawa, ĩ sawa. Kũringana ithuĩ rĩ, ĩ sawa, cabinet ĩ sawa. Rĩu reke tũmahe chance rĩu matũrutĩre wĩra. Magĩthiĩ mbunge nayo mbunge kĩhĩtũkangie na rĩu kũu nĩ kũhĩtũka kũhĩtũkĩra. Na kuga atĩ wĩ mũteti ti kuga atĩ ndũrĩ professional. No. Aha. By the way, kĩrĩa kĩrabatarania bũrũri ũyũ rĩ, nĩ mũruti wa wĩra. Mtu ambaye atafanyia Wakenya kazi. Okorwo nĩ mũndũ, okorwo nĩ ta tuge ta ta agriculture. Yes. Tondũ ĩyo nĩyo by the way tũkorwo tũrorete igũrũ mũno. Mũno mũno makĩria. Tũtigĩrĩre arĩmi aitũ nĩ mahũthĩrio even the cost of production, the cost of inputs nĩ yacoka thĩ. Ĩngĩcoka thĩ nĩgetha okorwo nĩ mũrĩmi ũcio wa mbembe ndũngĩmwĩra ahande mũkorobia. Aca. Aca, angĩkorwo nĩ nguona baida he mbembe ĩyo rĩ, ndũngĩmwĩra ahande mũkorobia. Aca. Gĩtiguo. Koguo maũndũ moke tũnyorothete tũnyorothete tũcoke twake kĩbarabara kĩngĩ gĩa kũgera igũrũ kuma Mombatha gũka nginya gũkũ kĩrĩa Nairobi. Ĩni moko-inĩ ma Murkomen. Oi kwĩ bara yaumaga by the way na kũu. No yendete kwamba kwaramio. Yambe yaramio. Yambe yaramio tiwe ũndũ oro carriage. Yes. Ĩkorwo ĩ sawa. Tuge atiriri muthuri. Ndarona irongo wa Kerere atiriri. Arauga atia? Aranjĩra Zaki rĩ. Zaki arĩ namba 2 kũrĩa Kĩgumo. Arĩ namba 2 Kĩgumo. Arũgamaga Kĩgumo? Ĩ arũgamaga Kĩgumo ti Kandara. O ti Kandara. Thank you wa Kerere. Asante sana wa Kerere. Nĩ kũrigwo tũrigagwo mwanake ũcio na nĩguo arĩ boko rĩ. Karĩ kĩboko gĩkĩ kĩrĩkũ ahũrirwo agĩkira. Ĩtuĩka rĩu thutha gĩtĩ kĩnene ũguo. Ĩni. Rĩu nĩ agĩikara nĩ eke atĩrĩrĩ ũndũ ũrĩa rĩu ũngĩteithia Zaki nĩ amererie gĩa Kang'ata, nĩ akĩmererie mata kĩa gavana. Ĩ nĩ kĩa gavana. Ĩ no ningĩ nĩ ũkaga gũkũ gũkorwo nĩkũbata agũkorwo akĩingĩra ngĩta ĩkorwo nĩ Kĩgumo ararĩ namba 2 rĩ, nĩ ambe arũĩre gĩa Kĩgumo. Akarũgamaga na DP by the way, if I'm not wrong. Akarũgamaga na kĩama kĩa DP okorwo ndirahĩtia. Rĩu thĩna wa siasa-inĩ gũtirĩ namba 2. Gũtikoragwo namba 2. Gũtikoragwo namba 2. Rĩu kĩrĩa ndĩrenda twarie na tũnyitanĩrĩre wega na tũcokanĩrĩre rĩ, tũthiĩ tũkore Mutha. Ĩĩ Moses Kuria. Ĩni tũmũkore. Ĩĩ kĩama gĩkĩ gĩake gĩa CCM rĩ gĩtagwo chama cha kazi CCK rĩ atunengere. Yes, tondũ rĩu rĩu ũkorwo busy mũno, ũkorwo busy mũno aremwo nĩ kwendia kĩama. Ithuĩ tũkĩendagĩrio haha chini ya maji. Kwage ka by election kũndũ. Twakĩendagĩria chini ya maji. Na kũ recruit new members. Twakĩendagĩria chini ya maji. Aya, sawa sawa. Okuririkania ndĩrakũririkania ũhoro wa kĩndũ tũragĩta the secret sound ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ririkana ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩroka nĩguo maũndũ megũkorwo me sawa mũno makĩria, nĩ amu nĩguo tũgũkorwo twĩkũnengereria ciringi 16,000. Asante sana. Na nĩ ithaa-inĩ rĩrĩ rĩngĩ. Ithaa-inĩ rĩrĩ rĩngĩ rĩa thinacara tũkwĩraga nĩ thimũ ũgũtũhũrĩra, ti kwandĩka SMS. Aca. Nĩ thimũ ũgũtũhũrĩra ũtwĩre we wathikĩrĩria ũraigua kĩu tarĩ kĩ. Ũraigua kĩu tarĩ kĩ. Na tũraugire na nĩ tũgũkuhĩrĩirie mũno mũno mũno. Ũtigĩtie tu o kumanũka. Uge nĩ kĩ we waigua tarĩ kĩ. Na ndingĩkwĩra atĩrĩrĩ gĩkonyo wa thoko ya Kayore. Nĩ harĩ ũtiganu wa kwandĩka na gũkurura, na gũkurura, na gũthigitha, na gũthigitha. Yes. Rĩu teithũrana icio ithatũ wone ngĩkũnengera mbia 16,000. No rũngũ ka ũnjĩre atĩ atĩ nĩ mũndũ ũrandĩka mathogothanio. Kwanja ũrandĩka kwandĩka mathogothanio. Rĩu we out right, you are out. Yes. Yes. Ũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Ũtakĩrĩ kĩndũ ta kĩu. No ti mũndũ ũrahura. Aca. Rĩu nĩ kĩĩ tũtakiugĩte basi? Gũtirĩ. Nĩ kĩĩ tũtakiugĩte? Koguo in the next hour tukorwo tũgĩcemania nawe na ithuĩ tũkũnengereria kĩndũ tũragĩta mbeca ciringi 16,000, 16,000 Kenya shillings. I'm telling you. Oh yes, Kentmere Club nĩo marakũngũĩra mĩaka 100 ya ũtungata mũkinyanĩru wa kĩrathi kĩa igũrũ. Magĩkũngũĩra nĩ marakũmenyithia atĩ rĩu Kentmere Club nĩ kĩa andũ othe ti ta hau kabere harĩa kĩrarĩ kĩa members only. Kentmere Club nĩ kũndũ gũthaka mũno mũno mũno, kwĩna gardens thaka mũno. Gũkũ no wĩkĩre magongona ta ũhiki, wĩkĩre birthday, a baby showers, a video shooting, photo session, a graduation na mangĩ maingĩ. Na gwakinya nĩ irio nĩ gũkora atĩ Kentmere Club mena irio mĩthemba yothe, African oro ũndũ ũmwe na international cuisine, kinywaji kĩa mĩthemba yothe kũringana na kĩrĩa we ũkwenda. Naho Kentmere Club mena Riverside Bar handũ ha fireplace, kwĩna TV na wifi, na mũngĩkorwo mũkĩenda handũ ha mĩcemanio, Kentmere Club kwĩna conference hall inya, kwĩna massage parlor, barber shop oro ũndũ ũmwe na kids corner. Kentmere Club ĩna wifi kũndũ guothe na nĩ kũndũ kwega gwa gũthiĩ walk, tondũ nĩ mũgũnda wa ĩka 8. Watue gũcera kũndũ kwega na gũthaka wĩ wika, mwĩna arata ona kana mwĩna family, mwĩkinye Kentmere Club. No ũgerere bara ĩrĩa ya gũthiĩ Rwaka, Mũcatha, Banana, Raini ũkinye Kentmere Club, kana ĩrĩa ya Wangigĩ, Ndenderũ, Red Hill ũkinye Kentmere Club. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria na kũbook ũkũhũra thimũ ya 0700 171 962. Nĩ na gĩkĩ nĩ gĩthaa kĩrĩa ngwĩraga nĩ gĩa kwĩhũmũkĩra, na no wega kwĩhũmũkĩra na njohi ĩrĩa wendete kuma kwa East Africa Breweries. Gĩthaa kĩa bei ya hwaĩ-inĩ, bei njega, bei ĩgũtũma ũkenere njohi ciothe cia EABL kana njohi cia EABL iria irendio na thogora mwega, njohi ta Tusker Lager, Tusker Cider, Man of Black Eyes, Johnny Walker Black and Red, Gilbey's Black and White, Captain Morgan, Kenya Keno Rodoma na Chrome Vodka. Na no wega ũtonye rũrenda-inĩ aba.co.ke wone irabu iria irakĩendia njohi cia EABL na bei ya hwaĩ-inĩ. Na irabu ici nĩ ta Rwaraka, hena kĩrabu gĩtagwo G-Port, harĩa Club Gat kũrĩa Mwĩki, Airborne Kahawa Sukari, Makuti Babu Gardens, ona The Sparkles Beach View kũrĩa Gĩthurai 44. Njohi ndĩkendire mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18, nyua njohi na ũbacĩrĩri, na ndũkanyue njohi ũcoke ũtwarithie ngari. Oh yes, na iko wĩ hau na kĩrĩa gĩkũbatairie nĩ mbeca cia narua. Rĩu ngũgĩkũririkania kwĩna mũthako mwerũ, mũthako ũgũtũma wĩgwatĩre mbeca na ihenya, na mũthako nĩguo ũretwo Cheza Sita. Cheza Sita nĩ simple na nĩ fun, na ningĩ kwĩhotanĩra no hau hau, gũtirĩ gweterera, gũtirĩ draws, gũtirĩ kũmaĩrĩria, we no gũthaka na warĩkia gũthaka ũkaumĩra wĩ mũhotani, na no ũthake na namba 6, namba gatagatĩ ka 1 nginyagia 6, wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 akiria we ũkũigĩrĩra. No gũthaka ũgũthaka gatagatĩ ga ciringi 20 na ciringi 1,000, wĩhotanĩrie gũkinyĩria maita 5,000 ma kĩrĩa we ũgũkorwo ũthakĩte nakĩo. Ta rĩu ũngĩthaka na ciringi 20 ũkwĩhotanĩra ciringi 100, ũngĩthaka na ciringi 200 wĩhotanĩre ciringi 1,000,000, ũngĩthaka na ciringi 1,000 ũkwĩhotanĩra ciringi 5,000,000. Ũgĩthiĩ harĩa thimũ-inĩ yaku kũhinya *675# na ũkĩambĩrĩria gũthaka Cheza Sita kula mita. Na ngũririkania atĩ gĩtiribũ kĩhinda-inĩ gĩkĩ kana season ĩno nĩ season ya EPL, na nĩkĩo EPL maskani mũciĩ wa ndereti cia EPL, no thĩinĩ wa thimũ yaku ĩrĩa ĩna app ya K24 Plus app. No wega ũkamũkagĩra ndereti ona kana game analysis ya game ciothe 380, ũgakenera preview shows, review shows, pre-match analysis, post-match analysis, Premier League goals na mangĩ maingĩ megiĩ EPL thĩinĩ wa K24 Plus. Ningĩ EPL maskani nĩkuo mũciĩ wa betting odds iria njega makĩria. Kĩ-download K24 Plus kuma Google Play Store ona kana App Store thĩinĩ wa thimũ yaku. Haya haya, tarakajira nĩ kĩũragĩra thimũ yaku, yani nĩ status ũrerorera rĩrĩa angĩ marathũkũma mbeca na forex trading. Tareke ngũtare, wĩyandĩkithie ũmũthĩ na Perezo Digital Institute, ũheo scholarship ũthomere forex trading na cryptocurrencies, wambie gũthũkũma. Gĩthomo gĩkĩ nĩ kĩa mweri ũmwe tu, mweri wa kerĩ nĩ mbeca ciaku ũrethondekera. Na nĩguo ũheo scholarship ĩno nĩ Perezo Digital Institute, ũrabatara kwĩyandĩkithia na ciringi 1,150. Ndũkahĩtũkwo nĩ mweke ũyũ tondũ nĩ wa kahinda kanini. Wĩyandĩkithie ũmũthĩ na njĩra ya gũtũma ciringi 1,150 kũrĩ paybill yao ya 544697. Account nĩ mwĩkĩre namba yaku ya thimũ, ũheo scholarship ũthome free. Thimũ yao nĩ 0799232323. Perezu Digital Institute, learn as you earn. Athuri na atumia mwekwo nĩtoĩ kwĩna andũ aingĩ mũno mokĩte gũkũ ground, no ithuĩ tũkĩte kuimarisha grao na zawadi. Mũkwenda mbeca kana ngari? Indo icio ciothe twĩ nacio thĩinĩ wa Lotto. Mwĩ tayarĩ? Raundi ĩno Lotto twĩ ground tukĩgacĩrithia mũtũrĩre na iheo kĩondo rita. No ũkorwo ũrĩ ũmwe wa ahotani arĩa mekũinũkia 500,000 shillings guaranteed o mũthenya wa Jumamothi. Wĩkamatĩre a brand new Probox na mega cash kuma ciringi 5,000,000 nginyagia ciringi 10,000,000. Thiĩ kwa M-Pesa paybill number 777 000, account name wĩkĩre Kameme. This message has been approved by the BCLB. Mbogi ya EPL rĩu mwĩ sorted. Game ciothe 380 cia EPL rĩu ciĩ live thĩinĩ wa K24 Plus app. Ndũkahĩtũkwo nĩ nditimũrano ici. Timu yaku nĩ ĩgũtambũrwo kana nĩ ĩgwĩconorithia. Rũmĩrĩra timu ĩrĩa wendete nginya ĩiyũkie gĩkombe thĩinĩ wa K24 Plus app. Kameme kayu ka mũingĩ tũnyitanagĩra nawe hingo ciothe hĩndĩ ya gĩkeno na hĩndĩ ya kĩeha, na nĩkĩo tũrakũhe mweke wa gũtangathithia kĩmenyithia kĩa mwanya kana gĩa gĩkuũ ũtegũthumbũka. Aranĩria na agents a Kameme. Kikuyu tũrĩ Joy Center, Kikuyu Town. Murang'a twĩ Selika Building hakuhĩ na Gĩtugĩ House kũng'ethera Kĩrĩa-inĩ stage. Wangigĩ tũrĩ Rise and Shine kũrigania na Wamakomi Corner House, Mwimuto Road. Kiambu tũrĩ Biashara Street, Muthua House. Thika ni Sawa House, first floor, room number 11. Githunguri B tũrĩ Mwarimu House kũrigania na Mukoe Funeral Home. Gatundu 3 ni Landmark Building, gorofa ya mbere, room A8. Ruiru Town Stage tũrĩ Devcash House, ground floor, room 3. Naikuru ni Ereto Plaza, gorofa ya gatano, Safaricom Shop. Nyahururu Town tũrĩ Mima Center. Sagana tũrĩ Family Bank Building, basement room 1. Kimede Town tũrĩ Thaju House kũng'ethera Nairobi Stage. Na no ũtũcerere ofici citũ gũkũ Media Max, Kijabe Street, DSM Place, ground floor, kana ũhũre thimũ, WhatsApp kana SMS kũgerera namba 0791 845 768 079 68. Kameme kayu ka mũingĩ gaka noko kayu gaku. Na ngakuririkania uhoro wa bei ya hwaini, bei ya njohi cia kuma kũrĩa kwa East Africa Breweries. Ũkĩhũmũkĩra ithaa-inĩ ta rĩrĩ na wega ũgaikara thĩ na ũgakenera njohi yaku na bei ĩyo wendete, bei njega, bei ĩgũtũma ũkene. Kenera njohi cia EABL ĩrĩa ũrakendio na thogora mwega, njohi ta Tusker Lager, Tusker Cedars, Man of Black Eyes, Johnny Walker Black and Red, Gilbey's Black and White, Captain Morgan, Kenya Cane, oro ũndũ ũmwe na Chrome Vodka. Na no ũtonye rũrenda-inĩ nĩ ruo bar.co.ke wona irabu iria irakendia njohi cia EABL na bei ya hwaini. O kũririkania atĩ njohi ndĩkĩenderio mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18, na nyua njohi no vacĩrĩ, na ndũkanyue njohi ũcoke ũtwarithie ngari. Kent Mayor Club marakũngũĩra 100 years, mĩaka 100. Existence. Ĩtagwo atĩa mĩaka 100? Century. Century. Marakũngũĩra century ya ũtungata mũkinyanĩru wa kĩrathi kĩa igũrũ, na magĩkũngũĩra magakũmenyithia atĩ Kent Mayor Club rĩu we no ũtonye kuo ti ta hau kabere rĩrĩa kũrarĩ kwa members only. Kent Mayor Club nĩ kũndũ gũthaka mũno mũno mũno, kwĩna gardens thaka, na ũngĩkĩra magongona maku ta ũhiki, wĩkĩre birthday, baby showers, video shooting, photo sessions, graduation, gatagatĩ ka maũndũ mangĩ maingĩ. Na gwakinya nĩ irio ũgagĩkora atĩ Kent Mayor Club mena irio mĩthemba yothe, mena African oro ũndũ ũmwe na international cuisine, kinywaji kwĩna mĩthemba yothe kũringana na kĩrĩa ũkwenda. Na oho Kent Mayor Club mena Riverside Bar ĩrĩa ĩrũmbũyagia mbeũ njĩthĩ. Gwa gũkoma gwĩkuo gũtheru, na kwĩna handũ ha fireplace, kwĩna TV na wifi. Mũngĩkorwo mũkĩenda handũ ha mĩcemanio, Kent Mayor Club kwĩna conference hall inya, kwĩna massage parlor, barber shop na kids corner. Kent Mayor Club ĩna wifi kũndũ guothe, na nĩ kũndũ kwega gwa gũthiĩ walk, tondũ nĩ mũgũnda-inĩ wa ĩka 8. Watua gũcera kũndũ kwega na gũthaka wĩ wika, mwĩna arata ona kana family, ririkanai ũhoro wa Kent Mayor Club. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria na kũbook, hũra thimũ ya 0700 171 962. Na gũthaka cheza sita na ũndũ mũhũthũ mũno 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 makĩria, nĩ tondũ we ũrabatara o gũkĩoya kĩndũ tũragĩta thimũ yaku ukahura star 675 hash na nĩ free, ndũrĩ kĩndũ we ũrakĩrĩhĩra. Kuma hau ũgacagũra cheza sita, na kuma hau no namba ciaku ithathatũ ũgwĩkĩra gatagatĩ ka 1 na 6. Kuma hau ati ũndũ ta nganja nĩ gwĩkĩra beti yaku ya kuma ciringi 20 nginyagia ciringi 1000. Ririkana atĩ ũngĩthaka na ciringi 100 ũkwĩhotanĩra ciringi 500, ũngĩthaka na ciringi 500 wĩhotanĩre 2.5 million, na ũngĩtuĩka atĩ wathaka na ciringi 20 no wĩhotanĩre ciringi 100,000 na nĩho tũrakiuga cheza sita kula mita. Kohe na mbeca ũkaigua wega. Akĩra ciringi 200 ũkehotanĩra mirioni. Wĩna mirioni by the way ũgĩkĩrĩte maciezi mamwe macio ndona hau tocio wa kũrĩa kĩrĩa. Ũcio wa Nyandarua njara wa Nyandarua. Nĩ mũkĩrĩte ndwĩna rĩara rĩa mũcara. Na mũcara wa MC ndũgĩkinyĩte hau. No ũmenye ũmũthĩ ararare na thigari. Yes. Ũmũthĩ ararare na thigari. Ona no ũkorwo nĩ mũũria arendaga gũkoma kũ. Ona ngari hihi. Ngari. No ũmenye na mũndũ ararĩ rento. Na PA. Na PA. Ma PA erĩ. PA nĩwe ũgũcagũra. PA nĩo macagũraga, nĩ gwĩcagũrĩra. Ũkauga nĩ ũrenda. Ĩni. Ona thigari by the way no uge ũrĩa ũkwenda. Ta rĩu CS ũmwe arakĩhe gũkĩrĩ na andũ aingĩ mũno arĩa makũgĩa wĩra underway. Exactly. Yes. Na wabici yake. Na wabici yake. Tondũ rĩngĩ nĩ arĩthiĩ ena ndereba igĩrĩ. Nĩguo. Ena ngari yake na Cheska. Niĩ ndiũĩ kũngũ smart witũ atigĩrwo kĩ. Onake nĩ ambia mũcara wa MCA. Kũngũ smart witũ akorwo nĩ kuo MCA Nyandarua kũngũ smart witũ atigwo nĩkĩ. Ambia mũcara wa MCA. Na Gathe wa Njeri. Andũ kũngũ aingĩrĩte na kĩama kĩrĩa gĩtagwo atĩa? Tujibebe. Tujibebe. Gũtirĩ kũndũ angĩonwo kũu. Kĩama kĩu onakĩo gĩakĩrĩ ona kũu gĩakĩrĩ mwena ũcio gĩake kĩa Uda. Nĩ gwatuĩkaga mũndũ ũcio nake nĩ aikagia arĩa angĩ ngundi. Ngwĩre ciaca ĩrarĩ na cama mũno. Rĩu thĩna nĩ atĩ rĩu ndĩrĩ na cama mũingĩ. Ciaca ĩrarĩ na cama. Ciaca ĩrarĩ na cama reke ngwĩre. Ĩrarĩ na cama ciaca. Nĩ gweterera wĩra. Ndirikanaga Kabogo mang'ethanĩire na Wamatangi. Na rĩu thaa ici ũgũkora Kabogo aikarĩte thĩ mena Wamatangi makĩnyua cai. Ĩni wega biũ. Ũingĩra harĩa wita. Ũkĩkĩra makoro hau. Maranyua kahũa hau. Makĩarangagia ũhoro wa tũmĩtaratara twao. Rĩu ona ti maũndũ rĩngĩ ma kaũntĩ. Aca. Nĩ tũmĩtaratara twao. Makĩria o gũkũ mabiacara-inĩ iria there. Mũthĩni nĩwe ũkũmenaga biũ. Tondũ mũtirĩ mwena ũmwe na mĩrũgamo tofauti ya siasa. Agĩgũikagia ciugo. Mũthĩni kũmenaga biũ. Aya matimenanaga. Aca. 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 Gwĩciria nĩ ngũhũrĩra kĩo ihwainĩ. Wamũrera. Kang'ethe ndingĩtindanĩra nake tondũ Kang'ethe nĩakoragwo e mwandĩke. Kang'ethe na mũcara. Kang'ethe kĩo-irĩ. Kĩo arĩaga siasa. Nĩngũmwetha ndĩmũrie kana araturwo nĩ nda mwena ũrĩkũ. Ĩtigarĩtie ndagĩka 10. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ K24 Plus app. Bogi ya EPL rĩu mũrĩ sorted na EPL maskani. Game ciothe 380 cia EPL rĩu ci live thĩinĩ wa K24 Plus. EPL maskani ĩrakũrehera ndereti cia pre-match analysis, post-match analysis na ingĩ nyingĩ thĩinĩ wa K24 Plus. EPL maskani nĩ mũciĩ wa betting odds iria njega makĩria. Ikara wĩ mbere na ndereti cia EPL na 10 bob kuma Google Play Store kana Apple Store ya thimũ yaku. Zaidi ya Wakenya milioni 3 wameathirika kwa ukosefu wa mvua iliyowaacha bila chakula. Tumeungana kwa moyo wa Ukenya kuwasaidia ndugu na dada zetu walioathirika na ukame. Jiunge nasi kwa kubonyeza *126# kuchagua Bonga Points au pesa. Pamoja tuungane. Wa mzima mzima nyarari ya Afrika. Kizangila. Ndiraugire no nginya nyambe nguhiukie gathabarĩ mdogo mdogo. Atĩkĩ? Ngũtware gathabarĩ. Nakũ? Na haha hetagwo rĩrĩ, nona haha, nona haha. Haha hetagwo Jisaidie. Jisaidie kĩu nĩ Gĩthweri, no na Gĩkũyũ haha hetagwo wĩteithie. Rori ciuma na kũrĩa ũguo rĩ, na mbathi rĩ, ciarũgamaga haha. Andũ makerwo umai, mwĩke ũndũ ũmwe, mũcoke mũcoke. Mũcoke thĩiniĩ. Leo Friday, wiki ĩno, kameme kau ka mũingĩ, niĩ Kĩhenjo original, twĩ nawe. Nyarari ya Kiambogo lesi lesi. Nĩguo tũrarugũria rũhonge rwerũ rwa supermarket ĩno ĩtagwo Muindi Mweusi Supermarket. Ndũke na gũkũ nawe nĩ ũndũ wa discounts mwanya mwanya. Tusaidiane. Offers mwanya mwanya. Tusaidiane. Na nĩ wĩteithie hakuhĩ na borithi. Na ndinauga wĩteithie hakuhĩ na borithi. Ndauga nĩ haha wĩteithie hakuhĩ na borithi. Hello. Namba yaku ndaruta kwa tatua tatu. One. Ĩĩ. Na makanjĩra nĩ wĩrĩga kwĩhotanĩra. Ĩĩ. Na ndĩreciria ti rĩa mbere i. Aui, ona ndingĩaria nĩ maigana. Niĩ ona ndũkwamba gĩcirie nĩ kĩmenyano na niĩ nginya ndikũĩ. Ĩĩ. Niĩ ndũĩ tatua. Ngathiĩ thimũ-inĩ. Ngacagũra namba ithatũ. Ũndũ takĩta 1 2 3. Ngekora. Na rĩu nĩ njĩrĩga kũrĩa 13,000 15,000. Aha. Ĩĩ, o wiki ĩno kĩkĩanjĩrĩria. Ĩĩ. Motaro maku nĩ marĩkũ kũrĩ mũndũ arakũigua? Niĩ ma niĩ ngũmera ũũ. Maikare makĩgeragia tondũ nĩ hũthũ taki. Ndũmĩrĩri ĩno nĩ hĩtũkie nĩ BCLB. Oh yes. Ũgacomoka ĩni ũkaiga ithaa rĩrĩ rĩa kwĩhũmũkĩra na ũrakĩenda kũhũmũka na mũciĩ waku ũrĩa wendete wa kuma kũrĩa kwa East Africa Breweries, njohi ĩrĩa wendete ũkenderio na thogora mwega, ũkenderio na bei ya hwaĩ-inĩ, maũndũ maku ma gũikarĩra wega. Na haha no ũkũririkania atĩ we ona no ũtonye rũrenda-inĩ bar.co.ke wone irabu iria irakĩendia njohi cia East Africa Breweries na bei ya hwaĩ-inĩ. Na ũngĩkorwo wĩ kũrĩa matũra ma Mlolongo no ũingĩre harĩa hetagwo Club 110 Mlolongo kana Club Best BJ's Mlolongo ona kana Sweet Dreams Mlolongo. Njohi ndĩkĩenderie mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 na nyua njohi no bacĩrĩri na ndũkanyue njohi ũcoke ũtwarithie ngari. Ĩno no ndĩrakũririkania ũhoro wa Kentmere Club kũrĩa marakũngũĩra mĩaka 100 ya ũtungata mũkinyanĩru na wa kĩrathi kĩa igũrũ, na no marakũririkania atĩ Kentmere Club nĩ kwa andũ othe rĩu, no wĩtonyere ta hau kabere rĩrĩa kũrarĩ kwa members only. Kentmere Club nĩ gũthaka na kwĩna gardens thaka mũno mũno, ũngĩkĩra maũndũ matiganĩte ta magongona ma ũhiki, birthdays, gatagatĩ ka maũndũ mangĩ maingĩ, na gwakinya nĩ irio makũrugagĩra irio mĩthemba yothe African oro ũndũ ũmwe na international cuisine. Kinywaji mena mĩthemba yothe kũringana na kĩrĩa we ũkwenda, na oho Kentmere Club makorwo na Riverside Bar ĩrĩa ĩrarũmbũiya mbeũ njĩthĩ. Gwa gũkoma gwĩkuo gũtheru na kwĩna handũ ha fireplace, kwĩna TV na kwĩna wifi. Mũngĩkorwo mũkĩenda handũ ha mĩcemanio, Kentmere Club kwĩna conference hall inya, kwĩna massage parlor, barber shop na kids corner. Kentmere Club ina wifi kũndũ guothe na nĩ kũndũ kwega gwa gũthiĩ walk tondũ nĩ mũgũnda-inĩ wa ĩka 8. Watu gũcera kũndũ kwega na gũthaka wĩ wika, mwĩna arata ona kana family, ririkana Kentmere Club. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria na kũbook, hũra thimũ ya 0700 171 962. Ĩkĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ na ĩkĩrĩkia kwĩhanda thinacara ya hwaĩ-inĩ, mũthuri ti George Waweru nĩ agũkorwo arĩ haha na mamwe ma marĩa atũharĩrĩirie nĩ atĩ mũingĩ kũruta mawoni thutha wa Ruto kwanĩrĩra kanjũ yake ya maminista, na Simon Cherugui na Monica Juma gũcokio wĩra thirikari-inĩ ya Ruto. Ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ ĩkĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ tũkũmenyithia macio na mangĩ maingĩ. Twamũkĩre kũhĩtũkĩra www.kamemefm.co.ke, Facebook Kameme FM Official, Twitter at Kameme 101. Mbogi ya EPL rĩu mwĩ sorted. Game ciothe 380 cia EPL rĩu ciĩ live thĩinĩ wa K24 Plus app. Ndũkahĩtũkwo nĩ nditimũrano ici, timu yaku nĩ ĩgũtambũrwo kana nĩ ĩgwĩconorithia. Rũmĩrĩra timu ĩrĩa wendete nginya ĩiyũkie gĩkombe thĩinĩ wa K24 Plus app. Mũikari wa Kiambu County na matũra marĩa marigicĩirie ĩ nĩũĩ kwĩna Technical College ĩragarũra mĩtũrĩre ya Kenya o hau hakuhĩ nawe. Nĩma tondũ twĩna branch Thika, Kihanya Building, Githurai 45, Wima Building next to Posta, Remuru, Wamarema Building next to Naivas Supermarket, Kiambu Town, Petans Plaza. Petans Technical College ĩragarũra meciria maku mũtũrĩre-inĩ o nginya ũkahotana. Twĩna kothi cia artisan, certificate na diploma ta Hotel and Catering, Tours and Travel, Cosmetology, Automotive Engineering, Information Technology, Mass Communication, Fashion and Design, Electrical Installation, Plumbing, Business Management na Foreign Languages. Ũngĩenda kũmenya makĩria twandĩkĩre rũrenda-inĩ rwitũ www.petansinstitute.ac.ke kana ũhũre thimũ 0707 490 390. Petans Technical College, your excellence center in technical training. Aha! Maundu nĩ teke teke na cheza sita. Cheza kama wewe na cheza sita, wĩhotanĩre nginya maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 hau hau instantly. Cheza kama wewe na cheza sita, wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675# ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB license number 880. Haya, Mrs. Kefugi, nĩkĩ kĩũru? Nĩkĩ wakuo mabuku maingĩ ũũ? Katarĩ homework. Woi maĩ. Tamaka maya nĩ mabuku ma homework ya gĩthũngũ na no nginya ndĩmahĩtũkĩre mbere ya. Woi, mathaa nĩ mathira, rĩu nĩ ihinda rĩa science. Ndigũthekerera tondũ ona niĩ ndĩna thĩna ta ũcio. Tene rĩ, kũmark na kũheana homework rĩ, warĩ wĩra mũritũ biũ na ndwathiraga, ũkĩrĩkia ũyũ ũngĩ ũkaingĩra. No rĩu wĩna Mwalimu Plus Learning Management System, mau nĩ maũndũ ma tene. Mwalimu Plus ĩteithagia arutani kũmenya ũrĩa arutwo marathoma na gũthondeka report na gũtigĩrĩra atĩ arutwo nĩ manyita kĩrĩa mathomithio. Oho, Mwalimu Plus ĩteithagia kũmark na kũgrade homework, na makĩria ma ũguo thukuru ũkaheo tablets na software, ũguo mũtigũtinda mũkĩgũra indo cia goro cia ICT. Mwalimu Plus gives your school, your students and parents an edge over others. Asante sana. Oh yes. Cheza sita. Ano ũgĩthaka na ngũririkanie gũkũ tikoragwo na draw. Gũkũ gũtirĩ ũhoro wa gweterera, nĩ kwĩhotanĩra hau hau. We ũkoragwo wĩ mweke-inĩ wa ũhotani kĩrĩa we ũrabatara na ũhoro ũcio wa gũthiĩ thimũ-inĩ yaku ũkahũra *675#. Kuma hau ngũririkanie atĩ ndũrĩ kĩndũ ũrengagwo, ndũrĩ marĩhi ũkũrengwo, na nĩ gũthaka ũkehotanĩra mbeca ciaku cia narua. Na akĩrora akĩbatara no gwĩthiĩ thimũ-inĩ yaku hinya *675# na ũkĩririkana atĩ gũtirĩ mbeca ũrarĩhĩra kumagia hau ũgĩthaka na namba ciaku 6 harĩ ha amount ũgũthaka na gatagatĩ ka ciringi 20 na ciringi 1,000. Cheza sita, apata mita, kula mita. Thakĩra ũgacoka ũkehorerera oro ũguo. Na mbeca ciaku iraikio M-Pesa-inĩ. Nĩ M-Pesa-inĩ, andũ makarigagwo nĩkĩ kĩragũtheka. Waikirio merĩ wethatha kana ciringi 50 na wehorerera. Waikirio 250,000. Safi. Nĩ thinacora mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Mathaa ũkamenyithio nĩ Petans Institute of Business Studies. Mũikari wa Thika na matũra marĩa marigicĩirie, Petans Technical College ĩrĩ o hau hakuhĩ nawe, Kihanya Building next to Equity Bank. Gũkũ tũrĩ na kothi ya diploma na certificate in hotel and catering, food and beverage production and service, kũrĩa tũbundithagia ũrugi wa mĩthemba ya irio ta African cuisine, Italian, Chinese, Swahili na Irish. Oho twĩna baking and pastry na foreign languages ta Spanish, French, Chinese, German. Nĩ tũrĩ na IT kũrĩa tũbundithagia computerized accounting, computer secretarial na programming languages. Petans Technical College Thika. Attachment nĩ sure bet. Weyandĩkithia September intake ũkwamũkĩra 50% discount on admission. Tũcerere Thika Town Kihenya Building, Naikuru Sokoni Plaza, Limuru Wamarema Building, Githurai 45, Kiambu Town Petans Plaza. Thimũ nĩ 0707 490 390. Mũrathikĩrĩria Kameme. Kameme nĩ kayo kamoingĩ. Kameme nĩ mwakaigua. Nĩ twakaigua. Kameme nĩ mwakaigua. Nĩ twakaigua. Mwakaigua mwatwĩra atĩa? Twaigua tũrerwo kamu na tũigue tũiganĩire. Sodu! Kameme. 5 4 3 2 1. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma Kameme kayũ ka mũingĩ. Where did he have the lunch? Was it at home? Was he with the son? If the son also collapsed, it means might have been food poisoning. Aciari nĩ tũramahinyĩrĩrio mũno na ciana igatuĩka overloaded na mathomo mũno, mahũra wiki ĩmwe makahingũra. Njoke njuge CPC nĩ njega tondũ ciana nĩ irahota kwĩĩkĩra maũndũ marĩa ithuĩ na tũtangĩhota kwĩĩkĩra. The Minister for Interior and National Administration, the Honorable Professor Abraham Kithure Kindiki, Attorney General Justin Bidan Muturi Njoka. Ũma, wĩigĩrĩrĩku na ũcamba. Mũingĩ kũruta mawoni thutha wa Ruto kwanĩrĩra kanjũ yake ya mamĩnĩsta na Simon Chelugui na Monica Juma gũcokio wĩra thĩinĩ wa thirikari ya Ruto. Cikehanda thinacara hwaĩ-inĩ niĩ njĩtagwo George Wawerũ. Mũtongoria bũrũri Dr. William Ruto nĩ arĩkĩtie kwanĩrĩra kanjũ yake ya mamĩnĩsta kũrĩa anĩrĩire Musalia Mudavadi ta Chief Cabinet Minister, mũnene wa mamĩnĩsta. Minista wa ũgitĩri nĩ Professor Kithure Kindiki, minista wa kĩgĩna nĩ Njũgũna Ndung'u, minista wa gender nĩ Aisha Jumwa, minista wa mbirarũ nĩ Aden Duale, minista wa maĩ nĩ Alice Wahome, minista wa maũndũ ma nanja nĩ Alfred Mutua, minista wa wonjoria na iganda Moses Kuria, minista wa maũndũ ma East Africa na kũrĩa kũmũ nĩ Rebecca Miano, minista wa barabara nĩ Kipchumba Murkomen, minista wa marĩa matũrigicĩirie nĩ Soipan Tuya, minista wa mĩgũnda na manyũmba Zakaria Mwangi Njeru, minista wa ũgendi na nyamũ cia gĩthaka Penina Malonza, minista wa ngirigaca nĩ Mithika Linturi, minista wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nakumicha Wafula, minista wa ũmemerekia Eliud Owaro, minista wa gĩthomo nĩ Ezekiel Machogu, minista wa energy Davis Kipchirchir, minista wa mbeũ njĩthĩ na mathako nĩ Ababu na Mwamba, minista wa mathothaitĩ Simon Chelugui, minista wa wenji wa mahiga ma goro na blue economy Salim Mvurya, minista wa wĩra nĩ Florence Were. Kahinda-inĩ kau nĩ amũrĩte mũtaari wake wa maũndũ megiĩ atumia nĩwe Harriet Chingai, mũtaari wake wa maũndũ megiĩ ũgitĩri nĩ Monica Juma, mũnene wa watho nĩ Justin Muturi, mwandĩki kanjũ-inĩ ya mamĩnĩsta nĩ Mercy Wanjaũ. The other appointments I have made this afternoon are appointments of ministers. The Minister for Interior and National Administration, Abraham Kithure Kindiki, the Minister for National Treasury and Planning, Professor Njuguna Ndung'u, Public Service, Gender and Affirmative Action, the Honorable Aisha Jumwa Katana, Ministry of Defense, the Honorable Aden Bare Duale. I have also made the following cabinet level appointments: Attorney General Justin Bidan Muturi Njoka. Na kahinda-inĩ kau Ruto nĩ anĩrĩire atĩ nĩ amũkĩrĩte marũa kuma kũrĩ Inspector General wa borithi Hilary Mutyambai. Mutyambai akĩenda gũtiga wĩra kumana na mathĩna make megemaine na ũgima wake wa mwĩrĩ, akiuga atĩ ningĩ nĩ agũkorwo akĩanĩrĩra rĩtwa rĩrĩa akũneana mbunge-inĩ rĩa ũrĩa ũkũiyũkia gĩturwa kĩa Mutyambai. Oho ningĩ no ahithũrĩtie atĩ nĩ amũkĩrĩte marũa mangĩ ma gũtiga wĩra kuma kũrĩ ũrĩa ũrarĩ mũtongoria wa DCI George Kinoti, kũrĩa ningĩ oigĩte atĩ nĩ mararanĩria na rũhonge rwa borithi nĩguo kũgathĩkwo rĩanĩrĩra thĩinĩ wa ngathĩti rĩa ũrĩa ũkũiyũkia gĩturwa kĩu, no akongerera atĩ rũhonge rũu rwa borithi rũbatiĩ kwamba gũcagũra mũnyitĩrĩri gĩturwa-inĩ kĩu. In consideration of his service to our nation and his health situation, I have accepted that Mr. Mutyambai will proceed on terminal leave on the 6 months that he still has of his contract. I have also received the resignation of the Director General of CID, Mr. Kinoti. I have transmitted the same to the National Police Service to proceed with advertising that position. And meanwhile, they should get somebody to act in the place of Mr. Kinoti. Kumana na mamũranio ũcio rĩu nĩ gũgũkorwo na gũcokerwo gwa ithurano kaunti-inĩ cia Elgeyo Marakwet kũrĩa Kipchumba Murkomen athurĩtwo ta seneta, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara kũrĩa Alice Wahome nake athurĩtwo ta mũmbunge wa kũu, na Garissa Town kũrĩa Aden Duale nĩwe nake athurĩtwo ta mũmbunge wa kũu. Na nĩ ngũka na ũhoro makĩria wĩgiĩ ũhoro ũcio wona ciehanda thaa 1 hwaĩ-inĩ. Arĩmi kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ maroria thirikari na thirikari ya kaunti ya Nyandarua kũnyitanĩra na mũno makĩria na kũmatwarĩra bataraitha hakuhĩ nao, mũno makĩria handũ ha kuoha thabarĩ cia kũnene ta Kĩnangobu, Ndaragwa kumagia nginya kũrĩa Karaũ, kũrĩa ningĩ marara raini nene mũno na gũtinda mũthenya mũgima na makaga gũteithĩka na bataraitha. Maroiga ũmũthĩ nĩ thikũ ya kerĩ na matirĩ marateithĩka, na arĩa mateithĩkĩte na bataraitha nĩ anini mũno makĩria. Raini nene no ĩthiĩte na mbere na kwĩyũmba thitoo ya kũiga irio nyũmũ taũni-inĩ ya Orokarau, kũrĩa arĩmi mokĩte kũgũra bataraitha ya raithi rĩrarekereirio nĩ thirikari. Tukona ta kũrĩ na maũndũ matarathiĩ wega nĩ tondũ korwo ona kuma thinacarari at least nĩ kũngĩrĩire nĩ gũkorwo kwĩ mũndũ mũhe fertilizer. Mabadilishe ũndũ ũyũ na nĩgetha ũhiũhahiũhe ũthiĩ na mbere. Tũngĩteithĩka tuone fertilizer ona korwo andũ aya me haha no maheo mũndũ mũhuko ũmwe na tuone gĩa kũhanda waru no tũnine ng'aragu ĩrĩa ĩ Nyandarua. Arĩmi maugĩte mambĩte hema thitoo-inĩ ici kuma mũthenya wa ira na kũroka mũthenya wa ũmũthĩ mathaa ma thinacara na ũgakorwo gwĩkũrũria na njĩra nene, makiuga mawĩra mao maingĩ rĩu nĩ marĩkĩtie kũrũgama. Tũherithagio tũkanoga nĩgetha rũciũ tũtikanoke, na nĩtwaigua marĩtwa ma andũ metwo haha marega gũka no no kũhũthĩke mũndũ ũcio nĩ mbeca agire aremwo nĩ gũkinya. Rĩu ona ithuĩ twĩ haha aingĩ matingĩhota kũroka gũka, koguo nĩ twĩrwo atĩrĩrĩ kana nĩ tũkũnengerwo bataraitha na thirikari ĩmenye atĩrĩrĩ andũ aya no arĩa maragũra mũtu 200. Ona yani ona ndũngĩmenya nginya mũciĩ kũhana atĩa, yani nĩ kũ risk tu maũndũ mothe ũgĩka, na nĩ ũgaikara haha thikũ 3 4 nginya fare. Ta rĩu gũka haha kuma mĩrangi-inĩ rĩ ũrahũthĩra ciringi 300 gũka na gũcoka 300. Bataraitha ĩyo nĩ ũgũcoka ũkuithie hau hena ũteithio ũrĩkũ? Kana atĩa kũraikara nĩ tondũ kuma hĩndĩ ĩrĩa tũkire gũkũ niĩ nginyire gũkũ thaa 1 na rĩu nĩ thaa 6 ĩrorete na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũrĩa ũrarutĩrwo mũhuko kũrĩa thitoo. Seneta wa kaunti ĩno ya Nyandarua John Muhia Methu ũrĩa wĩkinyĩtie thitoo-inĩ ici augĩte bata thirikari ĩcũranie ũrĩa ĩngĩiga bataraitha ici thĩinĩ wa icigo 5 cia ũmbunge, kuona mũingĩ wothe na arĩmi othe kaunti-inĩ ya Nyandarua marombera thitoo ĩmwe tu ĩrĩ taũni-inĩ ya Orokarau. No nyende kũria ona nĩ ngwaria na gavana wa itũra rĩrĩ tondũ nĩ kũrĩ na department ya agriculture ĩrĩa ĩkĩrĩ ho na nĩ devolve. Mũrĩmi ateithĩrĩrio o harĩa hakuhĩ mũno angĩgĩra. Rĩu harĩ mũndũ ũkĩte kuma ngano thikũ 2, okĩte kuma ngano gũkinya Karau thikũ 2 ahũthĩrĩte ciringi 1000. Angĩũka rita rĩa gatatũ egũkorwo agũrĩte bataraitha ĩno goro gũkĩra ũrĩa ĩrendio nduka-inĩ. Ũguo no twende ĩmakuhakuhĩrĩrie o ũrĩa maikagia kura handũ ha maku. Thengio Jimmy nĩ arĩmi acio magĩteta nĩ ũndũ wa bataraitha. Bodi ya wendia wa ndawa gĩtarũ-inĩ kĩa North Rift nayo nĩ ĩthingatĩte thirikari ya Uasin Gishu kwandĩka pharmacist makĩria nĩguo gũtungatĩra mũingĩ na njĩra ĩgwete ta ũrĩa James Gĩtaka aratambũrũkia. Mwandĩki wa kĩama gĩkĩ gĩtarũ kĩa North Rift Dr. The Music Dan nĩ augĩte bodi ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩkĩhĩtana na endia a ndawa arĩa matakinyanĩirie ikĩro na arĩa makoretwo makĩenderia mũingĩ ndawa. We are coming for the quacks. There are quacks running there as pharmacists, purporting to be pharmacists. We are going to be very vigorous and very firm, and we are going to ensure that all patients are safe in terms of pharmacovigilance, in terms of pharmaceutical care. Bodi ĩno nĩ yongereire kuga wongerereku wa mĩrimũ ya kansa yumanĩte na gũkorwo atĩ kũrĩ na endia a ndawa makoretwo makĩenderia mũingĩ ndawa na njĩra iria itabatiĩ. Reasons why we are having a lot of cancers and all that is about this mix-up of things. So we want to ensure that we reduce the cancer burden in Kenya. It's so bad we have pharmacies in the counties and they are not utilized by the public. James Getaka ngĩribotera Kameme, Uasin Gishu County. Mũthia mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ mangĩ thaa 1 hwaĩ-inĩ. Njetagwo George Waweru. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Mwarĩki wa wonjoria ũkĩreherwo nĩ bengi ya NCBA. Thogora wa macani thoko-inĩ ya mũnanda ya Mombatha nĩ ũrongererekeire na gĩcunjĩ kĩnini thutha wa gũkorwo ũcokete thĩ kwa ihinda rĩa ciumia 4 kĩrũmanĩrĩrio, kũringana na riboti kuma 39 kinya ciringi 272 o harĩ kiro. Oho macani marĩa marathiĩte thoko-inĩ nĩ marongererekeire na kiro 276 thutha wa onjoria amwe gũkorwo mamaigĩte mũhohio kwa ihinda rĩa ciumia 4 metereire thoko ĩkorwo ĩkĩambatĩra. Thogora wa cuma cia waki nĩ wambĩtie gũcoka thĩ gũkũ bũrũri-inĩ thutha waguo gũkorwo gũgĩcoka thĩ thĩinĩ wa thoko ya kĩmabũrũri. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa endia a cuma gũkũ bũrũri-inĩ Bobby Johnson augĩte thogora wa cuma ũcokete thĩ thĩinĩ wa thoko ya kĩmabũrũri na gĩcunjĩ kĩa 25 harĩ igana kwa ihinda rĩa mĩeri 9 mĩhĩtũku. Bobby augĩte ona thengia ya ciringi ya bũrũri gũkorwo no njikarĩre nĩ ndora, thogora wa cuma ũcokete thĩ gũkũ bũrũri-inĩ kuma ciringi 130 3 o harĩ kiro kinya ciringi 95. Thĩinĩ wa thoko ya ũcenjania wa mbeca nĩ atĩ dora ĩkũgũragwo na ciringi 120 na thendi 52 na ĩkendio na ciringi 120 na thendi 72. Euro ĩkagũrwo na ciringi 116 na thendi 33 na ĩkendio na ciringi 116 na thendi 56. Paudi ĩkagũrwo na ciringi 129 na thendi 84 na ĩkendio na ciringi 130 na thendi 11. Randi ya South Africa ĩkagũrwo na ciringi 6 na thendi 67 na ĩkendio na ciringi 6 na thendi 68. Ciringi ya Kenya ĩkagũrwo na ciringi 31 na thendi 85 na ĩkendio na ciringi 31 na thendi 99 cia bũrũri wa Uganda. Ciringi ĩyo ya Kenya ĩkagũrwo na ciringi 19 na thendi 28 na ĩkendio na ciringi 19 na thendi 39 cia bũrũri wa Tanzania. Mau nĩmo marĩ kĩarĩki-inĩ kĩa wonjoria ihinda-inĩ rĩrĩ ngĩkwendera watanduku wonjoria-inĩ waku. Njĩtagwo Gĩkama wa Mwaura. Kameme kayũ ka mũingĩ tuma kĩarĩki-inĩ gĩa thũgũrĩ wareherwo nĩ bengi ya NCBA arĩa makũmenyithia atĩ kũgũra ngari nao no sekondi 15. Ũngĩkorwo nĩũrenda kũgũra ngari ya biacara kana yaku kĩũmbe, ũrĩa ũrabatara gwĩka no gwĩkinyia bengi ya NCBA. Ndeto njega makĩria nĩ atĩ mĩrĩhĩre nĩ mĩhũthũ. Rĩu gatagatĩ gaku na kĩroto gĩa kũgĩa ngari kana macini cia ũrĩmi mũtiganĩte na sekondi 15 tu. Ngeithĩria wa mũkaria mũno ĩna Steve Ken Martin Waro matirio kũrĩa Theka Sekeha brother. Ararũgama gĩkumo Martin Walo material. Yes. Ona no ndĩmwĩrire Sekehe. Sekeha brother. Seka. Mũndũ hakinyaga handũ ũgacokia maitho na thutha ũkona harĩa wambĩtie. Yes. Ĩni. Tondũ andũ aya a Kenya rĩ. No gũkwĩra nĩ makwendete. Makwendete. Makara makwendete magakũmuramura magakũmuramura makwĩraga nowe nowe. Makwĩraga nowe. Na kwĩria cia Seka marĩa tũtakahũthĩra mbia. Nĩ gwatuĩkaga atĩ ng'ania acagũrwo nĩ ũndũ wa a development agenda. Kuona andũ makaigua kĩoneki kĩrĩa ũrendia. Gũgakoragwo atĩ no ũigue rĩrĩ mũndũ ona umĩte ona kũu ũguo tondũ ũraiguire kwĩna anake maracagũrirwo mũndũ tu atĩ arathiaga door to door. No rĩu reke ngũteithie ngwĩre rĩ, niĩ nĩ ndĩracokia Martin Waro matirio thoko. Mwena ũrĩkũ wa avocado? Ĩhĩ. O kũu kĩgumo nokuo tũkahĩtũka kũu. O kũu kũu aragũire kũu. Kũu nokuo agatuĩkĩra mũmbunge kũu. Yes. O kũu kĩgumo. Ningĩ rita rĩa mbere rĩ. Ningĩ rĩu bata nĩ twambĩrĩrie wĩra thaa ici. Tũkenjere andũ twethe tũgwetha o mũndũ wĩtagwo Memia Kibda. Yes. No mũkiuma Murang'a matirabatara rĩu maũndũ macio manene na maingĩ. Makĩrĩ mena CS wa maĩ. Yes. Hau ũhoro wa maĩ Murang'a rĩu ũhoro ũcio nĩ ũhoro it will be a thing of the past. Yes. Na rĩu no tũke tũkĩarĩre mũtongoria wa bũrũri tũkĩmwĩra ningĩ agĩcokio Wairagũ acokio PS. Kana wa maĩ ni. Wĩna nake CS no kege atĩrĩ lakini mimi sio CS wa Murang'a. Mimi CS wa Kenya yote. Mimi ndiye ninajua maji itapatikana wapi Mandera. Marsabit. North Hall. Lamu na Malindi huko kote. Ithuĩ tũkũmwĩra ngemi ciumaga nakũ. Na mũciĩ. Ngemi ciumaga na mũciĩ. Ĩĩ. Tondũ rĩu mũndũ ugaga atĩ gĩtĩ gĩake rĩu nĩ national. Nĩ national, nĩ aheo national. Na twanamona andũ aingĩ mũndũ agoka agacagũra agacoka athiĩ national aigwo itĩ-inĩ icio rĩ. Ngemi ciumaga na mũciĩ. Akariganĩrwo nĩ mũciĩ. Ũkamba ũgacoka na mũciĩ mũgatuĩra ona ngĩrĩ guo mũnene aratwĩrire. Yes. Atwĩrire kĩndũ kĩa mbere nĩ gũtũrogotera na gũtuĩra kanyamũ karĩa keho akarehe na mũciĩ. Ũguo nĩguo twetereire. Gwathiĩ Kandara ĩna ma CS erĩ. Kandara. Yes. Ĩna Njũgũna. Na ĩna mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa. Njũgũna ũyũ wa CBK. Ũcio. Ũyũ ũrĩa. Wa Treasury. Wa Treasury waheo gĩtĩ gĩa Treasury. Na wa Kandara. Na wa Kandara. Na mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa. Na mũndũ ũgwĩtwo na ndikaga maigana na wa Kandara tondũ aikaraga harĩa Thika Greens. Ũcio Njũgũna. Ndũĩ akĩome no mamũgoce mũno na akorwo nĩ mũũkĩ aikara harĩa Thika. No njiguaga nĩ wa Kandara. Nĩ wa Kandara. Na rĩ mũndũ ũgwĩtwo Wahome. Na harĩ ũngĩ tũkuĩte nĩ wa kũrĩa Nyandarũa ĩ. Ũyũ wa kũrĩa Nyandarũa? Ndacoka ndĩrona nĩ kũhĩnga ũkũhĩngaga. Rũcio ti mũndũ ta ũcio wa Nyandarua atĩ anga mũmbunge anga waku. Nĩ wa kũrĩa Naikuru. Nĩ wa Naikuru. Gwatuĩka nĩ wa mũthuri ũcio nĩ wa nakũrĩa Naikuru. Ũcio njerũ. Ũcio wahe ũhoro wa Ndũĩ mĩgũnda. nĩ ona nĩngũkĩona mwanake ũcio nĩ mũkuhĩ mũno. Ĩĩ. Ĩĩ nĩguo nĩguo. Ĩĩ nĩ mũnini. Nĩ mũnini. Yes, nĩnguonete mwanake ũcio nĩ mũnini. Ĩĩ. Ahetwo mĩgũnda. Na nĩguo na kwĩ mũndũ ũkũranegenia haha akanjĩra atĩ atĩ nĩnjugire ũndũ ndaiga atĩ mbica ya ma CS marĩa mararĩ ma tene ndĩngĩraumire wega. Ĩĩ. No naniĩ ndĩmũrie atĩrĩrĩ, ĩ twari ũhoro wa mabiũ. Ĩ twari ũhoro wa mabiũ. Ĩĩ. Ĩkĩra rĩrĩ thĩinĩ wa ma CS macio. Ĩĩ. Ĩkĩra Eugene Wamalwa. Ĩĩ. Mbica-inĩ ĩyo. Ĩ nĩgetha mũndũ atige kuona tarĩ kunyonera karĩ kuonera ndĩramuonera. Ĩĩ. Ĩkĩra Eugene Wamalwa. Yes. Mbica-inĩ ĩrĩkũ? Ĩyo. Ĩyo. Reke mariganie na rĩrĩ. Mekũrigania nau. Makoha? Aha. Nĩ mariganie na Munya. Ĩĩ Peter. Ĩĩ nĩ mariganie na Peter. Ĩĩ. Tondũ he kaũndũ maniũrũ ma Peter namo maikaraga. Ũcoke ume hau. Rĩu tũtigĩthiĩ rĩu arĩa rĩu makuĩte mbũri ta tha. Ĩĩ. Ĩĩ. Tũhĩtũkĩirio gũkũ Matiang'i. Ĩĩ. Ithuĩ acio. Yes. Tũrĩkie na mũndũ ũyũ mũtumĩri wa thuti aguo kũhũragwo mbara o mũthenya. Makoha. Eni he mũndũ ũngĩ gũtumĩra thuti aguo kũmũhũraga o mbara o mũthenya. Ĩĩ. Yes. Na ndiciragia by the way, no let me ask you. Nĩ no na rĩmwe nĩ ngiraga ngeyũria. Makoha rĩ, Makoha ararĩ CS mwega mũno. Ĩĩ. Reke njuge nĩ mwega. Yes, Tondũ- kũruta wĩra. Yeah, he was stand. Yes. Na nĩ mũndũ ũra kũ implement ye sawa. Ĩĩ. Ako chonjo. Ĩĩ. No ngarigwo atĩrĩrĩ, kaumaga kwau. Nĩkĩ? Atakoragwo erĩtwo nĩ mũtumia kamwĩra. Ndũĩ ona mwana waku kana ona mũndũ wa mũgũnda oni ona ngĩonaga ona ciana ciakwa ikĩnjĩra dadi leo uko smart. Kana makora leo aki umevaa orange na green. Ĩĩ orange na ĩĩ. Umevaa orange na green. Ũyũ aimaga kũ? Gĩgoti moko ndũramona. Ngũrio kana gũtarĩ na burana thĩinĩ. Gĩgoti moko ndũramona. Ĩĩ. Aracoka ena burana ya iria ciĩtagwo cia stripes cia cia kĩrĩa thĩinĩ. Nĩcio ekĩrĩte. Yes. Kĩgoti warora ngĩigana ũkarigwo mwena ũmwe rĩ. Karĩ kĩ gĩkĩ araikagia kana nĩ maĩ ma kũnyua. Maminũrũ. Ĩ maminũrũ. Na tũracitaka maĩ mangĩ ma gũkũ. Aca, thĩrĩrĩ he handũ haguo kũroragwo. He gĩtĩ wakinya rĩ. He gĩtĩ wakinya nĩ waguo kũrorwo mũno. Ririkana hĩndĩ ĩngĩ twanyitĩte mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa mĩcuki nake ekĩrĩte thogithi ndarũku. Yes. Ĩĩ. Ũkarigwo nake karaire kũ. Akatũroragwo ithuĩ tondũ ndũrĩ kĩndũ ndũgagĩthiĩ na kũu ĩ. Wona mũndũ wa gũkwĩra. Ũraima gwaku rĩ. Ĩĩ. Yoka ũraima gwaku. Yes. Kaingĩ na kaingĩ ona nyonaga niĩ ona rĩrĩa ingĩtuĩka atĩ ekĩra rĩ, ũrĩa wamũnengera nũ? Na aumĩra ngĩti ĩrĩkũ? Ĩĩ. Na etereirwo toingwo ngari etereirwo harĩa nja ngari nĩ kũruma ĩraruruma. Ndereba ndũĩ ndereba ndangĩaria. Bodyguard nake arũgamĩte nja ya mũrango. Bodyguard nake ndangĩaria. Ĩĩ. No arĩa maramuona rĩ tondũ ona akiuga kiuma nyũmba akĩra andũ bye. Ĩĩ nĩ tondũ nĩ ithe wa mũndũ rĩ. Yes. Nĩ ithe wa mũndũ, mũthuri wa mũndũ, nĩ brother ya mũndũ. Yes. Na rĩngĩ kana no ndũĩ kwĩ andũ materĩkaga. Ĩĩ agakorwo atĩ we nĩ oĩ bundi wake. Ĩni. Na wĩra wa woka ona nguo mũtumia handũ ũti handũ ahutanagia nacio. Ona cigagwo igatwarwo ndũmbi. Ĩni ona no ũkorwo bundi nake bundi wake wa nguo marutanĩtie marĩ mwanake. Mũtumĩire nguo kume mwanake. Mareanĩte ũguo. Na mokĩte ũguo gwĩkĩraga magoti ataroneka moko. Rĩu no twarie rĩu ndarĩ wĩra. Tene nĩ tũngĩraremirwo. Nĩtũcemanie bypass ya tũrĩa tũramwĩrire ũguo rĩngĩ tũmwĩre we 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 okorwo nĩ ũnyuaga tanyua you are jobless. Ndũkarae maũndũ serious njohi. You are jobless. Arĩa maũndũ kũmũ discuss. Ĩĩ. Tondũ ota gũkira ige abana. Ĩĩ. Andũ acio matinaria wega. Yes. No rĩu nĩ kũmũririkania tũramũririkania rĩu oke na gũkũ. Ĩĩ. Na ambe atigane na magoti macio. Kwanja he ngĩngĩkĩraga kĩa beige. Yes. Gĩthuti kĩa beige. Ĩĩ. Gĩaku kũhana mũbuto waku. No ngĩririkana. Ndangĩmenya. Ĩgacoka na gũkũ thutha. Ũkaigua ta ũngĩgucio handũ-inĩ hake. Harũrũke, kĩharũrũke. Tondũ ndiũĩ kana mũtumire agatuma ciande ciĩ nini. Na ciana cia ũrĩa nĩ njariĩ cikaga kũiganĩra no nake rĩ akamenya no nginya acomoke nakĩo akagucia rĩu na gũkũ kwa nda-inĩ gũkambambata gũkambambata nduonaga magoti make maithe maita maingĩ ona hingĩte tondũ nĩ mũndũ wendi wa kũhinga magoti mũno ũkoraga kĩgoti kĩrĩ ona gũkũ ũguo igũrũ no nĩ hendaga nĩ hekwenda rĩrĩ rĩu ona your brothers no makwĩre magakwĩra atĩrĩrĩ ũguo ũraumĩra etha cenjia bundi cenjia bundi yes tondũ rĩu we watuĩka rĩu mũndũ wa kĩ urathaka siasa kana uraruta wira wa thirikari nene na guku kienda na guku okorwo ni na guku kienda no ukihumbe uria ukwenda no riu na guku na kundu ni kundu mundu nginya arauma agathie nja wa bururi na kuria kungi ri wihumbite uguo ri ringi na ringi handu hatiroka wega we eka mwihumbire no ugucomoka wi smart andu acio maita magite ate gutumithia magoti macio ti gutumithia kana thuti icio nduonaga babu na mwamba uria acomokaga wega babu na mwamba thona kuo nguo icio uria igithondekwo itithondekagĩrwo andu acio menda nene na no atiriri ugitumithia taru uge taru thuti ya mundu ta uria ri tondu ndiragĩcia ni mundu wa gwikira thuti cheap ndwe thuti irutĩtie 2,000 kwambata yes ciambatĩte ũguo ithiĩte nginya cia 100,000 na njigua kwĩ ya mirioni itumagĩrwo itarĩ na ikarehwo oro gũkũ na kwĩ andũ matumithagia rĩu tũkiuge atĩ thuti ya mũndũ ũcio rĩ atumeirwo nĩ bundi mwega rĩ amũtumĩire bundi mwega amũtumĩre thuti njega ya 35,000 rĩ akĩrĩ sawa mũno ona mũndũ abataire gũcenjia nĩ designer wake na githĩ tiguo designer nowe bundi yes designer wake no ũbataire agĩthiĩ thoko gwetha tondũ ningĩ nake mũndũ ũcio rĩ etagwo ũũ uriku magoha ndangĩkĩra t-shirt ĩgũkora na irima na gũkũ rungu iria irĩ thoko-inĩ no atumĩirwo yake specifically atumĩirwo yake special tondũ mũndũ ũcio nake ningĩ nĩ mũraihu nginya kũingĩra haha ngingo-inĩ nĩ mũraihu no ekĩrire t-shirt agekĩra rita rĩmwe let me tell you yes wi mutumia ri ni wega kuroraga na guikagia ritho especially kuria muthuri waku ringi arathie ni wega by the way no let me tell you gutiri kindu gikoragwo nuona nguo ici ciikiragwo ni atumia mutumia no agwikirire blouse ya ciringi 10 reke nguteithie ngwire ne murute wega muno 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 tondu atumia nio me mĩĩrĩ ya nguo wanyita atumia me ki mĩĩrĩ ya nguo me mĩĩrĩ ya nguo arume nguo nio kindu kia mbere umenye we uguikarirwo atia nio ĩmũbiti ya fiti aca nguo niho koguo ri no gukorora muno ukamuikagia ritho akiwacomoka ukamurora mundu ucio umbite atia okorwo ni gatai gake ri ni kamacha na kiria ni karatwarana na nguo iria ekirite na nguo icio ekira kiratu giikaire atia thi tiguo ucio witagwo amwitau designer magoha o magoha eni magoha na taru by the no ko taru to ne tigana mawira maya uri mukoraga na thuti na open agituikania ndari na ruu Agora mutumia ucio niguo wira wake tondu ithuĩ arũme mangĩtũrekereria ithuĩ we wĩkagĩra ũkauga atĩrĩrĩ bata niĩ nĩ ndute wĩra no nĩ harĩ kĩndũ njiguaga gĩgĩtwo the first impression harĩa mwatuĩka nĩ mwacemanĩria na mũndũ kaingĩ na kaingĩ ona nĩ ũmũjanjaga koguo nĩ ũkũrora mũndũ ũcio nehumbĩte atĩa mũndũ ũcio ekĩrĩte atĩa nĩ ũkũrora by the way ningĩ rĩ nguo kaingĩ na kaingĩ nĩ ciĩkĩragwo kũringana na igongona na for dress for the occasion exactly tondũ ta rĩu rĩngĩ nĩ ũkoragwo na mũndũ akiumĩra na hau ũkoimĩra roko-inĩ ya hake rĩ ũcio nĩ egwĩkĩra gĩticati kĩa Ronaldo na acomoke na mafuruta yes. No do I expect the same man umuone in the same dressing yes. Ngurario yaku na rĩo mũtumia wake ehumbĩte wega piũ arakarĩte taki no mũthuri ena gĩticati kĩandĩkĩtwo John Cena na agekĩra igoti igũrũ arĩ ngurario-inĩ yaku engurario-inĩ yaku nĩ mũkuga heo iteire ciana kũrĩa thutha biũ ũndũ kamerete angĩmuoya ũndũ kamerete akũmuoya tondũ you have to dress for the occasion yes. Na kaingĩ na kaingĩ andũ arĩa marakĩruta mawĩra maya ma kĩrĩa rĩ macio rĩu ma thirikari rĩ nĩ tokoragwo wĩ yani nĩ ta watho mũhĩtũkie atĩ gwĩkĩra mathuti gwĩkĩra thuti yes ũcio nĩguo mtindo no nginya ũkorwo wĩ sawa ũkĩingĩra wabici nginya ona andũ arĩa makĩrĩ rungu rwaku ona mũtumia ona okorwo mũthuri ũcio waku nĩ akũrakarĩtie rĩ yani ningĩ nake kũreka by the way tondũ athuri by the way nĩ makĩracaga mũno makĩranagia oro ũguo by the way ona mũndũ ekĩrĩte gathuti kega karacaina wega gacoka gekĩra kĩratũ gĩa sport karũkia kĩratũ gĩa sport na aratuĩkania werũ reke ngũteithie ngwĩre arathiĩ ta ndi uria makerana na Ngai wake no kaundu kau no gatume age muoyo ndire ho ndue cira ndire ho tondu ni akoragwo aria arerirwo ũguo ũkahĩtithia kamwe ga tũtũ Ndigwĩciria kwĩ mũndũ ũngĩrũgama akwĩre atĩrĩrĩ wamũthima thuti guoko rĩ akwĩre hebu teremsha acha ipite hapa wacha ipite vidole teremsha mpaka ipite vidole aikarĩte arathima ũtambũrũkĩtie moko wamũthima njohero haha gĩthũri rĩ akwĩra atĩ fupisha kidogo kakue kadogo hapo fupisha kidogo kakue kidogo nĩgetha atĩ ũkamĩambatagia igũrũ ũkahingĩra kĩhingo haha ũkahumba harĩa nda yambĩrĩirie hau nĩho ũrahingĩra kĩhungo ĩguo ũgaikara aterombũka ndigwĩciria kwĩ ndigwĩciria aca hakuna I really doubt atĩ kwĩ mũndũ ũngĩkorwo ahana ũguo bundi ũcio rĩ ũcio nĩ bundi wa gwĩyumĩria aumĩre in public atũhe rĩu ũhoro wa ma atuge kana nĩwe we nĩwe wĩkaga ũguo kana nĩ kwĩrwo kana makoha nĩwe wĩtumagĩra thuti ciake tũrambũrĩ mũndũ gũkũ na makoha nĩ arĩ macini nyigi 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 akorwo wĩtumagĩra thuti na ithuĩ tũtinde tũkĩmbũrĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ agĩthimaga agĩthimaga rĩu nĩgetha agĩthime guoko kuo no gĩgũcoke na thutha koguo umere atarĩ no nĩ hekwenda rĩrĩ nĩ hendaga tũkarorwo tuangaliwe especially atumia tondũ atumia nĩ akwĩra atĩrĩrĩ aca cenjia cati ĩyo ndĩratwarana na mũbuto ũcio ndĩrakwĩra atumia kwanja magwaga mĩtumba-inĩ reke ngwĩre ona wamona kaburauthi gacopu ga ciringi 300 reke ngwĩre gakamũruta mareke ngwĩre ũkũoya ũgeciria nĩ nyamũ ya 3000 gaka nĩ akarurĩte 3 gakamũcomora reke ngũteithie ngwĩre ũkarigagwo kana nĩwe acoka ahũra njuĩrĩ ũguo amĩringe ũguo amĩringe ũguo nĩ aramũkĩria agaikara akĩmĩkaga ũguo ũkarigagwo kana nĩ ũrĩa waku hĩndĩ ĩyo kuma mũtwe kwarũrũka ũguo nginya kĩratũ ena ciringi 700 nĩcio ciĩ mwĩrĩ comokete gũcomoka wega biũ aya sawa sawa no tũrorania ũhoro wa ciringi ici 16,000 mũrenda atĩa nacio mũthenya wa ũmũthĩ ici nĩ thendi ingĩtonya thĩinĩ wa moko maku kahinda gatarĩ kũraya tũtirĩ kũraihu rĩu we kĩrĩa ũrabatara gwĩka nĩ gũtũhũrĩra thimũ nĩgetha ũtwĩre gĩkĩ we wathikĩrĩria rĩ ũraigua tarĩ kĩ asante sana ũraigua gĩkĩ tarĩ kĩ na twakwĩria wĩ confine kana wĩkĩre thĩinĩ wa kĩrathi kana handũ kũrĩa gũkoragwo na mĩcemanio ĩrĩa twĩtaga ya conference andũ aingĩ nĩ mokĩte makaria ũhoro wa tũmaũndũ tũraringana no rĩu tugaga no nginya uge nĩkĩ kĩratũma kĩu kĩrute thauti ĩyo ũguo ĩĩ nĩkĩ kĩratũma haha hena indo igĩrĩ involved yes na hatirĩ macini aca hatirĩ na macini handũ kagwete nĩ macini ya kĩ aca hatirĩ macini by the way ĩĩ hatirĩ na spray hatirĩ spray aca tũtingĩania nginya anja tũkĩmerire piũ nĩgetha mbeca ici rĩ mbeca ici no iteithie mũndũ mũthenya wa ũmũthĩ ũkore nĩ agũra mũtu 16,000 ti mbeca njũru wamenya ũrĩa ningĩ thukuru iratindĩka ta rĩu ũmũthĩ nĩ ngũthiĩte thukuru ndaigua mũciũri ũmwe akĩũria atĩrĩrĩ na sasa nataka kuuliza hii third term yenu kwa nini inakuwa expensive kama second term na first term na mwaka ũkoretwo kana tamu 4 akwĩre andũ nĩ maroraga critical thinking ũkarora ũkeuria kwa nini ĩ tondũ kuma tene rĩ kuma ũndũire rĩ kuma ũrĩa tũĩ rĩ tũĩ third term school fees ĩkoragwo ĩ thĩ no rĩu ũrakora by the way rĩ o harĩa aka mwalimu agakwĩra umesema unaitwa baba nani? Naitwa Baba Jona. Baba Jona yule mtoto ako grade 2. Tunashukuru. Yes. Tunashukuru hata kukuhudumia. Ile kitu inafanya uone ya kwamba second term na first term ziko tu na bei moja na third term ni kwa sababu uga hiaguki. Lakini masomo na uga inakutia wapi? Wanakula. Mtu anaweza pewa nafasi mtoto yake abebe chakula kutoka nyumbani. We don't encourage that. Kweli. Tũgũkorwo tũgĩcemania kahinda gatarĩ kũraya tũnengererie namba icio cia thimũ nĩgetha mũthikĩrĩria witũ acinyite o tene. Nĩ 0702 966 122 kana 0702 966 126 kana 0733 340 101. Hĩndĩ message ndona ciambĩrĩria kũingĩra. Ndona mũndũ ũgwĩtwo Jathi wa Iria. Yes. Nasema nikusalimie sana. Mesalimika sana. Na mũndũ ũgwĩtwo Njoroge Kanan. Oh yes. Onake nĩ akũgeithia mũno mũno Ndageithĩka. makĩria. Na ndacoka ndona mũndũ ũngĩ ũragĩtwo Mustafa wa Garariga. Mudaiga Haruman Saimo, it is not the looks that Kenyans are looking for in today's appointment. What matters is their output and potential to deliver. Bobby Mwarango. Na no ntugire ni athaka. Yeah. Ni athaka. Yeah, no turarora nginya ruku Bobby Mwarango. Turarora. Tondu kaba ningi ũngĩkorwo na mũndũ mwega wĩna output ĩ thĩ, ũkorwo ningĩ na mũndũ mũru wĩna output bado ĩrĩ o thĩ. There's a better a win lose, sorry, win lose situation and a lose lose situation. Lose lose situation. Kama win lose. Tatu watatu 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 gukuririkania ati guku urabatara namba ithatu ciaku cia munyaka cia ringa na maundu maku ma guikarira wega. Aririkana ati haha kiria ubataraga ni namba ithatu ciaku cia munyaka. Warikia guthaka we ugeterera o ndagika 30 tu maundu maku ma guikarira wega. Namba ciaku cia ringa no korwo maita 300 akiria we ukuigirira na guthaka tatu guthi hari ha M-Pesa paybill kira paybill namba. Yani nĩ status ũrerorera rĩrĩa angĩ marathũkũma mbeca na forex trading. Tareke ngũtare, wĩyandĩkithie ũmũthĩ na Perezo Digital Institute ũheo scholarship ũthomere forex trading na cryptocurrencies wambie gũthũkũma. Gĩthomo gĩkĩ nĩ kĩa mweri ũmwe tu, mweri wa kerĩ nĩ mbeca ciaku ũrethondekera. Na nĩguo ũheo scholarship ĩno nĩ Perezo Digital Institute ũrabatara kwĩyandĩkithia na ciringi 1150. Ndũkahĩtũkwo nĩ mweke ũyũ tondũ nĩ wa kahinda kanini. Wĩyandĩkithie ũmũthĩ na njĩra ya gũtũma ciringi 1150 kũrĩ paybill yao ya 544697. Account nĩ mwĩkĩre namba yaku ya thimũ ũheo scholarship ũthome free. Thimũ yao nĩ 0799232323. Perezu Digital Institute, learn as you earn. Zaidi ya Wakenya milioni 3 wameathirika kwa ukosefu wa mvua iliyowaacha bila chakula. Tumeungana kwa moyo wa Ukenya kuwasaidia ndugu na dada zetu walioathirika na ukame. Jiunge nasi kwa kubonyeza *126# kuchagua Bonga Points au pesa. Pamoja tuungane. Radio Tatua na ndeto iria iratukinyĩra nĩ atĩ Akenya guothe bũrũri-inĩ nĩo marathiĩ na mbere na kũgetha na Tatua. Reke njoe thimũ ĩmwe haha. Hello. Nimevuna. He, nimevuna. Rĩu nĩ kuongerera stoko. O muthenya no wihotanire 100,000 shillings thĩinĩ wa Daily Vuna Cash. Ningĩ kwĩna mbeca ingĩ ciringi 100,000 guaranteed Vuna bonus thutha wa o ndagĩka 30. Ngari ya mũthemba wa Suzuki Maruti Van, ingĩra M-Pesa, ĩkĩra paybill number 150 150, account wĩkĩre namba ciaku ithatũ cia mũnyaka gatagatĩ ka 0 na 9, ũrũmanĩrĩirie na kiugo win, amount wĩkĩre gatagatĩ ka ciringi 10 na ciringi 1,000. This message has been approved by the BCLB. Ndatuoe thimũ. Cokera namba 0702 966 122 kana 0702 966 126 kana 0733 340 101. No hatirĩ mũndũ ũrandĩka haha. Koguo harĩa SMS. Yo ĩĩ. Ndaiga mũndũ agatinde gũka gũtwĩra atĩ ũcio nĩ mũndũ ũrandĩka. Oh aca. Ti kwandĩkwo. Tũraigire nĩ kũrĩ ũtiganu wa kwandĩka, gũkurura, na gũthigitha. Na gũthigitha. Nĩ kũrĩ, there is a difference. Na gũtirĩ, na ndũngĩandĩka mathogothanio. Rĩu na atĩrĩrĩ, kaĩ twagĩgũtiga nakĩ? Tiga rĩu na mbia. Twagũtiga na mbeca rĩu nĩ itũnogirio na ithuĩ. Haya. Hello. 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 Wĩ mwega? Nĩ kwega. Tũraria nau? Wanjirũ. Wanjirũ. Ĩĩ. Wanjirũ ekũ? E Murang'a. Wanjirũ e Murang'a? Murang'a. Haya, ũraigua tarĩ kĩ kĩu Wanjirũ? Niĩ ndĩraigua tarĩ mwarimũ agĩcora na compass ĩrĩa nene bodi-inĩ. Ĩĩ ũkĩte tu. Kana rula. Ũkĩte ona rĩu no ũkĩte tu. Ũkĩte tu. Woka wega. Ona nĩ watwambia wega. Nĩ harĩ compass ĩrĩa nene. Ĩrĩa yacoraga kũrĩa kĩrĩa. Blackboard-inĩ. We nĩ woneka ndwaumire thukuru tene. Thank you. Sawa sawa. Asante. Hello. Hello. Wĩ mwega? Nĩ kwega mũno. Tũraria nau? Aria na Mr. Luka Muniu. Mr. Luka Muniu. Luka Muniu eku? Ikinũ Gĩthũngũri. Oh, Ikinũ Gĩthũngũri. Luka thikĩrĩria araigua tarĩ kĩ kĩu? Ndaigua tarĩ sandpaper. Ũrĩa ĩkumithagio handũ sandpaper ĩkĩhura kĩbodi. Ah, ĩkĩhura kĩ? Bodi. Aca. Sawa, thank you. Hello. Hello. Iyo radio yake ĩ igũrũ ta kĩ? Hello. Hello. Abohorie radio yaku please. Hello. Abohorie radio yaku. Hello. Nĩ wanjigua? Ndakũigua. Haya, nĩ wahoria radio yaku? Ndamĩhoria. We wĩtagwo ũ? Njĩtagwo Solomon Macharia kuma Karau. Solomon Macharia kuma Karau. Solomon Macharia. Macharia araigua kĩu tarĩ kĩ? Ndaigua tarĩ sanitizer. Sanitizer. Ĩkĩhũrwo ũrĩa huhagĩrwo kĩrĩa microphone ũguo. Sanitizer. Sanitizer ĩrĩa yahuhagĩrwo microphone-inĩ ũguo. Ĩĩ no nĩ wagwa. Nĩ wagwa. Ndagwa. Ĩĩ biũ kwanja. Ĩĩ. Ona ndũgwĩte hanini ũgwĩte biũ. Atirĩ microphone haha. Hello. Hello. Wĩ mwega? Mwega mũno. Tũraria nau? Mũraria na Peter Ngugi. Ehe, Peter Ngugi. Yes. Yes, yes, Peter Ngugi. Wĩkũ? Ĩĩ. Peter Ngugi wĩkũ? Ndĩ Moro. Moro kwerwo atĩa? Gũtirĩ na ũru no heho. Ũraigua kĩu tarĩ kĩ Peter Ngugi? Nyamũ ĩno ĩtagwo plate Saimo. Atĩ ĩtagwo? Plate. Plate. Ĩĩ. Ehe. Nĩkoragwo thĩinĩ wa kũndũ ta conference. Conference. Ĩĩ, ĩrĩa yandĩkagĩrwo andũ. Ehe. With a special mark pen. Ehe. Na rĩrĩa maandĩko macio mathira kũthomwo. Ehe. Nyamũ ĩyo nĩ ĩbutagwo na ũndũ wa gũ scroll. Ehe. Ĩtarĩ gũ slide. Ĩĩ. Rĩu hau no tuonaga our secret sound. Sound. Ĩkĩgamba ĩkĩbuta. Ĩkĩbuta. Ĩĩ. Rĩu reke tuge atĩrĩrĩ. Ĩĩ. We watonya nyũmba biũ. Okay. Na tondũ kwĩrĩtwo ũthiĩ toro wathiĩ riko. Okay. Ĩĩ kĩrĩa weka wathiĩ riko ndũngĩkoma riko mũthuri ũyũ. Ĩĩ no ũkomire bedroom. Okay. Asante sana Peter Ngugi. Thank you. Hello. Peter rĩ. Peter rĩ. Peter Peter ona nĩ kuyaima kuo nĩ kuingĩrĩte. Biũ na heo nĩ hingo akora ndereti kĩrĩa kwambĩrĩria kwarĩria mũirĩtu aragũrwo atĩa. Ĩrathiĩ thĩna wake nĩ ũmwe tu. Erwo atĩrĩrĩ we na githĩ ti kwa gũkoma ũrenda. Nanyita? Auga ĩĩ. Anyita? Erwo atĩ mũrango ũrĩa nĩguo wa kũingĩra. Atua ũrĩa atua mũmwĩri ndaramenya atonya riko nĩ egũgĩkoma riko ikweli. Hello. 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 Kamambia kũgĩa guoya. Hello. Hello. Wĩ mwega? Ndĩ mwega. Tũraria nau? Na Wangũi. Wangũi. Ĩĩ. Rĩtwa rĩu rĩngĩ wĩtagwo atĩa? Penina. Penina. Ĩĩ. Penina Wangũi. Ĩĩ. Ekũ Wangũi? Ena Rumoro. Haya, Penina araigua kĩu tarĩ kĩ? Projector. Atĩ ndũĩ? Projector. Projector. Ĩĩ. Ĩgĩka atĩa? Ĩkĩharũrũkia ũguo. Ĩraharũrũkio karĩ bendera. Penina. Penina. Yo. Ndĩroria raharũrũkio karĩ bendera. Ti bendera nĩgetha ikũrũkie ta kanyamũ kau kahana screen. Ikũrũke. Nĩ ũreciria mũno. Ya gwĩciria mũno. Atĩ ndĩraigua uchumi ũthũkire na gũkũ rĩ. Mũno atĩ gwĩciria ũhoro wa projector. Aca. Aca. Hello. Hello. Wĩ mwega? Wĩ mwega mũno. Tũraria naũ? Kong'o kuma Juja. Kong'o rĩtwa rĩu rĩngĩ? Charles. Charles Kong'o. Mũndũ wa Juja. Charles Kong'o. Ũraigua kĩu tarĩ kĩ? Atĩ? Atĩ ũraigua tarĩ kĩ? Kong'o? Kada gwĩtagwo Kong'o? Kong'o. Charles Kong'o nĩ ora. Haya, hello, ndĩrenda kuoya andũ erĩ a mũico. Ĩĩ kwerwo atĩa? Mani Saimo. Ĩĩ ndiũĩ haha. Ũyũ Kĩai wa Naivasha. Ũcio nĩ Kĩai? Nĩwe ũyũ. Haya, Kĩai. Rĩu rĩ. Ndaigua tarĩ rĩrĩ. Ndona ndaigua tarĩ hama. Ehe. Ĩgĩkũnjũrwo. Ehe. Ĩĩ. We Kĩai nĩ warĩ mbara-inĩ ĩno yarĩ ya tene ĩno ya Mau Mau. Aca ndiarĩ ho no guka itũ arĩ ho. Na nĩwe ũtuĩtwo? Ĩĩ nĩwe nduĩtwo. We wĩna mũrimũ wa matũ. Sawa sawa, reke njoke riko rĩngĩ tũkaria rũciũ. Ĩĩ ndũgatinde ũgĩcoka. Ndũgatinde ũgĩcoka. Ndigacoke. Waikara mĩtambo-inĩ ũikare ũrĩ o Naivasha. Thengiũ gĩai na ihinda rĩega nĩ mwangenia. Asanti. Tũrĩgĩtire tũkiuga gũkũ na mũndũ ũrĩa watwĩra nĩ atwamwĩra aima hakuhĩ mũno. Koguo rĩu ũngĩrathakĩra hau. Ũngĩrathakĩra area ĩyo. Maũndũ macio kugĩte rĩ. Yes. In fact ona hĩtania na kaũndũ kanini mũno. Mũno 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 makĩria. O kiugo kĩmwe by the way. Ngahĩtania na kaũndũ kanini. Yes. No rĩu we nĩ woka haha ningĩ na hema. Wacoka woka ningĩ haha atĩ na mũndũ ũratũra mbaũ. Reke njoe wa mũico. Yes. Cia angĩkorwo atekũnyita rũciũ icio 17,000. Hello. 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 Wĩ mwega? Ĩ tũraria naũ? Waria na Cikũ kuma Kĩnangobu. Cikũ rĩtwa rĩu rĩngĩ nĩ rĩrĩkũ? Teresia. Teresia. Ũraigua kĩu tarĩ kĩ Teresia? Niĩ ndĩraigua tarĩ mũndũ ũracora raini kĩrĩa whiteboard-inĩ na marker pen. Atĩ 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 waiga wĩtagwo atĩa? Teresia kuma Kĩnangobu. Ta cokera ũguo wauga. Ndĩraigua tarĩ mũndũ ũracora raini whiteboard-inĩ na marker pen. Congratulations Teresia. Ndũkarenge thimũ yaku Teresia. Kandai kwĩra ndũkarenge thimũ yaku ũrenda kũrenga. Aca ndirenga. Ndũkarenge nĩgetha njoe details ciaku o ũguo tu noguo tũkwendaga. Sawa sawa. Atĩ nĩ mũndũ ũreka atĩa? Ũracora raini kĩrĩa na marker pen whiteboard-inĩ. As simple as that. Natari nĩ ora. Nĩathiĩ. Tũtarĩkanĩtie rĩngĩ na kobu ngwĩciria kwĩ ũndũ ũkoragwo wĩ kuo funny. No, it is as simple as that. Atĩ nĩ mũndũ ũracora, ti ũrathigitha. Aca. Ĩĩ. Na ti mũndũ ũrandĩka. Aca. Aca. Aracora raini whiteboard-inĩ. Whiteboard-inĩ kwarũrũkio ũguo gĩkonyo wa thoko ya Kayole. Na mark pen. We gĩkonyo ũgatuĩra atĩ nĩ mũndũ ũratharia blackboard we. Muthuri ucio ũngĩtwauga ahĩtie hanini tu handũ hakuga nĩ gũcora auga nĩ gũtharia. Aiga nĩ gũtharia. Ĩ na ti gũtharia. Nĩ gũcora. Nĩ gũcora. Yes. Asante sana Teresia nĩ gũtwandĩkĩra message. 20014. Ĩ ũtwandĩkĩre namba yake no ndĩramĩona haha nĩgetha confirm kana nĩyo. Ĩ. Ana nĩgetha Teresia tũmũhũrĩra ũhoro wake wega nĩgetha akinengererio 10,000 na cigana? 16,000. Mũthenya wa rũciũ ningĩ tũrambĩrĩria negi from scratch. Yes. Asante sana Teresia kuma kũndũ gwĩtagwo Kinago. Na nĩngũkaiguagĩra. Nĩũkaiguagĩra ũkiuga ũcio nĩwe wa mũico. Mũico nĩngũiguaga we ũndũ ũroka hau. Mũigai wa Njoroge aranjĩra harĩa rĩ. Ahũrĩte thimũ ciake ciothe ithatũ. O nĩgetha agũcikĩrĩte ndaro ciothe. Ũcio nĩndĩramenya kwendaga kuga nĩkĩ kĩu. No tondũ nĩndĩmwendete ndigũtinda ngiuga. Nĩakwendaga 16,000 no rĩu rĩ ciagĩthiĩ na mũndũ ũgwĩtwo Teresia Mũigai. Reke ithiĩ na Teresia. Ningĩ ciathiĩ nĩ mwarĩguo. Mwarĩguo ndetagwo Cikũ. Aetwo Cikũ ũyũ. Wakuma kũrĩa Kinangop. Congratulations. Nĩ atwandĩkĩre message nĩgetha tũ confirm namba ĩyo yake kana nĩyo ĩrĩa andĩkĩre nayo mwena ũyũ tondu nĩ tuaranwo kidogo. Thimũ yake ndaigua yakĩrengeka sawa sawa na gwa tatu wa tatu ngũririkane gũkũ no namba ithatũ ciaku cia mũnyaka ciaringana maũndũ maku ma gũikarĩra wega. We ririkana gũkũ no wĩhotanie ciringi 100,000 na 100 njugaga atĩ nĩ rĩa kũimarisha mũtũrĩre waku maũndũ maku magokĩra makambarara na ũgaikara wega. Nĩ amu 100,000 wĩhotanagĩra no gũthaka tu either namba ciaku iringane kana cia kũringana no ũinũkie 100,000. Ĩgĩthiĩ harĩa M-Pesa paybill wĩkĩre paybill number 150 150 account name ũgwĩkĩra namba ithatũ ciaku cia mũnyaka harĩa ha amount thaka na ciringi 100. Ĩtigarĩtie ndagĩka 8. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ K24 Plus app. Bogi ya EPL rĩu mũrĩ sorted na EPL maskani. Game ciothe 380 cia EPL rĩu ci live thĩinĩ wa K24 Plus. EPL maskani ĩrakũrehera ndereti cia pre-match analysis, post-match analysis na ingĩ nyingĩ thĩinĩ wa K24 Plus. EPL maskani nĩ mũciĩ wa betting odds iria njega makĩria. Ikara wĩ mbere na ndereti cia EPL na 10 bob mũthenya mũgima. Download K24 Plus ũmũthĩ kuma Google Play Store kana Apple Store ya thimũ yaku. Ũyũ nĩ James Wahome wa Nyamũ. Gĩtũmi gĩa gũkũhũrĩra rĩ, nĩ tondũ namba ĩyo yaku nengeretwo kuma kwa Lotto na ngamenyithia nĩ wĩrĩga kwĩhotanĩra. Nĩ ũhoro wa ma? Nĩguo. Wĩhotanĩire gatũ James. Waiguire atĩ nĩ kwĩhotanĩra 50,000 kuma kwa Lotto? Ndiakiugire wega. Nĩgakwambĩrĩria biacara. Oh, wĩ mwana biacara? Na rĩu mũndũ aragũthikĩrĩria rĩ, ũngĩmwĩra atĩa ciĩgiĩ Lotto? Wĩagerie tondũ nĩracĩrĩrio. This message has been approved by the BCLB. Safaricom mena iheo cia mũndũ wothe kuma Credo double double, internet bundles na minutes. Ũrĩa ũrabatara gwĩka nĩ kũhũra *444# Ndeto makĩria ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Aha! Maũndũ nĩ teke teke na Cheza Sita. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩhotanĩre nginya maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ o ũguo tu. Oya thimũ yaku o rĩu, hihinya *675# ũthake na namba 6 cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku kuma ciringi 50 tu, wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 hau hau instantly. Cheza kama wewe na Cheza Sita, wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675# ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB license number 880. Asante sana agĩkũririkania ũhoro wa EPL maskani mũciĩ wa ndereti cia EPL ndereti kana game analysis mechi ciothe 380 waciamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kũhĩtũkĩra K24 Plus app. Nĩ wega ũgakena preview shows, review shows, pre-match analysis, post-match analysis, Premier League goals na mangĩ maingĩ megiĩ EPL thĩinĩ wa K24 Plus. Ningĩ EPL maskani nĩ mũciĩ wa betting odds iria njega makĩria. Download K24 Plus kuma Google Play Store ona kana App Store thĩinĩ wa thimũ yaku. Ĩkĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ. Na kĩrĩkia kwĩhanda thaa ĩmwe mũthuri George Waweru nĩ egũkorwo arĩ haha na mamwe marĩa tũharĩrĩirie nĩ atĩ Ruto kwanĩrĩra kanjũ ya maminista, mũnene wa borithi Mutyambai na DCI Kinoti gũtiga wĩra, na Haho Salga thutha wa rori gũkuĩte biogas kũnyita mwaki. Ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ ĩkĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ tũkũmenyithia macio na mangĩ maingĩ. Twamũkĩre kũhĩtũkĩra www.kamemefm.co.ke, Facebook Kameme FM Official, Twitter at Kameme 101. Mbogi ya EPL rĩu mwĩ sorted. Game ciothe 380 cia EPL rĩu ciĩ live thĩinĩ wa K24 Plus app. Ndũkahĩtũkwo nĩ nditimũrano ici. Timu yaku nĩ ĩgũtambũrwo kana nĩ ĩgwĩconorithia. Rũmĩrĩra timu ĩrĩa wendete nginya ĩiyũkie gĩkombe thĩinĩ wa K24 Plus app. Kameme wĩ wa bata mũno kũrĩ ithuĩ. Kameme Kayũ ka Mũingĩ, kayũ gaku, uge waku na woni waku tukawamũkĩra na ngatho. Na rĩu nĩguo tũmatire gwitũ makĩria, nĩ tũrenda kũigua ũndũ o wothe kana ona mateta kuma kũrĩ we, nĩguo mateta maku marũmbũiyo o rĩo. Twarĩrie kũhĩtũkĩra email feedback@mediamax.co.ke. Kayũ ka Mũingĩ. Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Tatu watatu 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 gũkũ nĩ gũkũririkania atĩ o mũthenya wa Sunday nĩ kumĩraga mũhotani. O mũthenya wa Sunday ũgekora wĩ thĩinĩ wa Tatua Bonanza Game Show. Haha naho maũndũ maku ma gũikarĩra wega mũno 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 makĩria, nĩ amu we no kayo kanya ga gũcagũra the box, na haha nĩho ngĩinũkia ngari njerũ cua mũthemba wa Suzuki Maruti Omni. Harĩa M-Pesa paybill ũgĩkĩra paybill number 150 150, account name wĩkĩre namba ithatũ ciaku cia mũnyaka harĩa ha amount ũgũthaka na ciringi 30. Na wageithio nĩ Lilian Wasaki Electricals. Nimesalimika sana. Mwalimu Kimito wa Mureu. Yes. Araiga arĩ o kũrĩa ka Mwangi. Kũrĩa Gatundu North. Oh yes. Tũgũgĩthomithia ciana. Ĩĩ. Ndacoka ndona kagotho akĩnegena. Wa Handege. Ani. Arauga nĩkĩ kĩamũnegenia? Ndĩrakĩnegena kũria Makohari aregaga kũmũhe wĩra nĩkĩ na rĩu we atumaga thuti njega. Lakini harĩa wina Plaza. Ĩĩ kũrĩa Gatundu North. Ĩĩ nĩ waranegenera. Ĩĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Ann wa harĩa bench. Yes. Amekusalamia sana. Nimesalimika sana. Ndacoka ndona mũndũ ũgwĩtwo Stan wa Canon Motors kũrĩa Membesani. Yes. Akiwa kũu no kwendia matakaya. Ĩĩ. Ĩĩ na ndacoka ndona mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Kamau wa Lanet. Hata amekusalamia sana. Nimesalimika sana. Wapano agakĩrĩ na ũru. Asa. Wapa arĩ oho. Ĩĩ. Ndarĩ na ũru. Katĩyũ Rugundi. Yes. Aiga nĩma ũcio ũrĩ mwaria wa Magohari. Nĩ njuĩrĩtie ngona. Ĩĩ. Gĩkonyo thoko ya Kayole akĩga ndarĩ na ũru. Nĩ nguonete Irongo Botswana. Yes. Akinya nĩ hĩndĩ yumĩte Murang'a kuonga. Ĩĩ. Ĩni ciakĩrĩ ũhoro mwega. Tito wa cai. Wa Marigiti. Ĩĩ. Aiga CS ũcio wa agriculture agĩtũrorere atongoria arĩa maugaga mũrĩmi enja waru ambe acithambie atatwarĩte thoko. Ĩĩ. Maũndũ macio mekwenda kũrorwo mũno. Marorwo wega. Marahinyĩrĩria mũrĩmi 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 mũrĩmi. Na ndacoka ndona mũndũ ũgwĩtwo Haki Mwarĩ wa Gathirwa. Yes. Na ũkũgeithĩtie. Chief Njuguna. Yes, ũrĩa wa Ruiru. Ĩĩ ni ndakĩrĩ o kuo. Yes. Na nĩnguonete rĩ. Nĩnguonete mũtumia ũrĩa wanyu mwĩna kĩhenjo. Ũyũ Joan C. Ĩni. Ĩĩ. Mama Taraji and Adriera. Amarĩtwa ma. Taraji na Adriera. Adriela. Adriela. Wewe. Na mũndũ ũgwĩtwo Christina Mwene Nyahururu rĩ. Nĩ arakũgeithĩtie mũno. Mũno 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 makĩria. Na Alex wa Jomi. Aha. Njuguna wa Ruthuri. Ona Grace Waru ũrĩa wa kũrĩa Equity Bank Center. Thank you. Nimekusalimia sana. Ona Shiro wa Kubwa Seeds. Ĩĩ. Onake nĩngũmuonete Irũngũ wa Kĩrere Maina wa Two Bros. Nĩnguonete Teacher Karanja ũrĩa wa Rĩbai Finest. Yes. Na nĩnguonete mũndũ ũgwĩtwo Kagendo rĩ. Ũyũ wa gũkũ gwitũ rĩ. Nĩ kũnjĩrĩte atĩrĩrĩ. Ekũnjĩrĩte tũmũgwetere ũhoro wa gĩkuũ gĩa tata wao wĩtagwo Ferdinanda Njambi Garagari, retired teacher wa kũrĩa Gĩkororo village area-inĩ location Mathĩra, akahuruke mũthenya wa Friday ĩno tarĩki 30 na nĩ kũrĩa Gĩkororo Catholic Church kuma thaa-inĩ ma thaa 4 cia rũcinĩ, na acoke ahurũkio gwake mũciĩ kũrĩa Gĩkororo. Na andũ nĩ maracemania gwake mũciĩ Gĩkororo village, na Ngai amũhe kĩhurũko gĩtathiraga. Poleni sana. Poleni sana. Nĩ thaa 1 mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Nĩkumanjokerire ndo ya redio yakwa niĩ ndahingũrĩra Kameme, ndaigua nginya neiba agĩtheka nyũmba nake ahingũrĩire Kameme, ndathiĩ na mũng'etho ndakora andũ akenu kumbe othe maraigua Kameme, hau mũkinyĩire andũ a nyũmba itũ mũtigagĩthiore mĩtambo, ndaingĩra ngari-inĩ Kameme, andũ me mũgũnda Kameme, na mũhurũkĩte Kameme, maũndũ mothe no Kameme. 5 4 3 2 1. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Where did he have the lunch? Was it at home? Was he with the son? If the son also collapsed, it means might have been food poisoning. Aciari nĩ tũramahinyĩrĩrio mũno na ciana igatuĩka overloaded na mathomo mũno, mahũra wiki ĩmwe makahingũra. Njoke njuge CPC nĩ njega tondũ ciana nĩ irahota kwĩĩkĩra maũndũ marĩa ithuĩ na tũtangĩhota kwĩĩkĩra. The Minister for Interior and National Administration, the Honorable Professor Abraham Kithure Kindiki, Attorney General Justin Bidan Muturi Njoka. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba. Ruto kwanĩrĩra kanjũ yake ya mamĩnĩsta, mũnene wa borithi Mutyambai na DCI Kinoti gũtiga wĩra. Haho Salga thutha wa rori gũkuĩte biogas kũnyita mwaki. Cikehanda thaa 1 hwaĩ-inĩ. Niĩ njĩtagwo George Wawerũ. Mũtongoria bũrũri Dr. William Ruto nĩ anĩrĩire kanjũ yake ya mamĩnĩsta kũrĩa anĩrĩire Musalia Mudavadi ta Chief Cabinet Minister. Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ nĩ Professor Kithure Kindiki, Minister wa kĩgĩna Njũgũna Ndung'u, Minister wa gender nĩ Aisha Jumwa, Minister wa mbirarũ nĩ Aden Duale, Minister wa maĩ nĩ Alice Wahome, Minister maũndũ ma nanja nĩ Alfred Mutua, Minister wa wonjoria na iganda nĩ Moses Kuria, Minister wa maũndũ ma East Africa na kũrĩa kũmũ nĩ Rebecca Miano, Minister wa barabara Kipchumba Murkomen, wa marĩa matũrigicĩirie nĩ Soipan Tuya, Minister wa mĩgũnda na manyũmba nĩ Zakaria Mwangi Njeru, Minister wa ũgendi na nyamũ cia gĩthaka Penina Malonza, Minister wa ngirigaca nĩ Mithika Linturi, Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nakumicha Wafula, Minister wa ũmemerekia Eliud Owalo, wa gĩthomo nĩ Ezekiel Machogu, Minister wa Energy Davis Chilchil, wa mbeũ njĩthĩ na mathako nĩ Ababu na Mwamba, Minister wa mathothaitĩ Simon Chelugui, wa wenji wa mahiga ma goro na blue economy nĩ Salim Mvurya, na Minister wa wĩra nĩ Florence Bere. Mũtari wa maũndũ ma megiĩ atumia kũrĩ president nĩ Harriet Chigai, na ningĩ no amũrĩte mũtari wa maũndũ megiĩ ũgitĩri arĩ Monica Juma. Mũnene wa watho gũkũ bũrũri-inĩ rĩu nĩ Justin Muturi. Mwandĩki kanjũ-inĩ ya mamĩnĩsta nĩ Mercy Wanjaũ. Abraham Kithure Kindiki, Minister for National Treasury and Planning, Professor Njuguna Ndung'u, Public Service, Gender and Affirmative Action, the Honorable Aisha Jumwa Katana, Ministry of Defense, the Honorable Aden Bare Duale. I have also made the following cabinet level appointments: Attorney General Justin Bidan Muturi Njoka, Harĩ arĩa mararĩ kanjũ-inĩ ya mamĩnĩsta thĩinĩ wa thirikari ĩyo ĩngĩ no Simon Chelugui ũrĩa ũrarĩ mĩnĩsta wa Labour wacoka thĩinĩ wa thirikari ya Ruto arĩ ta mĩnĩsta wa mathathaitĩ na wendia, nake Monica Juma ũrĩa ũrarĩ mĩnĩsta wa mahinya atuĩka mũtari wa mũtongoria wa bũrũri maũndũ-inĩ megiĩ ũgitĩri. Akĩrekereria ndũmĩrĩri yake kuma thingira-inĩ wa iregi gũkũ Nairobi, ningĩ Ruto nĩ athathaũrĩte mawĩra marĩa Musalia Mudavadi arĩrutaga arĩ ta mũnene wa mamĩnĩsta kana chief cabinet minister. That office is probably the most senior office after the office of the President and Deputy President, and I have set out functions for that office. He will assist the President and Deputy President in the coordination and supervision of government ministries and state departments, in liaison with the ministry responsible for interior and national coordination, oversee the implementation of national government policies, programs, and projects. Number 3, he will chair and coordinate national government legislative agenda across all ministries and state departments in consultation with and for transmission to the party coalition leadership in both National Assembly and the Senate. Oho ningĩ Ruto no athathaũrĩte mawĩra marĩa mũnini wake Rigathĩ Gachagua agũkorwo akĩruta. The Deputy President will deputize the President in the execution of all President's functions that are allowed by the Constitution and law. He will chair cabinet committees. He will oversee the implementation of cabinet decisions across all ministries and departments. He'll coordinate intergovernmental relations between the national government and the county government, including chairing the Intergovernmental Budget and Economic Council, commonly known as IBEC. He will be the liaison between the constitutional commissions and independent offices in matters that require intervention by the national government, including budgets, policy formulation, and implementation of their recommendations. Kahinda-inĩ kau Ruto nĩ anĩrĩire atĩ nĩ amũkĩrĩte marũa kuma kũrĩ Inspector General wa borithi Hilary Mutyambai. Mutyambai akĩenda gũtiga wĩra kumana na mathĩna make megemaine na ũgima wake wa mwĩrĩ, akiuga atĩ nĩ agũkorwo akĩanĩrĩra rĩtwa rĩrĩa ekũneana mbunge-inĩ rĩa ũrĩa ũkũiyũkia gĩturwa kĩu kĩa Mutyambai. Oho ningĩ Ruto ahithũria atĩ nĩ arĩkĩtie kwamũkĩra marũa mangĩ ma gũtiga wĩra kuma kũrĩ ũrĩa ũrarĩ mũtongoria wa DCI George Kinoti, kũrĩa oigĩte atĩ nĩ maranĩirie na rũhonge rwa borithi nĩguo ningĩ kũgathĩkwo rĩanĩrĩra ngathĩti-inĩ ningĩ rĩa ũrĩa ũkũiyũkia gĩturwa kĩu, akĩongerera atĩ rũhonge rũu nĩ rũbatiĩ gũcagũra mũnyitĩrĩri wa gĩturwa kĩu. In consideration of his service to our nation and his health situation, I have accepted that Mr. Mutyambai will proceed on terminal leave on the 6 months that he still has of his contract. I have also received the resignation of the Director General of CID, Mr. Kinoti. I have transmitted the same to the National Police Service to proceed with advertising that position. And meanwhile, they should get somebody to act in the place of Mr. Kinoti. Kumana na rĩanĩrĩra rĩrĩ rĩa mamĩnĩsta ũmũthĩ, rĩu nĩ gũgũkorwo na gũcokerwo gwa ithurano kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet, kũrĩa Kipchumba Murkomen athurĩtwo ta seneta na rĩu nĩ mĩnĩsta. Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara kũrĩa Alice Wahome nĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩu na rĩu amũrĩtwo ta mĩnĩsta, na Garissa Town kũrĩa Aden Duale nĩ mũmbunge wa kũu Garissa Town na rĩu nĩ mĩnĩsta. Thutha wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto kwanĩrĩra ndundu yake ya mamĩnĩsta thĩinĩ wa thirikari njerũ, mũingĩ kũrĩa Nyĩrĩ nĩ ũrutire mawoni matiganĩte megiĩ ndundu ĩyo, kũringana na amwe arĩa maranĩirie na mwandĩki witũ gĩcigo-inĩ kĩu wĩtagwo Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a. Maroiga atĩ mamwe ma maũndũ marĩa mangĩenda magerekwo kabirũ mũno makĩria nĩ rũhonge rwa ũrĩmi o ũndũ ũmwe na rũhonge rwa waki wa barabara. Tondũ thaa ici kũrĩ mĩciĩ ĩrararĩrwo ciana itirathiĩ cukuru, koguo no twende thirikari ĩrĩa ĩrĩho mĩnĩsta ũrĩa wacagũrwo wa ngirigaca amenye ũrĩa tũkũgĩa na irio makĩria mũno gũkũ kũgũmagĩrwo nĩ ng'aragu ta Kieni. Harĩ mamĩnĩsta angĩ macagũrwo ta wa barabara, ndĩmwĩre kwĩna barabara ĩratiganĩirio ĩtagwo ya Mau Mau Road na ingĩ nyingĩ itigĩtwo gũkũ na makontrakta magacoka mĩciĩ. Rĩu tũrenda kuga atĩrĩrĩ, wĩra ũcio ũtigarĩtie rĩ, matikambie ũngĩ mwerũ, nĩ mambe matũrĩkĩrie barabara ici nĩgetha thirikari ĩno ya bottom up rĩ, ĩnayo tuone wega wayo. Wa mbere no twambe tuge atĩ barabara iria ciagire kũrĩka na thirikari ĩrĩa ĩrarĩ ho, no tũhoe ũrĩa waheo minister ya roads Murkomen, no twende atũrorere mũno barabara iria cia Mau Mau ĩrĩa ĩtarĩ ĩrathira. Na kwa mwena wa Kiambu mũingĩ nĩ wũikirie mawoni matiganĩte na waranire na mwandĩki witũ wa Njiko wa Njiko makiruta mawoni mao igũrũ wĩgiĩ ndundu ĩyo ya mamĩnĩsta. Tondũ Mithika no mũteti wa kawaida na gĩtĩ kĩu anengerwo tu gĩcokio Mĩrũ tondũ nĩkuo kĩrarĩ, ti atĩ nĩ qualification enacio tondũ kĩrarĩ na Munya nĩkĩo gĩacokio Mĩrũ gĩacokio kwĩ Mithika. So kĩrĩa ageria gwĩka Ruto wamwe gũcirwo ta wa mũru Nĩ kanyamũ gĩtagwo regional balance, nĩ balance regions, but gũcokia atĩ kũrĩa ciraimĩte nĩ angĩageria at least aria mũndũ wĩna ũhĩgĩrĩire kĩndũ ta agriculture kũu nĩ kuo tũraria ũhoro wa ng'aragu bũrũri rĩu tũngĩcaria mũndũ wĩna ũgĩ wa ũrĩmi. Gĩtĩ ta kĩa gĩtagwo atĩa energy kĩanengerwo mũndũ wĩtagwo Chilchil, na warora history yake rĩ, nĩ akoretwo na scandal nyingĩ mũno. Okorwo nĩ ta Moses Kuria rĩ, gĩtĩ kĩrĩa anengerwo gĩa trade rĩ, ndakoragwo serious, nĩ mo politically nĩ achievĩte. Tukiuma hau ũcio nĩ mũingĩ ũkĩruta mawoni mao igũrũ wĩgiĩ ndundu ĩyo ya mothe. Nĩ kuma na haho itũra-inĩ rĩtagwo Salga kaunti-inĩ ya Naikuru thutha wa tirera ĩmwe ĩgũkuĩte biogas kũnyita mwaki kũrĩa aikari acio magwĩkũagĩra hihi yaya gũtuthũka ta ũrĩa Wanjeri wa Kariũki aratambũrũkia. Nĩ kũgĩire na haho mwena wa Salga gĩcigo mbunge kĩa Rongai kaunti-inĩ ya Naikuru thutha wa rori ĩmwe ĩrĩa ĩgũkuĩte ngasi ya mũthemba wa biogas kũnyita mwaki. Gari ilikuwa imeshuka kutoka huko juu, ilikuwa ishaanza kuwaka moto. Sasa ni kujaribu kusaidia dereva kuzima moto, ikazidikana, ikabidi tukate kichwa tutoe hiyo. Sasa trailer ibaki ikiua yenyewe, hakuna haja ya hasara mara ngapi, tukatoa kichwa ikaenda huko mbele. Hata si bado tulikuwa tunahofia juu hasa gari yetu iko hapa mbele, bado tunaendelea kuunda, ingekuwa hasara mara ngapi? Mbili, sio? Ona kũrĩ ũguo aikari aya nĩ mahũmũkire thutha wao kũmenyithio atĩ ngasi ĩno ndĩngĩtuthũka. Wakati ilikuwa imewaka moto, watu wengi, kila mtu alikuwa na wasiwasi, driver hawa watu walikuwa nao, so hata wakati tulikuwa tunajaribu kuzima ndio tukuja tujue ni kitu ambayo haiwezi kulipuka kwa madhara makubwa, tulikuwa tumetatizika sana. Nikawaje tukaona wache tuokoe kichwa kwanza, tuondoe kichwa, baki na trailer, kama itatushinda kuzima iungue peke yake. Mũtino-inĩ ũyũ gũtirĩ mũndũ ũgurarire na oho borithi nĩ mekinyirie nĩguo kũhoria mwaki ũyũ ũrĩa umanire na taĩri kũhiũha na kũnyita mwaki. Majina naitwa Zakayo Maina Wanjoi. Mimi ni mfanyikazi wa gari za barabara. Mimi ni makanika. Alikuwa naunda gari yetu hapa. Kidogo tukaona trailer imekuja inawaka mguu moja moto. Sasa ikaja ikapaki nyuma ya gari yetu. Sasa saa zile sisi tunajaribu kusaidia kuzima ile moto ikatushinda. Tunajaribu kutumia fire extinguisher yake moja lakini ikawa imeisha. Kuma gĩcigo mbunge kĩa Rongai kaunti-inĩ ya Naikuru 101.3 Kameme FM, njĩtagwo Wanjeri wa Kariũki. Mũthia wa mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ mangĩ thaa 4 cia ũtukũ, njĩtagwo George Waweru. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Ihinda rĩothe wĩ nyũmba thikĩrĩria. Malsaimo Nyamburu na Kata. Kanegena kanegena atĩ ndũcereirwo ũgũthiaga ũrugwo ũkarugwo. Atumia mamenye tũtirĩ akenu. Tayũria na nĩ kũmenda wamwenda. Homoka mĩtambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ. Homoka na Mansaimo na Kata. Now my Etagwo Betty Coy. Augaga atiriri, arakenagia rwimbo ruigaga atiriri, we ndarĩ arakinyanĩra. Aca. No no Ngai no mũkinyanĩria wa mahinda. Oh yes. Nä rĩmwe nä wå ira wa mũthemba ũcio na nä njugaga ũkĩnjaka mũno tondũ testimony imwe nä ikoragwo ciĩ njega na ciĩ mwaki ona gũkĩra maũndũ maya mangĩ ũiguaga ũkĩrwo atĩrĩrĩ atĩ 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 rathĩra rathĩra mũtũrĩre waku na ũkerwo atĩ anga wĩke anga atĩa nĩgetha gũthiĩ anga atĩa wanyita. But kwa accept atĩ nĩ ngatho, you can imagine atĩ nĩ ma niĩ ndirĩ ndĩrakinyanĩra, ndirĩ ndĩrakinyanĩra no tondũ we nĩwe mũhingia nginya wa mahinda we. Aya. Ndirĩ harĩa atä ndirä harä a ndambä rä irie thä na witå nä kå ira. Yes. Ä ũkonaga nginya hau ũkinyĩte tarĩ we wĩkinyĩtie. Andũ mairaga kũira by the way ũkamũigĩrĩra ngima metha-inĩ ndĩraririkana ona ira nĩ ararĩte akambia kũnegena ona atarĩte. Nĩ wega kũririkanaga atĩrĩrĩ wĩ handũ ũrutĩtwo, kuna mahali ushatolewa, wĩ handũ umĩte, he kũndũ wambĩrĩirie na nĩkĩo ũraiga atĩrĩrĩ atĩ ndirĩ ndĩrakinyanĩra no ningĩ rĩ ngakwĩra nĩ thengiũ Ngai tondũ ndirĩ harĩa ndambĩrĩirie. That's not where I am. Yes. At least by the way ndĩna makinya nginyũkĩtie here 2 and 3. No rĩu ithuĩ by the way right nĩ complain. Ũcomplain ndwaririkana gwĩ kũndũ Ngai akũrutĩte, ndwaririkana gwĩ kũndũ by the way aciari aku maremagwo nĩ gũkũrĩhĩra school fees. Na Ngai agĩgũkĩria mĩkĩre yothe. Agĩgũkĩria by the way na ũgĩũka rĩngĩ ũgĩikara wega gũkĩra ona acio rĩngĩ marĩhagirwo. Rĩu ona kĩrĩa kĩratũma ũnegene nĩ promotion tondũ ti arĩ nĩwandĩkirwo promotion nĩwe ĩratũma ũkanegena. Ũikarĩte mũno ũgĩgapromotwo na he mũndũ ũrokire na arapromotwo thutha waku. Na kũroraga arĩa angĩ na kuaku andũ mandĩkagwo na kĩmenyano. Yes. No nĩ wega kwĩra Ngai atĩrĩrĩ ndirĩ harĩa ndirĩ ndĩrakinya ndirĩ ndĩrathiĩ ndirĩ ndĩrakinya harĩa ndĩrenda gũthiĩ no Ngai wakwa ngũgũcokeria ngatho tondũ ndirĩ harĩa ndambĩrĩirie. Nĩ tũririkanaga maũndũ maingĩ by the way kariganĩrwo nginya hĩndĩ warwarĩte ũkenda gũkua na Ngai agĩkũhonia. Rĩu thaa ici we no inegene tu. Yes. Rĩu kawĩra gaka gakwa mwathani nĩwona kana ndĩrahingũrire nĩ kũhinga ndĩrahinga kana hĩndĩ warĩ na mbirũ ya mirioni 2 na Ngai agĩka maũndũ kĩrika kĩmira kũ by the way mbirũ mũkahota kũrĩha ndakĩrĩhĩka no rĩu ndũraririkana rĩu kũu. Aca. Thaa ciaku nĩ kũnegena tamba ũririkanage harĩa wambĩrĩirie ũkeraga Ngai nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa harĩa ũndutĩte tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ story yake, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ rũgano rwake rwa ũrĩa ambĩrĩirie. Ngwĩraga ona tarĩu ũngĩthiĩ nĩwona andũ arĩa metagwo ũrĩa nĩ tarĩu nĩwona ũyũ Gideon Moi ũngĩthiĩ ũmũikarie thĩ we kũhe tũrũgano makauria atĩrĩ koguo the rich also cry. Iguĩte tũrũgano ũkaiguaga agĩkwĩra atĩ tũmaũndũ funny funny twekĩkaga kwao ũrĩa ekire no ũrĩa akũrĩte na nĩgetha erũgamie e wiki atĩ nĩ erũgamĩrĩra tũmathĩna tũrĩa anacemania natuo. Akũhe tũrũgano by the way ũkarigagwo atĩrĩrĩ how mũndũ ta ũcio Anyita tondu gutire mundu Ngai atahete a chance ya kugĩa na a story thĩinĩ wa thĩ ĩno. Na nĩkĩo ũraigua mũtumia ũcio araiga atĩrĩrĩ atĩ niĩ ndirĩ ndĩrakinya harĩa ingĩenda gũthiĩ, no rĩu rĩ niĩ ndirĩ harĩa ndekire atĩa, ndambĩrĩirie, ndirĩ harĩa ndakĩambĩrĩirie. Ũngĩikara maitho, ũngĩikara ũkĩikagia maitho na thutha harĩa wambĩrĩirie ta maka, ndũngĩkaga ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ thengiũ. Aca. Ĩ ũrĩkoragwo ũronaguo, tondũ kaingĩ na kaingĩ kũrĩa tũgereire nĩ kũritũ. Ĩĩ nĩ kũngĩ gwĩ kũritũ, by the way nĩ difficult, no ũkapacua. Yes. Ĩĩ ũgakorwo atĩ hena kĩndũ ũngĩra Ngai nĩ thengiũ ona hau agũkĩririe. Atĩrĩrĩ, ta reke ngwĩre, angĩkorwo mũndũ tene nĩ ahonagio nĩ GP mũthuri rĩ, na nĩ GP tu rĩ, kĩronda kĩnene ta kĩ, ona kĩronda gĩikarĩte gĩkahakagwo oro GP no ũkona mũico mũico nĩ kĩahona. Ta thiĩ ũrware kĩronda ta kĩu o ũmũthĩ ũyũ wake GP, okorwo ndũgũcemania na mũkũmbi ndio Ngai nĩ akũmenyereire kana ũkaiguaga kũndũ gũkũrengwo. Ĩĩ, na agĩkũrora na nĩ agũkinyĩtie haha akũhe family na hau tiho wambĩtie, akũhe mũciĩ na hau tiho wambĩtie, akũhe mũtumia hau tiho wambĩtie, akũhe ciana hau tiho wambĩtie, akũhe wĩra hau tiho wambĩtie. No onokorwo ndũrĩ ũrakinyanĩra rĩ, no ũkĩrengerenge kĩbeni ũgetiga hingo ciothe no inegene, no inegene throughout, ndũikagie ritho na thutha, ũkarora harĩa Ngai agũkinyĩtie. Atĩ kwĩ mũndũ by the way ona thaa ici kwĩ mawĩra warutire na ndũrĩ warĩhwo na ndũrĩ mũkuũ. Ĩĩ ũkaiguaga by the way kwĩ wĩra warutire thirikari rĩ, thirikari ya mbere ya kaunti yoka ũguo rĩ ya Kabogo, ĩĩ haiko ndarutire kawĩra kau ga ciringi milioni 3 ĩ, na ndakuĩte karori ndũraga ndĩhaga na ndiarĩhirwo. Auditor General aigire tũtigane na mawĩra ma hĩndĩ ĩyo tũraria rĩu ma ũyũ gwĩtwo wa Jago etagwo atĩa, Amatangi, ũyũ gwĩtwo wa Matangi. Oi Ngai wandiganĩirie na wandiganĩirie na ndũrĩ wakua. You are still there. Amenye ũtetia Ngai. Rora rora kũrĩa Ngai akũrutĩte, na marĩa Ngai akũhingĩirie nĩgetha ũtuĩke nĩ wakinya hau, tondũ ona no ũkorwo nakuo na connection ta icio wonete rĩ, no Ngai wekĩte maũndũ make nĩgetha wone connection ta ĩyo. Ĩĩ na rĩngĩ ngenda gũgũthomithia ũtige ihenya rĩu wĩna rĩo, ũthiĩ kahora, kana wĩciragia maũndũ mothe Ngai arekagĩrĩria mekĩke, amarekagĩrĩria tondũ ndarenda mekĩke. Kũrĩ o maũndũ matũkoraga by the nĩgetha matuĩke a lesson to us, na nĩgetha rĩngĩ Ngai agũ slow down, tondũ nĩ arona mũthiĩre ũrĩa ũrathiĩ rĩ nĩ ũgũcemania nake na ndarakwenda, ti na ihenya ũguo, ndakũbataire, ena wĩra akũigĩire oro gũkũ. Andũ makĩrutaga testimony. Ĩĩ testimony tũrairutagwo nĩ andũ. Ta rĩu ona ũngĩkira ũkĩiguaga ũkaigua mũndũ andĩkĩte gũkũ kĩrĩa-inĩ magathĩti-inĩ na blogger. Ĩĩ, how I lost my 600,000. Ndiathe Ngai ndakoragwo akĩona, akoragwo akĩona, na acio ti atĩ Ngai nĩ amathũire, aca, acio ona mandĩkĩte ũguo, o ciaku ciorĩra nĩ tiga kuona atĩ tarĩ kwĩtia wahĩtirie mũno. Nĩhĩtĩtie mũno, nĩhĩtĩtie mũno, nĩũkahota nĩ ũkũririkanaga na ũkĩraga Ngai atĩrĩrĩ, nĩma niĩ ndirĩ ndĩrakinya harĩa ndĩrenda, ona harĩa nyendaga ndikinyĩte, no rĩu niĩ ndĩngũgũcokeria ngatho tondũ ndĩrĩ oho, tondũ korwo ndũrĩ ho rĩ, ona ũcio ũngĩragĩtĩtia Ngai angĩkĩrĩ ũ, na gũkũ kiri-inĩ twĩragwo gũtirĩ ũndũ ũngĩ, ona gũtiaragio na andũ matioanaga story. Gũtirĩ, gũtirĩ. Ciaria rĩu ndũheane ũhoro as you are speaking, na ũthiĩ kahora na ũririkanage atĩ kaingĩ na kaingĩ to kũnegena. Aca. Na ndakwĩrire mũthuri ndũgetĩkagĩre ũtuĩkaga mũndũ wa kũhoya. Aca. Throughout. Atĩ wathiĩ gũturia maru mbere ya Ngai, no kwĩra Mwathani hingĩria njĩkĩra. Ĩĩ, ona ndũheraga nginya mehia na ndũĩ wĩhagia we nginya na gwĩciria, ũtũraga ũgwaga mĩtego-inĩ. Tuĩka mũndũ wa gũcokagia ngatho. Ĩĩ ũkamwĩra niĩ ndoka mbere yaku mũthenya wa ũmũthĩ, gũtarĩ ũndũ ũngĩ ndĩrenda Mwathani, ndĩrenda gũgũcokeria ngatho na ngwĩre nĩ thengiũ nĩ marĩa mothe ũhingĩire na mĩkuru yothe ũndũgĩtie. Ũgacoka ũgeta mũtumia waku mũkaina, kana ũkoragwo ũrũgamĩrĩire kĩgatuĩka atĩ weherio. Yes, unajikaucha kabisa. Ndio kuna maikataga nginya pastor wao. Ĩni. Ũkeyũmĩria kũu. Ĩĩ makauga macenjerio marenda kũ petition bishop. Ĩni. Amehererie pastor. Amehererie pastor ũcio tondũ pastor ũcio nĩ matiganire na mũtumia wake. Ĩĩ kana reverend ũcio. Kana reverend ũcio nĩ matiganire na mũtumia wake. Yes. Kangĩ ndaiguĩte na gũkũ thaya. Ĩĩ. Amen. Nyeherio. Ĩĩ tũtikũmwenda gũkũ. Mangĩkorwo mũndũ nĩ matigana na mũka-rĩ, ithuĩ acirika. Ukeyumia biũ. Ũkageria kuonia andũ the reality on the ground. Yes. Ũkageria kũmonia atĩrĩrĩ we uko na we ndũrĩ mũndũ wa push over. Kupusho pushiwa hapa na pale. Yes. Ukeyumia biũ by the ukeyumia nginya gwaku mũciĩ. Ukeyumia by the way nginya gwaku. Your place will not be taken by anyone else. Yes. Yes. Even if they earn more than you do. Yes. When you are the head of the family. Exactly. No, tiramakania marathondeka mbia cigana. No hoti ũcio ũhetwo nĩ Ngai. Ũcio kĩrĩa watho ũcio ũhetwo nĩ Ngai. Yes. Na ũigĩrĩrĩki ũcio nĩwe ũkũhete. Ũkeyũmia wĩra-inĩ ũrĩa ũrutaga. Yes. Ũkonia andũ you are not just a pushover. Atĩ o mũndũ kũrĩa auma every Tom Dick and Harry. Agoka arenda gwĩka ũrĩa wĩkaga. Exactly. Kana arenda ũkorwo tu ũgĩthikĩrĩria ũrĩa ũramwĩra eke. Biacara-inĩ yaku. Yes. Unajikausha. Yeni. Yeni ĩkomagara biũ lakini wewe o hau we. No ngeyumia nginya mahoya-inĩ. Ĩ ona wona Ngai ta atarenda kũmacokia kana ta mataracoka rĩ. Wewe unaendelea kabisa. Yes. Ĩ ũkamwĩra nĩ njũĩ niĩ ndũriganĩirwo nĩ niĩ na nĩ njũĩ atĩrĩrĩ there is time for everything. Na ihinda rĩakwa nĩ rĩrakinya. Na ihinda rĩakwa no rĩrĩkinya. Ningĩ ndĩ mwako in progress. I'm telling you. Ĩni. Maũndũ magathiĩ kahora kahora. Sawa sawa. Ũyũ ndũkwenda kwĩra bũrũri. Aca. Especially maũndũ ta maya makĩandĩkwo na makario nĩ mwarimũ Mbatia. Anjĩte ngũgeithie mũno. Ndageithĩka mũno. Na mũndũ ũgwĩtwo Tony Garoya. Na nĩ nguonete Lilian Lee. Yes. Ũcio nake ndakĩrĩ kũrĩa gwaitũ. Kũrĩa Nyĩrĩ. Nyĩrĩ. Na no nguonete Waithera Generator. Ton, o Tony ũrĩa wa Houston. Tony Garoya. Texas. Mwarimu Kibiti wa Mũrĩo nake nĩ akũnjĩte ngũgeithie. Ndageithĩka mũno. Na no ngwĩrĩtwo ngũgeithie nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mombi Josephine. Yes. Jerry wa Gathuri. Tayari alikuwa amekusalamia sana. Asante sana. Thank you, thank you. Kwa ũndũ ũngĩ tũkwenda kuga kweli. Aca. Koguo macio mangĩ tuge rũciũ. Na mũndũ ũgwĩtwo rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Shiko Teresia. Tũtirahota kuoya namba yake. No ngwĩciria hihi rũciũ no tũgatindĩkana nake. Koguo twaingĩra rũciũ no atwarĩrie. Na ũmenye rĩu tondũ rĩu tũtinahota kuoya namba yake na tũtinomirwo nĩ kwaranĩria na augire nĩ wa Nyandarua. Kĩnangobu. Kĩnangobu. Mũndũ ũramũmenya nĩ amwĩre atĩrĩrĩ. Rĩu ningĩ ũhoro rĩu ningĩ tũkawambia rũciũ. O mathaa ta macio. Yes. Koguo mbeca iria etereire rũciũ no ciage kũmũkinyĩra rũciũ. Tũtingĩmũkinyĩra rũciũ tondũ tũtikĩrĩ na details ciake ciothe. Tũtirĩ na ciothe. details ciake. Na nĩtũkwendete tũikĩrie mũno haha ha 20014. Oh yes. Ona mũthenya wa rũciũ gucia no tũgatindĩkana na ũhoro ũcio nĩgetha tũtigane twaciona na nĩgetha agĩikĩrio mbeca ciake ciringi ĩngĩ na ĩngĩ. 16,000. I'm telling you. Asante sana. Ndio gwitikira gutorana hamwe na ithuĩ kuma ndo twambania na nginya rĩu twatiria tabarĩra ya humuka mũthenya wa ũmũthĩ wa mwone akũrathime nĩ agwĩke wega na kwetha wa ngoro mwĩrĩ oro ũndũ ũmwe na meciria. Enda tũcemanie mũthenya wa rũciũ. Njĩtagwo Simon. Anjĩtagwo Kata araria thayũ. Thaa 2 nĩ yahĩtũkia ndagĩka 1. Mona. Ũkĩhurutwo nĩ karũhuho, kũhuhia karĩera kega, kayũ ka mũingĩ Kameme FM nĩ twaingĩra kwambĩra ithuĩ acio Nyambari, Kĩmende, okuo Cibi, Magena, gũkũ maroiga ona kwĩ heho, mwago nĩ Kameme kayũ ka mũingĩ. Kuma Makelon, haroroka nginya Jomvu Miritini, erekera Changamwe, Hungura Nyali, nĩ twahurũka. kayo ka mũingĩ, utamu ni wa kipekee. Kameme kayo ka mũingĩ nĩ twaingĩra ca ũbondo ĩithua ciũkĩrĩta twekora cabata ĩ andũ a gũkũ tiga keneri. Thank you. Nĩ gũgũtua ceceni hotani. Kameme kayo ka mũingĩ. Jesu oigire oyana nĩ ũkũheo na waringaringa mũrango ũhingũrĩrwo na arĩa magĩcaragia nĩ makĩonaga ngamenya ndigĩtie mũgate nengero ihiga. Wanyarara nĩkĩwe mũrata wakwa ririkana nĩ ihinda rĩaku rĩrakinyire. Mũingĩ Kameme FM nĩ twaima ndũnyũ Gatũkũyũ nĩ ithua cio kwa njũngũrũ ngai ya mang'u Kanyigi ka mĩanga Mang'u na Kĩrai Mũtũma Kĩanganga na Kahiga-inĩ o kuo kinya kwa Njui Koroben na Kahũtĩ Bangũro rĩa Karime Kang'o twerekere ya Nyamang'ara kwa Mbarĩ Igegania Karure Ndonyero Nyamathũmbĩ Kamwangi Kameme kayũ ka mũingĩ nĩ tũrakenera ũthaka wa matũũra ma ũrĩmi iria kahũa na macani. O mũndũ nĩ arĩ ihinda rĩake na ihinda rĩa mũndũ rĩakinya kũrathimwo gũtirĩ mũndũ ũngĩcenjia. Wona warathimwo mbere ya mũndũ ũrĩa ũngĩ, mũndũ ũcio ũtakinyĩte ngathĩ ĩyo wakinyio nĩ mwathani onake mũhe gĩtĩo ndũkamũnyarare. Rũu rĩtagwo ũranyarara nĩkĩ rwa Lea Mercy. Mbere yake nĩ tuma na rwĩmbo rwa Bill Hamaina, rwĩmbo rwĩtagwo iria rĩa kĩroho nĩ rwake rwerũ. Nake Milka Jambi tũkũiguĩte rwĩmbo rwake rwĩtagwo Mũgambo, na tũkwanjĩtie na rwĩmbo rwa Triza Wainaina rwa Kĩembu rwĩtagwo Ndikwenda kũvĩngĩcwa, ĩ ndikwenda kũhĩngĩcwo. Arĩ mũthenya wa kerĩ kana Jumaine Tuesday tarĩki nĩ 27 mweri-inĩ wa 9 niĩ ngetwo John Wahianyũ. Ngatho cia mwanya kũrĩ team Homoka thutha wa kũhũmũrwo wega kuma thaa 10 nginya thaa 2. Reke tũnyitanĩre nginya ciondo wega thaa 3. Mwaka nĩ wa 1998 1998, ĩyo nĩ mĩaka 24 mĩhĩtũku. Juliana Wanderi nĩguo arutire rũrũ rwake rwĩtagwo Ndathima ndigacoke gũkombaga. Ũcio etagwo Juliana Wanderi, nĩwe watũcokia thutha mĩaka 24. Rũĩ rwake rĩtagwo Ndathima ndigacoke gũkombaga. Tũgĩkiuma mĩaka ĩyo rĩ, ũmũthĩ rĩ, reke tũmenye nũ wĩna rwĩmbo rwerũ. Aini aitũ, mathaga maitũ, ĩ rũrũ rũngĩ rwa Wanga na John Wahianyũ. Ũyũ aretwo Irene Ben, mũini mwerũ, rũĩ rwake rũretwo Ngai ũrĩa tũtungataga. Kameme kayũ ka mũingĩ, tũkĩrũmbũiya aini erũ. Ũngĩmenya Ngai ũrĩa niĩ ndungataga, mũtingĩgetĩkĩra kũnjarĩrĩra. Mũngĩmenya kũrĩa we andutĩte, mũtingĩgetĩkĩra kwaria ciakwa rĩngĩ. Mũngĩmenya kũrĩa we andutĩte, mũtingĩgetĩkĩra kwaria ciakwa rĩngĩ. Korwo nĩ hinya wakwa niĩ mwene, ningĩkinyĩte hau nginyĩte. Ĩndĩ Mwathani nĩ Ebeneza, nĩkĩo ũnginyũkithĩtie ikinya rĩrĩ. Ĩndĩ Mwathani nĩ Mekuru-inĩ gũtondo-inĩ akĩnduta, akĩndũgamia na hinya wake. Hinya wake, riri wake ũkĩnoranĩria. Nĩ ũyũ mũthĩ na riri mwerũ. Hinya wake, riri wake ũkĩnoranĩria. Nĩ ũyũ mũthĩ na riri mwerũ. Korwo nĩ hinya wakwa niĩ mwene, ningĩkinyĩte hau nginyĩte. Ĩndĩ Mwathani nĩ Ebeneza, nĩkĩo ũnginyũkithĩtie ikinya rĩrĩ. Ĩndĩ Mwathani nĩ Ebeneza, nĩkĩo ũnginyũkithĩtie ikinya rĩrĩ. Aini aitũ, mathaga maitũ, ĩ rũrũ rũngĩ rwa Wanga na John Wahianyũ. Rwĩmbo rwa Wanga, Kameme kayũ ka mũingĩ, tũkĩrũmbũiya aini erũ. Tiga gwĩtigĩra imakanio cia thĩ, Ngai waku ndangĩgũtiganĩria. Nĩarĩkuongagĩrĩra hinya mwerũ, ũrĩthiaga na ndũkanoga. Nĩarĩkuongagĩrĩra hinya mwerũ, ũrĩthiaga na ndũkanoga. Korwo nĩ hinya wakwa niĩ mwene, ningĩkinyĩte hau nginyĩte. Ĩndĩ Mwathani nĩ Ebeneza, nĩkĩo ũnginyũkithĩtie ikinya rĩrĩ. Ĩndĩ Mwathani nĩ Ebeneza, nĩkĩo ũnginyũkithĩtie ikinya rĩrĩ. Mũrũ na mwarĩ ririkanai, mathĩna moka ndũgetigĩre. Menya Mwathani nĩ Ebeneza, ndarĩ hĩndĩ akamũconorithia. Menya Mwathani nĩ Ebeneza, ndarĩ hĩndĩ akamũconorithia. Korwo nĩ hinya wakwa niĩ mwene, ningĩkinyĩte hau nginyĩte. Ĩndĩ Mwathani nĩ Ebeneza, nĩkĩo ũnginyũkithĩtie ikinya rĩrĩ. Ĩndĩ Mwathani nĩ Ebeneza, nĩkĩo ũnginyũkithĩtie ikinya rĩrĩ. Aini aitũ, mathaga maitũ, ĩ rũrũ rũngĩ rwa Wanga na John Wahianyũ. Rwĩmbo rwa Wanga, Kameme kayũ ka mũingĩ, tũkĩrũmbũiya aini erũ. Ona ngĩcaina nĩ wega ũmenye, ti kĩo gĩakwa nĩ riri wa Ngai. Ona ngĩkinyũkia ndĩna ũcamba, ti kĩo gĩakwa nĩ riri wa Ngai. Ona ngĩkinyũkia ndĩna ũcamba, ti kĩo gĩakwa nĩ riri wa Ngai. Korwo nĩ hinya wakwa niĩ mwene, ningĩkinyĩte hau nginyĩte. Ĩndĩ nginyũkithĩtie ikinya rĩrĩ ĩndĩ mwathani nĩ Ebeneza nĩke ũnginyũkithĩtie ikinya rĩrĩ. Rwĩmbo rwerũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, mũini aretwo Irene Ben, rũu rwake rũretwo Ngai ũrĩa tũtungataga. Kũririkania rwĩmbo rwerũ o mũthenya o mũthenya kuma Jumatatũ nginya mũthenya wa Aramithi gĩthaa o ta gĩkĩ o haha mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ, rwĩmbo rwa mũini mwerũ kana rwa mũini ũkoretwo agĩkĩina gwa kahinda. Ũmũthĩ tuma na Irene Ben, rwake rwerũ rwĩtagwo Ngai ũrĩa tũtungataga. Aini aitũ, mathaga maitũ, Kameme Kayũ ka Mũingĩ, tũkĩrũmbũiya aini erũ. Kameme Kayũ ka Mũingĩ tũnyitanagĩra nawe hingo ciothe hĩndĩ ya gĩkeno na hĩndĩ ya kĩeha, na nĩkĩo tũrakũhe mweke wa gũtangathithia kĩmenyithia kĩa mwanya kana gĩa gĩkuũ ũtegũthumbũka. Aranĩria na agents a Kameme. Kikuyu tũrĩ Joy Center, Kikuyu Town. Murang'a twĩ Selika Building hakuhĩ na Gĩtugĩ House kũng'ethera Kĩrĩa-inĩ stage. Wangigĩ tũrĩ Rise and Shine kũrigania na Wamakomi Corner House, Mwimuto Road. Kiambu tũrĩ Biashara Street, Muthua House. Thika nĩ Sawa House, first floor, room number 11. Gĩthũngũri B tũrĩ Mwarimu House kũrigania na Mukoe Funeral Home. Gatundu 3 nĩ Landmark Building, gorofa